Nedona His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nedona His Excellency Rigathi wa Gachagua. Twena gatha ito ya rorere. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta hiyo SHA. Inaitwa SHA Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? For my brother Uhuru Kenyatta. SHA inafanya kazi? For my brother Uhuru Kenyatta, I know they will look for you. Because one thing, if they see you sitting like this, they might even send KRA after you tomorrow. Mimi nakwambia sawe kangangari. All right? Because they never would want to see this happening. Because if this happens, the country is different. Naomba wakati huu, we must make the life of Kasongo very difficult. Musikubali alale. Musikubali alale. Wangapi wamesema Kasongo halali? Wangapi wamesema Kasongo halali? Na kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Mutigaire Karabani agathiriirio ta mutongoria rekuranire utungata-ini wake kuri muingi mundu wa kwihotha na mwendi andu. Thabarĩ-inĩ ya mũico ya kugira seneta wa mbere wa Kirinyaga Daniel Karabani athiĩte na mbere na gucokanĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro na kũrĩa mathing'ĩrĩirie atĩ magũkorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ehera wathani-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Negatho muno makiria Boni. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto ni amurite andu mugwanja aria megutungata kanjo-ini ya kigina kia miako nikio National Infrastructure Fund kwa ihinda ria miaka 3. Chairman wa kanjo yo ni Minister wa kigina John Bandi. Ameba acio angi ni munene wa watho Dorcas Odul na Governor wa bengi nene Dr. Kamau Thunge. Acio angi ni Paul Russo, murugamiriri munene wa bengi ya KCB Faith Boyten, uria niwe muikariri giti wa kambuni ya maguta KPC, na no wakiri wa igoti nene Richard Etemesi, uria ni muikariri giti wa Liberty Holdings, na wa muthia ni Professor Benedict Oroma, uria ni chairman wa kigina na ukuria wa indo iria ciumaga nja wa bururi kana Fund for Export Development. Ameba acio megutungata kwa ihinda ria miaka 3 na nio megutereba mihang'o ya gwetha bodi iria rugamagirira kigina kiu kia waki. Na rivoti yo ni gutunegereria ihumo karito ria mbere tobe tuikirie ni tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. Kumagaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio, hudhira Kolopa kulimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita 3, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hudhira mililita 100 tu hari bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical.
Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatega indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Mururumo ushamba na metungumania imatha-ini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuria kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihua ni ndihe ya mundu ihua no mena rionire njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ndi ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maingĩ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hawe ni nyenda ngaingira muhuko. Nyina ni mundu tararuta wira kiburi. Tutikuiguana nake. Wasa ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndagekwira ũũ. Urithikagiririo na ndirakwira. Na ndeto icio ngai gucikinyirie nginya thoguo. Ni ndiri mundu utinda guku githoma thomera ni na ndiri warurira rwanyu. Twi hamwe nginya hau. Reke ngure Wanjiku mano ni bati gukwira ma. Tondu ngikara uguo ugutuka mwana kiguta. Ndi mundu umwe na mawira macio ni maingi. Ti mawira uramenyerete na mbere ina tanoka kuikira thoguo. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigemetĩkĩtie kuonja ni magũrũ na moko. No gũthia kwa mũru mũno ri wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Katha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ tugithi na mbere ni ati kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre Akenya aingĩ ni moete ikinya rĩa gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩgitĩra kana mangĩkorwo magĩtũma mũtũrĩre wao ũkorwo wĩ mwega makĩria na njĩra ĩyo makorwo makĩoya motungata ma rũni. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Old Mutual ĩrĩa yonanĩtie atĩ ona arĩa makoretwo makĩoya marũni maroya nigetha kumateithĩrĩria gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Wambui wa Macharia nĩ na riboti ĩno ona makĩria. Ona thengia wa mathĩna maingĩ marĩa Akenya makoretwo namo na makĩria mwaka-inĩ wa 2025 aingĩ maikarĩte ona mwĩhoko atĩ mũtũrĩre nĩ ũkũgacĩra. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa Old Mutual, hamwe na makinya marĩa Akenya moete kũnyihia mahũthĩro mao arĩ gũthamĩra nyũmba cia raithi, kũgũra indo cia mahũthĩro iria irĩ cia raithi, gũtwara ciana thukuru cia thogora wa thĩ, angĩona makabuta aruti a wĩra. Mwaka mũhĩtũku gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana nĩ moire ngombo na harĩ aya gĩcunjĩ kĩa 40 moire ngombo cia mahũthĩro ma o mũthenya. Gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana arĩ wa kũhũra njeki biacara ciao, 19 harĩ igana moire ngombo nĩguo marĩhe bithi, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana magĩkomba kũrĩha mathirĩ mangĩ.
gĩcunjĩ kĩa 44% kĩa a Kenya marakaya kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria nĩ kwaga mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩa 47% kĩa andũ arĩa andĩke gwetha mawĩra mangĩ ma keheri-inĩ ma kũmateithĩrĩria kũihũrĩrĩria kĩrĩa marona mĩcara-inĩ. No na kũrĩ ũguo, riboti ĩno ĩracora mbica ya andũ marĩo na mwĩhoko wa gũkũra kĩmũhuko mĩaka-inĩ ĩroka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩ kuo nĩ atĩ Batoni ya Linda Mwananchi nĩ ihanĩte mũkana wa gũthingata spika wa bunge Moses Wetangula nĩ ũndũ wa kũrutũrũra mũbunge wa Kitutu Chache ya mũhuro Anthony Kibagendi ciikaro-inĩ cia bunge rita rĩa kerĩ mũthenya wa ira. Maugete Wetangula nĩ unĩte watho wa igoti rĩa kũgirĩrĩria Kibagendi ndakaigatwo ciikaro-inĩ icio. Jenga wa Wambui nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Order Kibagendi, you are now a stranger in the house. Thutha wa kuheo mukana ndagekinyie bunge kwa ihinda rĩa thikũ 14, mũbunge wa Kitutu Chache ya mũhuro Anthony Kibagendi nĩ ararutũrũrirwo bunge o rĩngĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa speaker Moses Wetangula kũheana watho ndagekinyie ciikaro-inĩ icio nĩ ũndũ wa mĩario yake ceceni-inĩ ya Citizen TV. Lady that has strategically refused to come to the studio, Honorable Gladys Boss-Sholei, who together with the speaker, listen to me, look here, who together with the speaker have handed over Parliament to this house. First to say, the house has been auctioned to sit in an auctioned house. Batoni ĩno ya Linda Mwananchi ĩrauga kũu nĩ kuma atongoria wĩyathi wa kwaria ũrĩa nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa mahetwo kĩwatho meta maitho ma Wanjikũ wathani-inĩ. For a fact that the only problem they have with Anthony Kibagendi is that Mr. Kibagendi has stayed on business on matters of corruption at SHA, and they want to kill that voice in the National Assembly because they know that is where the people sent us to be able to represent them. If we are asking questions about corruption in SHA, if we are asking questions on whether SHA is working or not, that is our responsibility as members of Parliament. He spoke outside Parliament, and therefore whatever he said is not binding inside Parliament or within the precincts of Parliament. The Speaker and members of the National Assembly, some members of National Assembly, have acted very unprofessionally. Marauga ti kĩhoto kũrĩ aikaria Kitutu Chache na nĩkĩo Speaker Wetangula aga gũtĩa rĩtana rĩao he makinya megũtacũkia ma kĩwatho kuona nĩ agararĩte watho wa igoti. The Honorable Kibagendi took the matter to court as a believer in the rule of law that disputes should be settled under the auspices of the law. The court has made a decision that the Honorable Kibagendi should be allowed back in Parliament. And when he comes back to Parliament to serve the people of Kitutu Chache South, again another illegal decision is made to suspend him from the House in disobedience of the orders of the court for another 14 days. And we shall also seek for an order of certiorari to quash or annul the decision to suspend or further suspend Honorable Kibagendi for 14 days. And we want the court to assert its authority and dignity and punish the contemnors. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga wa Wambui. Riboti ĩrĩa ĩtemanĩtio mbere ya bunge ya Senate nĩ kamĩtĩ ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa thirikari cia matũra CPAC yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa thirikari cia matũra nĩ gĩthiĩte mũgarũ na gatiba na ũndũ wa kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũtarĩria mahũthĩro ma mbeca. CPAC yugĩte wathani wa matũra ũrĩa ũgwati-inĩ wa gũkorwo gĩtongoria nĩ atongoria AED na matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Na tondũ mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wadia wa Mũrithi aratarĩria ngayũkano gatagatĩ ga Senate na kanjũ ya magavana ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ya CPAC gũcabithia marĩtwa ma kaunti 11 iria nemi na iria ing'athĩirie ciikaro cia Senate na kũheana thamaji ya gũikio ngono kwa gavana wa Nairobi na wa Samburu. Ũboti wa thirikari cia matũra kwĩbanda kĩmbeca
ukuthii na mbere na kwibiriria na gukorwo ugwati-ini munene thutha wa kamiti ya Senate ya uthurimi wa mathabu ma county CPAC ugutemania riboti mbere ya bunge ya Senate iria yonanĩtie mwaka wa kigina wa 2024 2025 no county 31 ciekinyitie mbere ya kamiti ino gutariria ubuthiri wa kigina. Riboti ya CPAC yonanĩte gatagati-inĩ ga county 31 county ya Makueni niyo ĩkĩte wega makiria ikionania ubuthiri wayo wa mbeca ikinya kwa ikinya. Rĩrĩ county ya Kirinyaga igwetetwo ta county iria ĩkĩte ũru makiria amu county ino itionanirie utheri wa mabuthiro ma mbeca. Kamiti ya CPAC icabithĩtie marĩtwa ma county 11 nemi na iria ing'athĩirie cikaro cia kamiti ino iria nĩ bamwe na county ya Garissa igitongorio nĩ gavana Nadhif Jama, county ya Nandi iria itongoragio nĩ Stephen Sang, county ya Homa Bay iria itongoragio nĩ Gladys Wanga, Migori igitongorio nĩ Ochilo Ayako, county ya Kirinyaga iria itongoragio nĩ gavana Anne Waiguru, Isiolo igitongorio nĩ gavana Abdi Hassan Guyo, Tharaka Nithi igitongorio nĩ Muthomi Njuki, county ya Naikuru igitongorio nĩ Susan Kihika, Kisumu gavana Professor Anyang' Nyong'o na Baringo Benjamin Cheboy, o ũndũ ũmwe na Mombasa iria itongoragio nĩ Abdulswamad Sharif Nasir. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa kamiti ino yonete makibinyĩrĩria thirikari cia matura nĩ bamwe na wagi wa kubeana na kutheria mathabu ma county, kwaga kuriba aruti ma wĩra ma county, kwaga mitaratara ya ũngania wa mbeca cia county, wagarari wa mawatho na mitaratara ya kubuthika wathani-inĩ, kwaga ubacĩrĩri wa tabarĩra na ubuthiri mũru wa mbeca, o ũndũ ũmwe na kunĩra ritho ũthũrimi wa thĩinĩ. Yes, have collected. Ona gukiri uguo ngucanio gatagati-inĩ ka maseneta na kanjo ya magavana ndĩkũthiraga yatĩra thutha wa erĩ aya kũrũgama na mĩrũgamo mĩrũrũ ya Senate ikiuga magavana makoretwo making'athĩria cikaro cia kamiti imwe, nao magavana makiuga kamiti ici ciyũirwo nĩ ungumania na kuga gũtirĩ bĩndĩ marĩiguana o nginya rĩrĩa ũndũ ũyũ ũketherwo kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ theretie atĩ nĩyo yathikire mĩĩrĩ 13 kaburi-inĩ ka mũingĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra ya kiumia. Thirikari ĩyo ĩkĩenda gũtheria uma wa mĩĩrĩ ĩyo. Kũringana na thirikari ya Nyeri ĩyo nĩ ĩrĩa ĩratĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Narumoro gatagati ka mweri 10 mwaka wa 2024 na mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2025. Na tore kama wa Mwangi aratariria guthikwo kwa mĩĩrĩ ĩyo nĩ gũtumũrĩte mbũkĩrĩra gatagati ka gavana Mutahi wa Kahiga na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia. Guthikwo kwa mĩĩrĩ 13 kaburi-inĩ gaka ka ekemwe turuma 2 mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩkuo gũtumũrĩte ndereti hiyo ĩgiĩ kũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa yathikirwo haha ĩngĩkorwo yaumĩte. Ciũria ici igĩtindĩka thirikari ya Nyeri kumbũra atĩ nĩyo yathikire mĩĩrĩ ĩrĩa ĩratũire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa level 4 wa Narumoro tarĩki 23 cia mweri mũhĩtũku. Kĩrĩa gĩatũmire ĩthikwo Mũkũrũ-inĩ nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ tũburi twitũ tuothe twa public ta gũkũ Nyeri town nĩ tũiyũru. Kũrĩa ya public harĩa ĩtagwo Baden Powell ona kĩanda gitũ kũrĩa PGH tũburi tuothe nĩ tũiyũru na koguo karĩa karatigarĩte no Mũkũrũ-inĩ. Kũringana na gavana Kahiga, mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ĩratũire yũnganĩtio nĩ maabitha a borithi ceceni-inĩ cia Chaka, Narumoro, Sorio na Tagwa, ĩndĩ ĩgakorwo ĩtatambũrĩtwo kwa makĩria wa mwaka ũmwe. Arũme marĩ 5 harĩ tũmahatha maita merĩ harĩ na nĩ twana harĩ kana African baby na kangĩ a baby boy kamwe harĩ mũtimia gũtamenyekaga na harĩ andũ acio othe no andũ erĩ twamenyaga, mũndũ ũgwĩtwo Mĩkũgũ Beria na mũndũ ũretwo Thuo wa Ngũgĩ. Andũ acio erĩ
nituoe maritwa mao no tutiage relatives yo na methwo kana ndira ciao gutie mundu ramenyeka guthikwo kwa mĩĩrĩ ĩyo rĩu gũgĩtumũranjĩkanĩria mĩario gatagatĩ ka gavana Mutahi wa Kahiga na ũrĩa ũrĩ na ciũria ita ciĩgiĩ mĩĩrĩ ĩyo. Kũngĩhotekeka atĩa thibitarĩ ya gĩcagi-inĩ mocarĩ njerũ ĩtaikarĩte makĩria mwaka ũmwe na nuthu nĩ gũkorwo ĩkĩaccumulate mwĩrĩ ũmwe mĩĩrĩ 14 ĩtarakire imwo nĩ ene kũu andũ a kũu Kieni mataramenya nĩ acio makuĩte nĩ acio maigĩtwo mocarĩ ĩyo. Nĩ tutige kũhahũra mũingĩ ĩto nĩ tũraiguire Kericho tũraigua nako no kũhahũra tũrahahũra mũingĩ gũtarĩ na gĩtũmi na rĩngĩ ũkona ta kũrenda kũingĩrio ũteti maũndũ marĩa matagĩrĩire. Rĩu nĩ kuona amwe nĩ marerwo marehagwo marĩ skeleton gũtirĩ mũndũ ũĩ nũ. Mũmbunge ũcio rĩu akĩenda mĩĩrĩ ĩyo gũthikũrio gũtuithania namba ya arĩa mathikĩtwo kaburi-inĩ kau harĩ kĩrĩa arauga nĩ namba irahĩngĩcana cia nĩ aigana mangĩkorwo mathikirwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Mĩĩrĩ ĩno gwakinyirie atĩa atĩ nĩ kũrehwo gũkũ niĩ wathi ciakwa ndĩerirwo MCA ndĩerirwo thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo DCI ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo NIS ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo borithi ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo DCC wa Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo andũ acio othe gũtirĩ mũndũ werirwo nginyagia sub county administrator. Public cemetery na nĩ ya county tũrathiĩ rĩu tũgeta no nĩ iri ta wĩciria tũthiĩte tũkamba tukaya ikero kũu gwĩta andũ mĩcemanio ya kũmera tũroka gũthika tarĩ ũndũ mwega mũno ũrekĩka. Hapana, gũtirĩ handũ twĩrĩtwo twĩtane. A public notice ĩkĩragwo public places. Thirikari ya Nyeri ona kũrĩ o ũguo nĩ hinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũtaratara wa gũthika mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ ene wagararirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩroria ministry ya kĩgĩna ĩrekererie kĩgĩna kĩrĩa kĩahĩtũkirwo nĩ mbunge ya bũrũri kũrĩ komishoni ĩno. Komishoni ĩno ĩraiga wagi wa kĩgĩna nĩguo ĩgirĩtie ĩhote kũriũnga bũrũri-inĩ wothe kuoya ithabu rĩa andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mĩrũrũngano rĩrĩ thirikari ĩna na mũbango wa kũmarĩha. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa watho kũrutwo nĩ President William Ruto wa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna, komishoni ya ihoto cia mũingĩ KNCHR no rĩo yarũkire mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arĩa mabatiĩ kũrĩhwo. Gũkinyĩria rĩu komishoni ĩno nyitanĩri-inĩ na honge ingĩ nĩ ihotete gũcokanĩrĩria itari rĩa andũ 1,224 ithabu rĩrĩa yugĩte nĩ rĩraberegenywo gũtigĩrĩra arĩa mekĩrĩtwo ithabu-inĩ rĩrĩ kuna nĩo mabatiĩ. Itari rĩrĩ nĩ rĩa arĩa moragirwo, arĩa manyamaririo, angĩ kũnyitwo mĩgwate, angĩ gũtindĩkĩrĩrio gũthiĩ rĩũrĩro, angĩ kũrutũrũrwo kwao, angĩ gũtũngio ngero ciegemaine na kũnyitwo kĩa hinya, na angĩ gũthũkangĩrio indo ciao na kũrwo nĩ imathĩro rĩao. No ona kũrĩ ũguo, komishoni ĩno yugĩte mũgarũ na matanya ma mũingĩ ndĩnahota kũriũnga guothe bũrũri-inĩ kumana na kĩrĩa yugĩte nĩ gũkundererwo nĩ kĩgĩna. Hakĩrĩ ũguo nĩ yũrĩtie ministry ya kĩgĩna ĩrekererie hatarĩ gũcererwo kĩgĩna kĩrĩa mbunge ĩrĩga kũhĩtũkia kũrĩ komishoni ĩno nĩguo ĩhote gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere, rĩrĩ ĩhetwo thikũ 60 gũkorwo ĩtirihĩte mĩhang'o ĩno na kũruta riboti. Wothe wahutirio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ arorio amenyithie komishoni ĩno na akorwo arĩ na wĩira wa ngero ĩrĩa atũngirio ta fomu ya P3, marĩthiti ma thibitarĩ na maratathi mangĩ marĩa mangĩteithĩrĩria kũruta wĩira, na eke ũguo mbere ya tarĩki 3 mweri wena. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩna kuo nĩ atĩ aciari a cukuru wa mũthingi wa Matindiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte igũrũ rĩa ũrĩa maigĩte nĩ cukuru ũcio gũkorwo ũtiganĩirio na kũhotoma kwa ikĩro cia gĩthomo. Cukuru ũyũ wa mũthingi wa Matindiri nĩ gatagatĩ ga cukuru iria ngũrũ makĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok kuona wambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 60 mĩthiru. Simon Ngure nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Makiaria na andĩki a mohoro thukuru-inĩ ũcio aciari acio maugĩte nĩ manyitĩtwo nĩ kĩmako kuona cioro cia thukuru ũcio nĩ njihũru, imwe citirĩ na mĩrango nacio icicio cia irathi nyingĩ nĩ ndũkie na ingĩ cikoragwo ũndũ ũrĩa ũhotometie ikĩro cia gĩthomo.
twathi komwe kwena komwe maigite makaiga mburi nikuo mburi ikomaga ciana cikaraga uguo wakora mwana ni okire mutheru akiinuka kuma cukuru akiuma mucie okire mutheru no akiinuka ahana kamuragia ngarigwo kana ni mwana auma mugunda riu wara cukuru yo rehana ni cukuru thiru na warara headmaster wira wi cukuru ino ndetikagira gutwita nginya micemanio ira iguku na ndokaga cukuru. Aciari maugite aingi ao mathomeire thukuru-ini ucio na nokuo marathomithiria ciana ciao no riu ni cukuru wina gicambo kinene riu makienda atongoria aria athure o hamwe na ministry ya githomo kugacirithia miako thukuru-ini ucio. Tukihingura njithagia ticio ithatu ohe mwana na ndaici ndathi ndakora ni mahuti aregirie na mahuti riu ri ndoria mwana niki guthiaga akanjira gutire ki ticio tutigoragwo koguo ticio tukoragwo tukigurira arimũ koguo akorwo ticio ni kwendio ciendagio ri tukirwo kumane na umuthi ni ndauga atiriri ithuĩ tutire cukuru ĩno ĩhingwo kwi mahuti mekĩrathi ndiũĩ nĩ mahuti ma andũ mahana ma mboco ũhoro ũcio wa ndigithia istoshe kumagia hau mama kaunti nĩ atũheaga tauro cia ũtheru cia airĩtu gutire kindu ta kiu kionekaga ngoragwo handu gatuka-ini ciana ciukaga kundirira ndimakombithie ringi ndikarihwo tondu mwana ucio na ndeguthi kwira muciari ngarigwo atiriri guthiaga atia na ciana guku nicio cirugagira arimu urakora mwana umwe nyani-ini umwe mbuga-ini uria ungi itunguru-ini ciana citu itithomaga. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ucio Joseph Kamau augĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari na makĩria mũmbunge wao Mwangi wa Muchera kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo mathondekerwo irathi no matigana kuona ũteithio wa kũigana o atĩ irathi imwe nĩ ciendekithĩtie cimomorwo kuona nĩ ũgwati kũrĩ arutwo. Twarigwo the reason ya thirikari gũkapitĩti cukuru tondũ mbia ititũteithagia ona kaba mangĩtũherera ithuĩ tũmanage mbia icio matũnengera wakene tũrĩ the contribution tũmĩkaga na ĩrĩa ĩcontributagwo nĩ aciari every month every term na ndĩkoretwo ĩkĩmanĩnjwo wega ũndũ ũcio ũgatũma cukuru itũ ũcoke na thutha na ndũrĩ ũtheri truth nĩ ĩrakabwo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtwo mĩcemanio there is no general meeting gũtikorwo academic performance gũtirĩ academic day gũtirĩ kiriniki ciĩkagwo rimu nĩ kwanja kĩrĩa the burning issue and this go to the TSC nĩ mahuria transfer arimũ aitũ atano na tũtire tũrekĩrwo replacement koguo ciana citũ itirĩ na arimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Family ya mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 kuma mwena wa Kĩriogo ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua arakaira andũ a wendi mwega mamukwamure kuona arabatara makĩria ma ciringi milioni 2 nĩguo acenjio higo ciake cierĩ. Ihoya rĩake rĩũkĩte rĩrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ magirĩkĩte gũtitika mũrigo wa ngarama ya ũrigitani makĩũria thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku ya gũthingĩcĩra mabataro mao. Thĩna wa higo utumite mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa form 3 gũtangĩka mathomo-inĩ make amu rĩu arabatara gũcenjio higo ciake cierĩ nĩguo gũthaitĩra muoyo wake. Charles Ndegwa arataririe ũrĩa thĩna wake wanjĩrĩirie na gũcoka kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa watũmire ona acenjio thukuru nĩguo akuhĩrĩria kũrĩa arigitagĩrwo gũkũ nake ndagĩtarĩ wa higo kuma mwena wa Nyahururu Priscilla Wambui agĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa macangagĩra mĩrimũ ya higo. Nini nigoetwo ndĩ mũrwaru wa higo kuma last year hau January-inĩ ndambirie na kũimba magũrũ na ũthiũ no ndarĩ boarding hingo ĩyo cukuru ya na gũkũ Nyahururu thutha wa mwana gũkorwo arĩ cukuru ngĩtwo ndamũgĩra kũmũtwara thibitarĩ athire aroretio wodi no tukĩmũtwara tũtiamenyaga nĩkĩ arathondekwo no rĩu mũrimũ wake nĩ wacokire ũgĩkĩoneka na gĩthiĩ na mbere na gũtiritwo na ĩkorwo arĩ wodi ihinda rĩa mĩeri 3. Rĩrĩa wĩna thĩna wa higo rĩ kwĩna ũrĩa ĩyonanagia mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ nĩ gũkoragwo na kũimba magũrũ maimbaga nĩ gũkorwo maĩ nĩ maritĩinĩtwo mwĩrĩ-inĩ waku koguo matirauma. Wa kerĩ nĩ gũkoragwo na kũimba maitho kũnogerera ũgakorwo nĩ ũrathuguma maita maingĩ ũgakorwo kwĩ at
riria yakinya to an extent that ni severe no gukorwo ugithua mwiri kurio ni mutwe na kana kugia confusion. Twikinyetie nginyagia kwao mucii itũra-inĩ rĩa Kĩriogo Ndaragwa kuria tũtũngĩtwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgĩcangithia mbeca cia kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Aciari a mwanake ũyũ maugĩte mũrimũ wa mwana wao ũtũmĩte mendie mahiũ mao mothe na gũtigwo matarĩ na wĩki ũngĩ oro tiga gwetha andũ a itũra kũmanyitĩrĩra ona gũtuĩka nĩ marabatara mbeca nyingĩ nĩguo ndegwa acenjio higo ciake cierĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nairobi. Wĩtagwo Maina, mwana wake tũtũrĩte nake ta mwaka mũgima. Ĩno nĩ harambĩ ya gatatũ, tũreka harambĩ ya gatatũ na mbeca tũrete itiraigana ona tũraga dialysis tũgĩthiĩ tũkĩrĩhagĩrwo dialysis nĩ thibitarĩ no ũritũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Thutha wa wiki igĩrĩ ndawa iria hũthagĩra ciokaga 47. Wakerĩ agacoka kũrĩa tũtũraga nake gũtirĩ kĩndũ kiumaga mũgũnda angĩrĩa, ciothe nĩ mũhuko. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra nĩguo mwana wao ateithĩke na ahote gũcokereria mathomo make ta mũtugo. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩriogo Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ũyũ kuma Nyandarua nĩ tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũcoka tũcokerere ndũgathiĩ kũraya. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe mchuzi mix. Pika kama wewe mchuzi mix. Thira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*279#.
kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa kana tarĩki 2 mwaka ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe. Ndereti nĩ ya wendia wa mĩgũnda, ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Tiga kwandĩka ararĩ mũthamaki wa Yahudi nĩ kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ. Ciakinya thaa 9 gũkĩgĩa na gĩthingithia naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Juma theru tugathiĩ na inyuĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba. Nakĩo kiumia kĩa iriũkĩro tukanyitanĩra na etĩkia kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. Nĩ ngatho tũingĩre iharo-inĩ citũ kuria kambuni ya Brookside nĩ mahũrĩte njeki mathako ma thukuru cia secondary tamu ya mbere na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 mbere ya mbĩtĩka cia kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Kĩgĩna gĩkĩ gĩteithagĩrĩria makĩria kũgũra uniform cia team rĩrĩa maranyita itemi mbĩtĩka ici irathakĩrwo kaunti-inĩ ya Kisumu kwambĩrĩria tarĩki 7 kiumia twerekeire. Mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa mathukuru ma secondary David Ngugi akiuga mĩbango nĩ mĩrĩkĩrĩru. Continues to benefit students through kitting of all participating teams, with each player receiving a set of 2 uniforms. As I've always said, this encourages parity irrespective of where the students are coming from. The games are here. On Saturday we are starting the clinics at Kisumu Boys. The games are in Kisumu. On Tuesday the kids will arrive on Sunday. Then they will on Monday they will rest and acclimatize. On Tuesday we start the games, and the closing of the games will be on Saturday the 11th. Team ya Kenya Pipelines ya airetu muthako wa volleyball ni meharĩrĩirie kumagara nginya bũrũri wa Egypt kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia CAVB gĩtaro-inĩ kĩa Africa iria kambĩrĩirie tarĩki 7 nginya tarĩki 20 mweri ũyũ wa kana. Athaki aya marĩ na matanya ma gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ na matanyĩtwo kumagara hamwe na team ya KCB na DCI. We put in a lot of man hours in the training. And we've polished a number of areas, including game strategies. And we looked at our match that we lost last time, and we have tried to work around that, around those weaknesses. The team is ready and prepared, and we are promising the country that we are bringing back the trophy home. It will mean a lot. It will mean history, because that is a long time to have won that trophy. That trophy is a big trophy in Africa, and it opens a way for us to go and also compete in the World Club Championships. As you know, united we stand, divided we fall. But this year, we are so much prepared, and we are united. We want that gold. The team is ready. Every player is mentally prepared in terms of fitness and in ball. Team ya bũrũri wa DRC kwa rita rĩa mbere harĩ mĩaka 52 nĩ magĩte na mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup thutha wa kũhota Jamaica mbĩtĩka cia kwĩharĩrĩria cia itaro. DRC mahotete ngucanio ĩno na bao 1-0 kũhĩtũkĩra mũthaki Alex Twanzembe.
mubira uyu ugithakwo kiharo-ini kia Guadalajara bururi-ini wa Mexico. Riu DRC megubangirwo gikundi gia K hamwe na Portugal, Colombia mubango-ini mweru uria ni rita ria mbere urakuhurania timu 48 iria irathaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Riri ni rita ria keri Congo marona kamweke ga guthaka. Ria mbere ari mwaka wa 1974 riria bururi uyu wetagwo Zaire. Cedric Bakambu, full stretch, Andre Blake. Bakambu. Nigatho muna makiria mwiroreri wa Inooro TV. Hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma themwe mangi ni wona cihanda wega thaa 3 na thiini wa gicunji gitu kia ugima mwega wa mwiri wona cihanda thaa 3 tuko tukiari horo wigie ugima mwega wa meciria na depression, mental health. Kogo gikorwo ina kiurio giothe no wega twandikire kwitukira nenda citu ciothe cio kinyaniria. Nie njitagwo Wakarura wanyu tu mutithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Thina mbere na kwirorera Inooro TV. Kiugo gia kiumia githeru ukireherwo ni Rurumuka. Gatatu gathure muoroto uri ugwati wa kwaga murugamo. Thendi 30 niguo thogora wa ngunyaniro ĩrĩa nene muno yanahanika. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyaniro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Niki kiu kingicungiriria ngoro yaku kwehera hari Kristo. Hiito gukorwo wonaga uri undu muritu muno kwigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kwigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kwigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana tuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100 kwina mai na kwina thitima na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 900 ma 50 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No utuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Goko St. Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thafari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihoreri uratubatara makiria.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. We na appointment na nĩ kĩĩ gĩatũma ũmwĩtĩkĩria aingĩre ũguo nĩguo kũruta wĩra ta igua nĩ ndĩkĩtie gũkwĩra atĩ nĩ ngũrora cira ũcio wa baba wanyu koguo wetiga gũtindaga ũgĩũka ofici. Guess what? Tumekana fi nitawakinya. Anguka na. Ho nduraina mucie. Akufarju. Akila mtu hapa ndani. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukago na woko huo. Mwena wa 254. Ne dashi mwaki. Go that tell. Each and every Saturday jiko hada binashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Nebe cia ũteti gĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunaona chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny us. Mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Mũnene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Ceceni ya Inoro TV. Mami ti atĩ ndĩrarũgama na Mr. Dalmia kĩndũ kĩrĩa kĩamũkorire arĩ mũnini rĩu umenye no kimuthumburaga ninyonete oguo riu umenye we hindi ciothe aikaraga haraihu na andu aria angi maundu mau ni mamugiaga muno na nikio nie gwiciria maundu maria kwirire muri hekaru-ini mo ti ati ni moru mami Nihetetie haha ti uhoro wa kuhetia kana kwaga kuhetia no riu ni njira ya kuruta marakara maria maturite mari ngoro-ini yake ruo
umenye ni Tiam. We ni ndakareire muno. Na ngwenda umenye nowe ungimuhoreria. Ni kaundu kahuthu murata. Muthondekere gacai karia gake gatangauthi. Maundu ni mekwagira. Tajiro ikihotete gwika atia korwo nduri ho Savi. Ni thengio muno murata. Ni tondu wa kunyita turi na ni Tiam. Thengio. Mwanake wa Dalmia ni akurega rita ria keri haha kigongona-inĩ kĩa ũhiki. We ũraigua atĩa nĩ kũregwo ũkĩona iroto ciaku cia gũtuĩka wa kwa Dalmia igĩthira? We ũraigua atĩa Sonam Goyal? Kuma ũmũthĩ ũmenye ũgũtũra wĩonete nĩ mũhiki ũrĩa waregire kũhikio ũtendetwo nĩ mũndũ o wothe. Ũhoro ũcio ũmenye nĩguo wa ma. Mũirĩtu, mathaa ma kũhinga hekaru rĩu nĩ makinyu. We rĩu nĩ ũrona rĩu gũkũ gũtirĩ na andũ, othe nĩ marĩkĩtie gũthiĩ. Ndikuona ũhiki ũyũ waku ũkũhota gwĩkwo ũmũthĩ. Akorwo nĩ ũkwenda handũ ũngĩhota gũkoma ũmũthĩ, hena kanyũmba ke harĩa ũguo, we no ũthiĩ ũrare kuo. Muhunjia, wona ndathi itekete ũhiki rĩu no gũkũrĩha. Ngwĩhoka we ndũkũnjũria ũndũ. Mũirĩtu, niĩ hathara yakwa nĩ nini mũno ingĩringithania na yaku. We nĩ ũgereire ihinda iritũ. Rĩu ngwenda ũmenye niĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ hathara. Niĩ rĩu no nginya hike, onawe rĩu no nginya ũrĩhwo. No ũkũhota atĩa? No mũhikania atakĩrĩ haha. Rĩu we nĩkĩ kĩrakũmakia? Ndĩ haha kuonania mũthuri wakwa e muoyo. Twĩ hekarũ na hena mwaki mũtheru. Niĩ rĩu ndĩrenda wambĩrĩrie igongona, na magongona marĩa mekagwo hĩndĩ ya ũhiki tigĩrĩra nĩ wameka mothe na ũkorwo ũkĩhikithania. No niĩ rĩu ngũkũrĩha mbia maita merĩ. Tigĩrĩra atĩ nĩ wahikithania. Laksham Darmia, niĩ nĩ ndauga mĩhĩtwa yothe ĩrĩa yugagwo, na rĩu nĩ ndehĩta na mĩhĩtwa ĩyo atĩ ihinda rĩtarĩ haraihu we no nginya ũtigĩrĩre nĩ wanjĩkĩra mũgathĩ wa ũhiki na ũhake nginya famirioni. Na rĩu niĩ ndĩ hamwe nawe nĩ ngũtuĩka mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wakwa Darmia na ngorwo ngĩingĩra nyũmba yao. Saviti Savalia Citizen
made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Gano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara guku mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iriganite na barabara ya Ngong ugithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikuyu-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wariha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Kogwera Easter in style goko Sportsview Hotel Kasarani tariki 2 nginya tariki 3 ambiriria na Country Thursday ukirehero ni Steve Rogers na The Highway Band ukokenerere mwagotara thira wa Easter na live DJs, barbecue, choma, family fun, swimming na VR games. Easter Sunday kagemio ni Zangalewa, Ninga Flames, Egg Hunts, mascots, movies na live band. Wagokoma thogora ni muguithie fio. Sportsview Hotel Kasarani, your Easter holiday destination. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Recom Choosy Mix kwa githeri. Recom Choosy Mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Recom Choosy Mix. Recom Choosy Mix. Thira Roycom Choosy Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Pika kama wewe. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara utabarire imwe tu gikinyanire. Muthenya wa kana tariki 2 na mwaka uyu ndukanage kunyitanira na Beth Kimani kuma Overstone Properties akihithuria hitho cia kwigwatira teri kuria wiriragiria akinyitwo geni ni Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe. Ndereti ni awendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Iroto nene oyo riu niwe mutumia wa Vil na muiretu mweru wa guku Rani mahinda maritu wene wambiririe gukua muiretu uta mutumia waku. Kihiko gitu nawe gikoragwo kirio ritwa muthenya umwe nigigoka kiriganire witikio tangithingithika ihinda riakwa ni ririkinya muthako no uhotwo kuhuthira Asha mundu umwe kwiyumiria na kuga ni hatigitie okorwo mutigokorwo mukiehera mugonda-ini wa baba inyuothe haha ndamutinagia tucunje. Inoro TV mucii wa thinema mwaki kuria o rugano rukuigaga na thuti. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri riki. Ai, githeri. Acha we.
irio to githeri. Saviti Savaria Ũmũthĩ nĩ ndanyita maũndũ mothe Mr. Dalmia. Nĩkĩ ũkoragwo ũguo? Wagagu waku na kũrĩa guoya umaga, ona kwaga gũkorwo ũkĩhoka andũ. Kĩrĩa gĩtũmaga wage kũnjĩtĩkia nĩ tondũ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mumĩte ndemwe nĩ agũkunyanĩire. Rĩu rehe nĩ ngũkũrehera shĩti. Unengere? Ĩni, we njĩhoke. Asha, mũndũ ũrĩa ndĩhokete no niĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga we hĩndĩ ciothe ũkorwo ũrenda gũtinda wĩ wĩra-inĩ ũtukũ na mũthenya ũtakũhurũka nĩ tondũ no ũririkanaga maũndũ ma tene hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ yanyu yatiganirio ĩtarĩ kĩndũ, mũtiarĩ ona mwĩhoko, nĩkĩo ũkoragwo menete thĩna. Weciria ũhoro ũcio wambagia kũrakara. Niĩ ndiendaga kuonania ũhoro wa thĩna tarĩ ũndũ mwega mũno. Kĩu ti kĩheo no nĩ iherithia na nĩ nyũmĩrĩirie. Niĩ thutha wa kũmenya maũndũ macio ma kũmakania na ngamenya atĩ ngoro yaku ĩna ironda nene, no njĩtĩkĩre gũgũkua na njĩra njũru Mr. Dalmia? Nĩ ndakwĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiga. Niĩ rĩu ngũtũũra ndũgamĩte nawe nginya ironda ici ciaku ihone, ruo rũrũ rwa ngoro rũkinye mũico. Niĩ ngũikara nawe nginya tene. Ndũre ngũnyitĩte guoko. आसमां सितारों से छलकने लगा, चांद सा तुझे मुझ में चमकने लगा। रहूं तेरे यूं पास में, बनूं तेरा एहसास में, यार जी लूं तेरी हर सांस में। शाम सा तू ढलता, तू सुबह सा निकलता, तेरे साए में चलता, मैं हूँ साथ तेरे, मैं हूँ साथ तेरे। Kareke Mr. Dalmia atarĩ gũkũ. Mami Cai wĩ haha. Ũhoro waku mami? Nĩ kwega mũno. Rĩu Cai. We nĩ ũramenya niĩ ndugaga cai o mũthenya na hatirĩ thĩna, komũthĩ kena cama mũno. Nyita haha, nĩ kahiũ. Ritu, ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire hekarũ-inĩ. Mami, ndiganĩrwo nĩ maũndũ mau. Ũmũthĩ nĩ thire kamũgũnda-inĩ na nĩ makire nĩ kuona kĩo kĩrĩa wĩkĩrĩte mwĩna Hansin. Ũmenye mĩtĩ yothe rĩu ĩna mahũa na nĩ ũndũ mwega. No ũmenye hena mũtĩ ũrĩa wendete mũno, ũcio ndũrĩ na mahũa. Mahũa macio magĩraga ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Niĩ rĩu ũgũtiga nyambe thiĩ wabici. No. Ngũrĩanĩra na andũ othe. Bamĩrĩ itũ. Ĩranji yaku ndũrĩagĩra wabici. Rĩu mami, ũmũthĩ ũndugĩre tũirio tũrĩa nyendete, na ũmenye mũgwanja ĩkĩrũgama ndĩ haha, na irio iria ndĩrenda tũrĩ ũmũthĩ nĩ iria tũrĩaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakũngũĩra, irio iria cia mwanya. Ũcio nĩ ũndũ mwega, no ningĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu niĩ mami, reke thiĩ.
Murata ndukuona maya nĩ magegania. Kande ya kũra njĩra rĩu ĩragera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũkũmakaga hatarĩ na gĩtũmi. Asha Savi, kwaria manjĩra ĩno ndirona tarĩ njega. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ mũritũ hanini. Rĩu arekuete gũtarĩ ũndũ wothe ũhanĩkĩte ta maũndũ memega. Ai, karĩ kĩ mũrata? Niĩ nĩ ngũmenyaga nĩ gũgũthiĩ ũguo. Atĩa? Atĩ we mwĩna mwanake waku mũtingĩtĩkĩra kũrakaranĩra ihinda inene. Nĩ ngũĩ. Nĩkĩ? Rĩu ithuĩ nĩ tũtigane na maũndũ maya ma kũmaka na twambie gwĩciria tũraruga kĩ ũmũthĩ. Mathaa ma gũthiranga ona tũtikũmenya. Tũthiĩ? Tũgĩthiĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi to gũkorwo wonaga ũrĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩgĩra na ngari njerũ? Aca, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Rĩu Maridadi Motors Sacco nĩ marakinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari ĩrĩa wĩriragĩria. Ũrabatara gũkorwo ũrĩ memba wa Maridadi Motors Sacco handũ ha mĩeri 6 na ũkorwo ũcĩvĩte nuthu ya bei ya ngari ĩrĩa ũrenda. Na ithuĩ tũkinyanĩrie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari njerũ chwa hatarĩ na stress. Ĩni, ngari ya kĩroto gĩaku ĩgwetereire ũmũthĩ kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere rĩngĩ kũiga mbeca itekũigana. Ambĩrĩria rũgendo rwaku ũmũthĩ. Tũcerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday, Inoro TV, thaa 10 nginya thinacara. Ngetwo Jonah tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga-post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Hawĩra nĩ nyenda ngaingĩra mũhuko. Niĩ nani mũndũ ũtararuta wĩra kĩbũrĩ. Tũtikũiguana nake. Wewe ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndagĩkwĩra ũũ. Ũrĩthikagĩrĩrio na ndĩrakwĩra na ndeto icio ngai gũcikinyĩria nginya thoguo. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda gũkũ ũgĩthomera niĩ ona ndirĩ wa rũrĩra rwanyu. Twĩ hamwe nginya hau. Reke ngwĩre Wanjikũ, man off nĩ bati gũkwĩra ma. Tondũ ũngĩikara ũguo ũgũtuĩka mwana kĩgũta. Ndĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ maingĩ. Ti mawĩra ũramenyerete ona mbere ina tanoka kũhikĩra thoguo. Mũrurumo, ũcamba na metungumania imatha-inĩ. Nduthini. Gũkũ kwendaga mbĩa hiũ, kĩrĩa wona ũkahuria. Rĩu kwanja tũroĩtia nini tũtirũke. Kũganagwo irĩ cama, ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra. No ndiamũire ihũa. Ihũa niĩ ndiheaga mũndũ. Ihũa no mena rĩo nĩ rĩa njũkĩ. Gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano.
Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gabiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ni ndicirutaga ngithie toroka na ngithamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ukujete mũrĩmi wake. Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ikorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo. Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Saviti Savaria Chief Niki tamba unjire kuma hwayo rariku ndiratindire ngikuhurira korwo ni wanina nuthu ithaa utokite ningiandikithia thitango ndirewe wahenia Sonam we ni uguka mucii niguo tuhote gukenerera hamwe uthukanitie maundu umaku ni sori muno tondu ndina kuhurira thimu tamba ureke we uraigua wi murakaru ni undu wa kuhenia Sonam riu ni urathumbuka reke ngwire undu umwe ni mutumia ukoragwo na wara muingi na ni endete kwirĩrithia we riu ndukamake. Asha Krishna we umenye hĩndĩ ĩyo angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ingiuga ũngenetie nĩ niĩ kuona Sonam akĩherithĩka rita rĩake rĩa mbere gwa kahinda ka mĩaka 15. Ũndũ ũcio nĩ ũratũma niĩ ngene na njĩra nene. Na nĩkĩ? Njĩra no korwo nĩ ũcemanĩtie na bamĩrĩ yanyu. We tarora maũndũ ũrĩa mathiaga. Ndacemanirie na bamĩrĩ itũ na ngĩambia kũririkana maũndũ ma tene thutha wa ihinda inini mũno. We ndomenye atĩ ũndũ ũrĩa watũmire ndiganie bamĩrĩ itũ nĩ mahĩtia makwa Krishna. We rĩu ta reke twĩke ũndũ ũmwe nĩ tũikare thĩ na twambe tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai. Budi waku nĩ ũkwagĩra kuma hau ũnjĩre maũndũ mothe nĩguo. Chai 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 chai. Ikiuru nawe Yudi. Eni baba ũka. Himesh karike wambĩrĩria kũnegena tene ũguo ũkiugaga cai. Rũcinĩ mũndũ ambaga gwĩciria akamenya ũrĩa kwambia mũthenya no ti gũtinda tũgĩthikĩrĩria inegene rĩrĩ rĩaku. Kwaria mababa we ndwagĩrĩirwo nĩ gũthaka mũthako ũrĩa wa Tampuna. Ndwĩtagwo wa Tampuna nĩ Harmony. No ningĩ ta wĩrorere nĩ rita rĩa mbere mũrũguo akũrehera gacai kega na rĩu ũmenye nĩ kahiũ. Niĩ ndierĩgĩte kũingĩra riko na ngaruga cai. Rĩu nake mũirĩtu wanyu we nĩ amũrehera tũkeki na mũtikariganĩrwo atĩ nĩwe ũrugĩte. Rĩu erĩ ũmenye nĩ amagegania mũno ona matiramenya atĩ ithuĩ tũtinyuaga cai rũcinĩ makĩria niĩ ndirenda ũhoro wa cukari ndĩranyua juici ya matunda ĩkoragwo ĩ njega na mũmero ona mwĩrĩ. Nĩkĩ kĩũru nawe Yudi mũrata wakwa watho ũcio waku ndũngĩuna mũthenya ũmwe tu nĩ tondũ wa mũrũguo ũyũ wendete mũno. Ningĩ rĩu ũmenye cai ũyũ ndũrĩ na cukari. Mwendwa wakwa Himu amũrugĩire cai ena wendo mũingĩ mũno ngoro-inĩ yake no korwo mũtikũwenda hatirĩ na thĩna. Himu weherie. Hatikĩrĩ na thĩna rĩu kwĩna heho niĩ nĩ ngũnyua cai. Wenyita haha nĩ hega. Ta njĩrai ũhana atĩa? Nĩ mwega. Baba cai nĩ mwega.
Tareke ngũrie UD ira kũrathire atĩa hekarũ-inĩ rĩu Nitiam nĩ arahotire kuohera mũrũ wa nyina ũrĩa mũru Raksham nĩ arahotire gwĩka ũguo Dimpi handũ ho tũhe keki no ambĩrĩria mũcene na tũnyitĩte cai UD we nĩ maũndũ marĩkũ ũrauga umenye nĩ njikarĩte kahinda kanene itahotete kuona kanya ga gũikara tũhorerete na aciari akwa na rĩu ũkambĩrĩria gũkorwo ũkĩaria mĩario ta ĩyo era haha thiĩ biũ Tareke Dimpi Himesh ũguo nĩguo aragĩria mũtumia waku niĩ rĩu ingĩka atĩa ndĩrauga akorwo no ambie kwaria wana ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũmũnegenia tiga gũtinda ũkĩagagia kanua to nginya ũkorwo wĩ mũrũrũ ta cai ũyũ waruga Dimpi karathĩ niĩ rĩu nĩ ngũrĩa tũkeki nĩ sorry UD we ta mborome ĩno nĩ keki ĩtarĩ na cukari rĩu mũthenya wa mahoya wĩ hakuhĩ mũno gũkinya na niĩ rĩu no nginya ndĩkie wĩra wakwa na ihenya ndĩrenda kwaranĩria nginya na Nitiam tondũ mũthenya wa mahoya tũkarĩkia maũndũ mothe nĩ ũndũ ũrĩkũ baba arabanga gwĩka na wĩru ĩno yake kwaria ma ndiramenya maũndũ marĩa baba wanyu arabanga ndiramenya arenda kwaria na Nitiam Saviti Savarira Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ yomagia nyeki ria na thangari na ihenya mũno na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Halo, my friendy. Eyo nĩ thimũ yaku hau. Tamba ũmĩoe guonie. Nĩ wamĩoya. Good. It's goody. Rĩu hũra 0704 000 111. Hoko nĩ Fahari Homes Kenya hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ nĩ ta gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed ũka Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Kamakis third floor room T7. Rĩu tũkiuge atĩa hanyũka tondũ chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Dial *811*401# to get T0. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩka atũmara kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka.
weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno. Mũkumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Nyitanagĩra na Gĩcirũ Ann gĩkũrehera mbadi. Aini na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Saviti Savarira Savi, ũmenye rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere bitu gũcoka mũciĩ gatagatĩ-inĩ ga Kiumia ũkakũrĩanĩra ranji na bamĩrĩ. Ndarĩka ũndũ ta ũyũ mbere-inĩ. Ahũraga thimũ akauga ũrĩa arenda na akoiga iria arenda kũrĩa. Ũndũ ta ũyũ ndarĩ akorwo agĩka hau mbere-inĩ. Rĩngĩ nĩekĩte mĩaka 12 mĩhĩtũku. Kwaria maonanie ndĩna mahĩtia, ndĩcirĩtie mangatu nginya ngariganĩrwo kũgĩa na kahinda na bitu. Catiguo mami, nĩ ũramenya rĩu irio ici tũraruga nĩ iria Mr. Dalmi akwendaga. Kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ithuĩ tũgũtũra tũririkanaga ũndũ ũyũ. Nĩũĩ mami, thutha wa gũgũthikĩrĩria harĩ ũndũ ũrathumbũra. Ũrĩkũ? Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa Mr. Dalmi akumaga gũkũ agĩthiĩ wĩra anjĩrire nĩane nguo ciake ciothe nĩgetha ihũrwo. Nguo ciake ciothe? Ĩni. Nĩ ũramenya Savi, ta ũrĩa ngũkwĩrĩte rĩu harĩ ũndũ tarĩ mwega ũrathiĩ na mbere. Maũndũ marĩa areka matiramenyeka. Ta rĩu ũmũthĩ kuma rũcinĩ arekua na njĩra nditũ mũno. Mũnene, kũringana na maũndũ marĩa ũrenda, hena kũndũ kwĩrĩ kũrĩa ndĩrona kũngĩ kwagĩrĩra. Rĩu ĩno nĩ ya bedroom 5, nayo ĩno ĩngĩ bedroom nĩ 8. Kaba bedroom 2? No, ya bedroom 2 nĩ nini kũringana na maũndũ marĩa ũrenda. Haya, ĩko ũũ, kombora ngoroba ĩrĩa ũkwenda, no ningĩ ũtigĩrĩre atĩ ti kũndũ kwĩna thĩna wa network, na ningĩ ũtigĩrĩre ti kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno, ũndũ ingĩgio nĩ jamu. Wariama mũnene, mũnene haha hena listi ya ngari na nĩ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ. Kiran, nĩ ngwĩrĩte ũtue matua, maũndũ macio mothe ndirenda kũmenya, no ũtigĩrĩre atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wamenya mĩbango ĩno yakwa. Nĩ waigua? Ĩ niĩ nĩ ndaigua. Mami, thubu wa irio ici wĩ hakuhĩ kũhĩa. Nĩ ngwĩra Ngiridiha arute wĩra ũcio ũngĩ. Niĩ ngũthiĩ wabici na niĩ nĩ ngũmenya kũrathiĩ atĩa. Aca, ndũgeke ũguo. Augire arenda kũrĩanĩra ranji na andũ a bamĩrĩ. Oria ũhoro waku ngũmwĩra atĩa? Savi Goyal, ngwenda ũmenye niĩ nawe tũkoragwo na ũtiganu mũnene na tũtingĩhotana harĩ ũndũ wothe. Rĩu ona tiga ũhoro wa gũikarania, kĩhiko gĩkĩ gĩtigũikara mũno. We ndũkamake mami, wenda gũkũria ũhoro wakwa. Andũ othe a bamĩrĩ ĩno rĩu me gũkũ, ndũkaigue ũkĩmaka, reke thiĩ ngarore.
Kari ũndũ ũrĩkũ Bitu areciria? Niĩ nĩ njiguĩte ũhoro waku mũno Bwana Sachin. Thutha wa gũthoma bairũ ĩno yaku niĩ nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ we rĩu no woerere kĩci ĩno yakwa. Thengio mũnene, hena maũndũ ndĩrenda kũmenya. Maũndũ ma mũndũ ũcio ũrĩte, no ũhote kũnjĩra? Mũndũ ũcio ũrĩte nĩ Laksham Dalmia orĩte mĩaka 12 na rĩu ũkũrũ wake nĩ mĩaka 25. Niĩ rĩu nĩ ndaigua nĩ kwambĩrĩria ũthuthuria. Rĩu angĩkorwo nĩ harĩ na ũndũ ũkũhota kũmenya ndũgakire naguo, no ũmenyithie Mrs. Vedika Dalmia maũndũ mothe. Haya, nĩngũmũmenyithia inyuĩ rĩ. Aca, ũmwĩre arĩ wika. Gũtirĩ ũndũ ũrabatara kũmenyithia, mũmenyithie arĩ wika. Haya, ke kandi ĩno. Madam Savi, we nĩkĩ ũreka haha? Mũnene nĩ akuona ũkĩingĩra wabici yake? Aca, ona ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya Kiran. We nĩ ũramenya ũndũ ũyũ niĩ ndĩreka nĩ thiri. Niĩ thiri ciaku ndiendaga ũhoro wacio, ndikwenda maũndũ maingĩ. Kiran we, riganĩrwo nĩ macio. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ? Rĩu Mr. Dalmia arekuua na njĩra nditũ. Please madam, ndũkaningĩrĩrie gũcokia ciũria icio ciaku. Kwoguo wenda gwĩka ũthuthuria waku no wĩke, no ũmenye atĩ niĩ ndigũkwĩra ũrĩa itagĩrĩire gũkwĩra. Nĩ kuuga we nĩ kũrĩ kaũndũ ũramenya? No rĩu ndũranjĩra? Ndũkĩnjĩre. Madam, niĩ ndĩ na wĩra. Kiran we, mami ndakũhĩtagia agĩcirĩria. Hena thiri nene mũno Mr. Dalmia aratũhithe ithuothe. No rĩu nĩkĩ? Saviti Savaria Citizen Duka, the home of discount. N-Month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens phase 5 matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 200,000 ma 50 installment. Deposit nĩ 50, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title?
Oproti. Na title. Oproti. Na title. Oproti. Na title. Hore thimo 0798 555 444. Nekewe taraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Iroto nene Oyo riu niwe mutumia wa Vil na muiretu mweru wa guku Rani. mahinda maritu wende kwambiriria wambiririe gukua muiretu uta mutumia waku. Kihiko gitu nawe gikoragwo kirio ritwa muthenya umwe nigigoka kiriganire. witikio tangithingithika Ihinda riakwa ni ririkinya. Muthako no uhotwo kuhuthira ugi no riu ti hinya. Ugwika atia wathoma? riria thi yauga aca mundu umwe kwiyumiria na kuga ni hatigitie Okorwo mutigokorwo mukiehera mugunda-ini uyu wa baba inyuothe haha ndamutinangia tucunje. Inoro TV muciĩ wa thinema mwaki kuria o rugano rukuigaga na thuti. Guess what? Tumekana fi nitwakinya. Anguka na. Ho nduraina muciĩ. Akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na goko huo. Mwena wa 254. Ni dashi mwaki. Go tell. Each and every Saturday shikwe hada dinashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa Kwa guthie thibitarĩ. kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgĩmainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩka atĩ barua kũrĩ ngoro ũra na ihenya ũgerera blood pressure Kũrehagĩra ataaramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Saviti Savaria. Haiya, nĩ maũndũ marĩkũ? Wereke hanini, nĩgũka ndĩroka. Haiya! Were wingĩra thĩiniĩ, mũico-inĩ nĩ watuĩka mũtumia wa Shifam, mũriũ wa Dalmia. Mũico-inĩ, rĩu iroto ciaku nĩ irĩkĩtie kũhinga. Haiya, tareke. Haiya, nĩkĩ? Sonam, ngũrie rĩu Shifam, kaĩ atanakũrehe, enakũ? Umenye rĩu Shivam anjĩrire atĩ tondũ ũhiki ũyũ witũ nĩ wa thiri tũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩra mũndũ o wothe atĩ ithuerĩ nĩ tũrĩkĩtie kũhikania. No wega, rĩu ingĩra thĩiniĩ. Kaigua, ndũkaigua kĩmaka. No ũmenye ũmũthĩ ndĩnyika gũkũ na kwoguo ndinatinda ngĩruga. Ndũkamake, ta njĩra ũndũ ũmwe. Rĩu hwaĩ njĩra kũrathire atĩa, niĩ hana ta mũrata waku, tiga gũconoka. Njĩra ũrĩa kũroneka anga rĩu we ndũnakoma. Niĩ ndikomete tondũ mwanake ũcio wĩkuaga ta nyamũ nĩ athũkĩtie iroto ciakwa ciothe iria ndĩrarĩ nacio. Ũrĩa ndĩrakuona ũreciria o maũndũ marĩa marahanĩkire hwaĩ. Ndũnjĩre kũrathire atĩa? We tata kaĩ ũtangĩconoka? Ũrenda njonoke? Ũkĩnyonia nguo ya gũkoma nĩ ũraconokaga? Kĩrĩa gĩatũma ngũrie nĩ tondũ ũkĩngu ũrĩa ũkoragwo na mũhiki niĩ ndirona wĩ naguo. Nĩ ta ũrathumbũka. Nĩkĩ? We ũrenda kuona ũkengu wa mũhiki? Rĩu nĩ wakena? We ndũkamakie. Rĩu ndũkanjũrie ciũria ingĩ tata. Akorwo nĩ warĩkia ũthuthuria waku no thiĩ. Taigua. Haiya, ũyũ nĩkĩ? No wega. Rĩu nĩ mũhiku. Mũrata ndarora indo ciothe gũkũ kuma CCTV, dustbin, niĩ ndarora indo ciothe
Ndaraniria nginya na Mr. Pion. Onake Kiran arora wabici yothe. No gutire kindu ona. Na gutire mundu uranjira undu. Uria kuroneka. Riu Mr. Dalmia amatishete akamera makire. Mami. Eh? Ni ukwaria na thimu thutha-ini. Ukaha andu othe nimagwetereire. Haya, nindiroka. Murata, we riu thie na mbere gwetha. Nie riu ndina mani tukuona undu. Reke nenge thimu. Bitu no eciririe. Haya. Ndege cia guthie Delhi ni igocererwo na ithaa rimwe na nuthu. Mr. Dalmia koguo ni arathie. No gutire mundu wa family uramenya. Ona mami ndaramenya. Mr. Dalmia kinyete handu hagokorwo akihitha mami uhoro wa ma. Tajira niki kiratuma Mr. Dalmia athie Delhi na niki gitumite agate tigiti wa guthie tu. Mami, kiria gitumite nie ndue itua riri ni thutha wa kuona maundu maria maratinda magiguthumbura no maraksham. Hari ni hatire kindu gia bata gukira gikeno giaku. Raksham ni agucoka ndikuo kana itari kuo. सावी की सवारी आए रे, सावी की सवारी आए रे. Kiugo gia kiumia githeru ukireherwo ni rurumuka. Gatatu gathure. Muoroto uri ugwati wa kwaga murugamo. Thendi 30 niguo thogora wa ngunyaniro ria nene muno ya nahanika. Judas nieheragia. Ti ngunyaniro ciothe ire inegene. Imwe ciekikaga okiri-ini na theine wa wendi witu kwiyendera gwika uguo. Niki kiu kingicungiriria ngoro yaku kwehera hari Kristo. Muriega, gitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa From the outside, it is this structure that bears the scales of a 62-year-old nation. This one is Kipande system, a container that was used to keep the identification and traveling documents of Africans. We have migrated archives, the ones that were repatriated from the UK. This information can be accessed upon requisition. The only information that can be accessed should have been stored for a minimum of 30 years. These files are stored in vaults located in the basement levels. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
digital. Hihi we hau ugetha handå ngä igithia kana handå ngä ikara gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Jumamothi na tarĩki 4 we na mwaka ũyũ harĩria igoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ũhoro wa Easter nĩkĩ gĩkĩ Jesu atũreheire message itwiretwo twareheirwo kĩ nĩ mwathani nĩkĩ gĩkĩ okire nakĩo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 4 we na mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ retwo spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano kwĩgweri na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. No gwa ndĩraigua ground mũnyitĩrĩrio hau ndĩraigua niĩ no kũigua ndĩraigua naguo niĩ ndirĩ no teti niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman and my long-time friend. Those were politics of yesterday. We are in different time. Agacagwo na Uhuru gũtũngana mathiko-inĩ ma seneta wa tene Karava na gũthingĩrĩria ũrũmwe wa kĩrĩma. Ũrainũka mũciĩ ũtarĩ ona kĩ. Bwana Ruto tũiguĩre tha twĩ riũa-inĩ kana tũikie mũndũ gĩbaũ. Ici iratũ irambũka kwambũka. Tũtiĩkĩrĩirwo shade. Onjoria arĩa mathamĩtio kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba gũteta gũtwarwo kũndũ gũtiganĩrie. It is through registration that you choose your future. It is through registration that you, especially the young people, can participate. IEBC gũthingĩrĩria andũ ethĩ meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na riboti ni ya mahũthĩro kuonania Akenya aingĩ no marakaya kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre.
Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩhokera mathaa maku mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ twĩtĩkĩrĩte kũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mwandĩkĩtwo mohoro matinda kona ciothe makĩmatha mohoro maya, na ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria ni ati President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua nĩ matũnganĩte hamwe igongona-inĩ rĩa mathiko ma seneta wa tene wa Kirinyaga Daniel Kariba, ũndũ ũrĩa ti mũtugo wao kuonekana hamwe. Erĩ aya makĩonekana kwaga ngũrani o ciothe cia kĩũteti. Uhuru na Gachagua mathingĩrĩirie ũrũmwe na makĩria wa kĩrĩma. Uhuru akĩũria mũingĩ ndũkaneke mahĩtia ta marĩa wekire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku marĩa rĩu maratũma magerere marĩa maragerera. Na tore Boni Wathuku aratarĩria, Karaba acakaĩtwo ta mũtongoria ũrekũraine mwendia andũ oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũrendete bũrũri wake. Igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ seneta wa mbere wa Kirinyaga Daniel Kariba nĩkuo president wa tene Uhuru Kenyatta macemanirie haha kwa haha. Mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua thio ciao cia ngeithi ikĩonania atongoria matarĩ na muku wa ũteti amwe na maikaranĩtie hamwe nginyagia mũthia wa igongona. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩterega kuonekana maitho-inĩ ma mũingĩ ya erĩ makĩrĩana kĩhanya gĩkarũmĩrĩra na ndereti ya ũteti wa ũrũmwe wa kĩrĩma, na ũrĩa waiya kuongererwo ũrugarĩ ona makĩria kũngĩkorwo atĩ ya erĩ nĩ magathambĩre gatũrũ-inĩ kamwe ka ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka-inĩ twerekeire. Ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi za Rigiji. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you Kasongo. Wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. Leo toro ni jaragia Kasonga gatinda kiumia gĩgima ngathĩti-inĩ ngĩhũrwo na ngĩrumagwo rĩ. Na ndirĩ mũteti wakwa wa kũndetera rĩ. Niĩ nguga andũ a Kirinyaga mwĩrũmie naguo munyitane no ũguo ndĩraigua ground munyitĩrĩre hau ndĩraigua niĩ to no kũigua ndĩraigua naguo niĩ ndiũĩ niĩ ndirĩ na ũteti niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩracaria o ũrĩa mũgathura rĩ niĩ ngakorwo harĩ Isabeli niĩ no ũtirĩ na thĩna niĩ naguo no mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mũtige gũtuĩka ateti mũtuĩke atongo. Uhuru orĩtie atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro gũikara marĩ hamwe na nĩguo kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Augĩte atĩ Akenya nĩ mahĩngĩcirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 na gũthura atongoria matakinyanĩire ikĩro na nĩkĩo makoretwo magĩtangĩka. Niĩ na Raila tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles, not by tribe. Nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman, and my longtime friend. Those who are politics of yesterday, we are in different times. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ tigerai atongoria arĩa moĩ athĩ ĩno o mũndũ arute wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩambĩka rĩtana rĩa ũrũmwe mũng'ethanĩro-inĩ. This country is going through a lot of tribulations. Tuko kwa ground na hawa watu, Your Excellency, half of them jioni hawatakuwa na chakula ya kukula, not because they don't work hard, but because all their hard work is going into the wrong hands. Mimi naonanga bali na hii macho yangu kubwa, sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye. Ukitaka usidanganye tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea. Nitakuonea ni nani akona dosari nikiwa bali. Turi okuo na ithu nitukuumiria no tutigete kira ringi kwendia mucinga tugure thimbu. Nitwagurire thimbu na nituonete uria tuonete ndagikeno.
Ni moyo ukiaria ni amwira mwira wangi tu. Koria meba ni mabingurite riko. Oya ibande, oya ibura reke bingo tukotothe. Ni ndona His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni ndona His Excellency Rigathi wa Gachagua. Twena gatha ito ya rorere Martha Wangari wa Karua. Twena JB Muturi guku. Inyue nenyue turorete iguru. Mount Kenya yothe kuma east to west. Muhakikishe ni mwacokaniriria nyumba itu gutire kurone emwe tugaikie gikabu kianja. Gachagua ni okireire utongoria wa President William Ruto akiuga ati ndakoretwo agitungatira Kenya na njira iria yagireire. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa, yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta hiyo SHA. Inaitwa SHA Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Therefore, my brother Uhuru Kenyatta, I know they will look for you. Because one thing, if they see you sitting like this, they might even send KRA after you tomorrow. Mimi nakwambia sawe kangangari. All right? Because they never would want to see this happening. Because if this happens, the country is different. Naomba wakati huu musukumale wangapi msiwe na wasiwasi. Kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Ravani agathiriirio ta mutongoria rekuraniirio utungata-ini wake kuri muingi mundu wa kwihotha na mwendi andu. He walked the talk. So when he meant peace, not only in Kiamudambe, but throughout Africa. After our phone calls, when we told you that we loved you, you always replied that you loved us too much. Dad, you did love us so very much. We love you and you will always remain in our hearts. Thabarĩ-inĩ ya mũico ya kugira seneta wa mbere wa Kirinyaga Daniel Karabani athiĩte na mbere na gucokanĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro na kũrĩa mathing'ĩrĩirie atĩ magũkorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ehera wathani-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nigutumukite gicanjama cikaro-ini cia mbunge ya Senate mwaho wa maseneta kamiti-ini ya uthurimi wa kigina kia thirikari cia matura mahithukiirie na guthing'iriria gavana wa Samburu Lati Lelelit kuingira ceceni mbunge. Arangiri ake maumire na kumuhonokia na gucoka kuingira ngari-ini yake ona thengia cikaro icio. Maseneta metirie ndereti ya kwarira nyongerera ya kigina kuri kaunti makiruta mikana ya magavana rekira nyabere ya Senate gushoria. Bana ameponea chupu. Ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Eddie walikuwa wamembeba hobela. Gavana miguu ilikuwa imening'inia hewani. And Honorable Speaker, as honorable members, we asked him to walk with us into Parliament so that he can be taken where you had ordered him to be taken. One of his goons, Honorable Speaker, grabbed me by my coat. I don't say it's an expensive suit, but now it's ruined. Yeah, Governor Lelit, he has run faster than Omanyala out of the precincts of this house to escape. That I be granted the opportunity to defer the moving of this bill until a later date, Mr. Speaker. So they started assaulting me from the back. They're cowards. They should have come in front. You fight people in front. So I was addressing the media, looking at the cameras, and they started hitting me from behind. I'm going to the police station now to file a case, and there is enough evidence from the cameras on how these people attacked me from behind. That is one. I want also Kenyans to make judgment on what those 3 goons did today.
Na tugithi na mbere ni ati munini wa President Kithure Kindiki aigite ndagiagagika ni inegene ria ateti aria marageria kumutara uria kuruta wira wake, akiuga ndari na ihinda ria guthikiriria andu maremirwo ni wira wao hindi iria mari na kanya. Kindiki aigite wira wake ni gukorwo ari ritho kumurika tabarira cia uthii wa na mbere guothe bururi-ini hatari muthutukanio. Aritio arituka gicigo-ini mbunge kia Igamba Ng'ombe kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Ati saa hii wametoka kwa kiti ndio wamekuwa machampion ya lecture ati kunifundisha kazi. Waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Mtu ya mitego aende asiende, mtu ya mitego akanyange asikanyange, aende asiende. Wangapi wanasema aende. Hey, yes. Wakati wewe ulikuwa mtu mkubwa, deputy president, hakuna hata kilomita moja ya lami ulitusaidia tupate. Hakuna hata soko moja ulijenga. Hakuna mradi ya stima ulileta. Hakuna hata shule ulijenga ama kanisa. Wale wanashindana mimi na rais wakikuja huku muwaulize, siku mmekuwa wadosi mulileta nini Tharaka Nithi? Mulileta nini Chuka Igamba Ng'ombe? Mulileta nini Mka? Onjoria aria marathamira thoko-ini njeru mwena wa Gikomba no guteta marateta makiuga thoko eno ndikinyaniire ikiro cia wendia, kuona kwa muhiano ndiri na kiruru ona kana motungata ma muingi ta kioro. Nao aruna ao murimo uria ungi merumite kinina kuga matiratha mathoko-ini ya tene, kuona matire na mbeca cia kuriha ibanda thoko-ini njeru iria nginyagia riu ni jihoru. Maya mokite oriri umuri wa nyumba uthiete na mbere mita 30 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi. Gitonga wa Wambui atinda mwena ucio na hunduka na riboti ino. Thutha wa thoko ya Gikomba ya iratu kumomorwo, onjoria mwene mathamirie kiharo-ini kiria maronirio ni thirikari. Ona gutuika namba nene ya onjoria ni maregete guthama kuma thoko-ini ino ya tene. Aria marathamire thoko-ini ino njeru nerera na nyota Singapore maugite maraumire kwa njungurie marathie kwa njungumerie, kuona thoko ino njeru marenderia iratu cia riũa-inĩ inene na oho gutire na mĩgariũrĩre miega. Turi athuku nona sura yakwa ngode muthaka no riũa rĩtũcinĩte tũrainũka tũgĩturagwo nĩ mĩtwe. Wana riũa rĩu gũkũ nĩ riũa-inĩ tũrĩ, ici iratũ irambuka kwambuka, tũtiĩkĩrĩirwo shade. Igoro waguo onjoria maugite aguri matire marahimberia thoko eno njeru magĩikia na kũrĩ thirikari ndĩgake thoko ina ngoroba nyingĩ, kuona nĩ guthararia ũndũire wa Gikomba wa mwarĩro. Twakire thoko matwakagire ya 70 fro no rĩthie kwambata igũrũ kũgũra kĩratũ. Sure. Kwa nĩ yakwa thĩ na yakwa igũrũ rĩ, that's a bit better. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ onjoria mathiĩte na mbere na kũregera thoko-inĩ ĩno ya tene. Namba nene ya onjoria thoko-inĩ ĩno ya Gikomba merumite kinina kuga matigũthama cikaro-inĩ ici nĩguo gũthamĩra thoko-inĩ njeru nerera na nyota Singapore, makiuga kũu Singapore kwĩna goro kũingĩra na makĩria ma mothe Singapore ĩyo ndĩrĩ na motungata ma mũingĩ kwa mũhiano arĩ kĩruru ona nginyagia cioro. Hapa sisi hatutoki, hapa ndio mahali tunafanyia kazi, hapa ndio tunalelea watoto. Hii Gikomba 90% ya watu wanafanya kazi hapa ni wamama na 8% ya wamama hawana wazee. Serikali inataka hao wamama wapeleke watoto wapi? Kuraya na thoko ya Gikomba umomori wa nyumba ciothe iria irĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi no ũrathiĩ na mbere. Nyumba ĩno ya ngoroba mũgwanja iria tũkorete akombori maregeire thĩinĩ irorete kũmomorwo, matinga ma thirikari makĩhũra rethi na kũheo ũgitĩri nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. No ene manyumba mwena wa Isiri na Salem nĩ matetetie ikinya rĩrĩ, makiuga ũmomori ũyũ wĩna mũthutũkanio mũnene, kuona kwa muhiano nyumba ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ ndĩmomoretwo ona thengia wa iria imirigicĩirie kũmomorwo. Angalia nyuma yetu kuna nyumba iko hapa, iko 5 mita, iko 5 mita kutoka kwa mto. Sasa kuna ile kipendeleo, mimi hata ninaona kama serikali inagonga maskini. Igoro waguo aikari maugite namba nene ya ene manyumba aria maramomorerwo aingĩ ao marakua nĩ ũingĩ wa meciria, aria mahonoka gĩkuũ makehererwo nĩ mĩrimũ. Tunaomba wajue mahali watatuweka,
kama wenye manyumba, na tuna haki. Hii ni Kenya, tuna haki ya kuishi. Homomorio kuringana na thirikari ugite ni njira ya kuhurana muiyuro toria warehire mwanangiko wa gikiro kia iguru kaunti-ini ya Nairobi. Hado ni Hainoro TV njetago Gitonga wa Wambui. Nake President Ruto ni okireire ateti aria maraigirie uteti umomori-ini uria urathi na mbere thoko-ini ya Gikomba, akiuga thirikari ireka uguo ikigiriria mibango ya gwaka thoko njeru ya Gikomba. President ariti gikaro-ini na gikundi kia atumia a maendeleo ya wanawake thingira-ini wa Iregi, akiuga thirikari ni hariirie kunyitirira mito ya atumia bururi-ini. James Gatimo ni utuhariririe ripoti ino. Gikaro-ini na makiri ma atumia a gikundi kia maendeleo ya wanawake thingira-ini wa Iregi, niho President William Ruto arekereria muhwa wake iguru ria umomori uria uthiete na mbere thoko-ini ya Gikomba, akiuria ateti matige kuingiriria uteti mihango-ini iyo, na ati thirikari ni yarĩire mibango karunda ya kuguna onjoria iria ari ni hamwe na gwaka thoko njeru Gikomba. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba. President Ruto oigite umomori ucio ndo atafanirio na njira ya thi, na ati onjoria ni makuruhanirie mihango-ini ino ikiambiriria, na ati ndirongoreirie kunyamaria indi ni gwetha wagiriru wa wonjoria Gikomba. History ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, siwe chinapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. President ni okireire mung'ethaniro ni kumbanira ruhonge rwa urigiti rwa SHA, akiuga gutire hindi SHA igutebeba. Ndio unasikia wengine hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Atumia nao makigathiriria uruti wa wira wa president na kumutugeria ni kuhe gutu mabataro na ihoto cia atumia. Allow me to sincerely thank you on behalf ya Maendeleo ya Wanawake Organization for granting us the opportunity to engage with you today on various matters of interest, not just to Maendeleo ya Wanawake, but also to all women of Kenya. We are honored and humbled for creating time for us and your recognition of the important role that women continue to play in the development of our country. Giri Fotera, Inoro TV, Jitagwa James, Gatimo. Riboti ya Gatimu ni gutunegereria ihumuka ritu ria mbere twambe twikirie nitugucoka tucokererie tugathi kuraya. Goko St. Peter and Ann Medical Center Rwaka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo, na cio rabu citu ni cia kiriu, koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twihorere uratubatara makiria. Kumagaro-ini ya kirima kia Mount Kenya. Raha
Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Melok na nana na lele yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani, ngai wakwa undiganirie niki. Ciakinya thaa 9 gukigia na githingithia naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma nakĩo gĩtama kĩa hekaru gĩgĩatũka. Juma theru tugathiĩ na inyuĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba. Nakĩo kiumia kĩa iriũkĩro tukanyitanĩra na etĩkia kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. Hawĩra nĩ nyenda ngaingĩra mũhuko. Nyina ni mũndũ tararuta wĩra kĩbũrĩ. Tutikuiguana nake. Wewe ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndagĩkwĩra ũũ. Ũrethikagĩrĩrio na ndĩrakwĩra na ndeto icio ngai gũcikinyĩria nginya thoguo. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda gũkũ ũgĩthomera niĩ na ndirĩ warũrĩra rwanyu twĩ hamwe nginya hau. Reke ngwĩre Wanjikũ mana nĩ bati gũkwĩra ma tondũ ũngĩikara ũguo ũgũtuĩka mwana kĩgũta. Ndĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ maingĩ. Ti mawĩra ũramenyerete na mbere ina tanoka kũingĩra thoguo. Igatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu yugĩte ndĩgũcoka thutha harĩ kũrutithania wĩra na ateti, ĩkiuga thengia wa gũkorwo na wĩyathi ĩrabatara ateti wĩra-inĩ wayo. Makĩaria mwena wa Mombasa hĩndĩ ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ũyũ yũrĩtie andũ ethĩ meyumĩrie na gũthara mweke ũyũ nĩguo gũgatua matua marũngĩrĩru. Francis Madi mwandĩki witũ kuma Mombasa arĩ na riboti ĩno. Ni hindi ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront kaunti-inĩ ya Mombasa ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩoya kamweke gaka kuga ndĩgũcoka na thutha arĩ kũrutithania wĩra na ateti, IEBC kiuga ĩrĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra na andũ othe. Tunaambiwa kama tume muko independent, hamfai kuonekanwa na wanasiasa, hamfai kuonekanwa sijui sehemu siasa zinafanyika. Lakini watu wa Mombasa na wa Kenya naomba niwaulize, kama si wanasiasa IEBC ni ya nini? Na sisi kama IEBC tuna uhuru wa kufanya kazi na viongozi wa wananchi, magavana, wabunge, women reps na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi hatutaogopa mtu yoyote, hatutakuwa na shaka lolote kuja mahali wananchi wako ili tuwahudumie. IEBC igĩthiĩ na mbere na kuga ĩgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania gũkwĩkĩrĩra mũingĩ atĩ mahĩtia marĩa monekire gĩthurano-inĩ gĩthiru matigũcokerwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Wale wengine wote wenye watasimama viti mbalimbali vya uongozi, kwamba hii IEBC tutafanya kazi yetu kwa uadilifu, kwa uaminifu na tuhakikisha kwamba hakutakuwa na mistakes kama ya last time. All eligible voters who have been issued with a voter's card as the data that was picked and they are not registered,
is around 6.3 million. But our target before the general election is that we should have registered 6.3 Kenyans into the new register, and that will make us have over 28 million Kenyans who shall participate in the next general election. Mathiete na mbere na kuruta ritana kuri muingi kwiyumiria na kuyandikithia na makiria muno andu ethi. The youth, the so-called Gen Zs, to come out in large numbers and to claim their democratic rights to register first as voters and subsequently during the coming general election in 2027 to vote. Ama wengine anasema mimi lazima nende nikapige kura bara, lazima nikapige kura bara. Kesho utataka basari kwa Machele, kesho utataka basari kwa Mishimboko. Utaulizwa your voters card, you will not have that voters card, na hiyo itakufanya usipate hiyo huduma. Bila kadi yako ya kura umechukua sauti yako iende kwa mdomo wa mwingine azungumze anavyotaka. Kadi yako ya kura ndio sauti yako. Na guku ari mieri minini mitigaru mbere ya gutafanio go ithurano nene cia mwaka wa 2027 kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC thiete na mbere na guthingiriria muingi muno makiria mbeu njithi kwiyumiria kwa uingi na kwiyandikithia ta aikia akura niguo gukanyita itemi ithurano-ini ciukite. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Kugena kuo gikundi kia mbeu njithi na aria megiritanagia na thirikari ni mahurire ndebe thirikari makiuga ni hotete kuhe mbeu njithi mawira na gukinyagiria gicunji kia 50% gia ciraniro iria president erire mbeu njithi. Oho ni makomithitie itua ria ateti kuhuthira mbeu njithi na njira itiganiirie ya guthoga thayo makiuga matigwitikira kuhuthirwo uru riri twerekeire githurano kinene kia mwaka ukete. Ikua wa Boshi ni webena ndeto ino ona makiria. Riri mbeu njithi meyumiritie kwiyandikithia ta aikia kura. Mbeu njithi aria manyitaga thirikari mbaru ni meyumiritie makiuria mbeu njithi kwiyumiria niguo gukanaikiria President William Ruto kura makiuga ni akinyaniirie maundu maingi maria merire. We are not going to judge him based on what people say. We are going to judge him based on what the manifesto he gave us, based on the promises he gave this country, so that we can protect the talent and sports development and the construction of stadiums that is ongoing in various counties. Oho mbeu njithi aya magikomithia ateti aria makoretwo makiriha mbeu njithi mang'otore matangi maguna niguo guthoga thayo micemanio-ini ya uteti. Makiuga muoroto wao ni kuhunjia thayo na gutigirira maundu ta maya matikeyumiria ringi. Young people of this country will not again slide into anarchy, be used to perpetrate violence, reckless ethnic cleansing that we almost got into in 2007. This time, we are not going to accept any division amongst the young people. Ihinda-ini o riu makihurira thirikari ndebe ni maria ikinyaniirie kuria maugite waki wa nyumba cia thogora wa thi ni ciandikite mbeu njithi mawira ari umwe wa ciraniro iria president erire ukinyaniria hari uheani wa mawira guku bururi-ini. Kati ambapo kumekuwa na changamoto, amekuwa na ujasiri wa kuweza kukubali kwamba kuna changamoto fulani na kuweza kuongoza kwamba jinsi gani tunaweza kutatua changamoto hizo. Muthiani maikitie ritana ria mururungano wa thayo muthi wa rucio merekeire wabici-ini cia president makiuga ni maranyita mbaru itena ringi ria President Ruto niguo kuhingia maria mothe ameriire. Mugikuyu augaga mundu tari maitho no utekaga atia utonaga. Koguo mbeu njithi ni monete wira uria president araruta na nikio tureyumiria kumwira ni arutite wira mwega na ti ati nigetha atuite aca ithue tu no kumira ku appreciate president ni wira mwega uri arutite. Handu-ini ha Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.
Na tugithina mbere ni ati kumana na kwambatira wa thogora wa muturire Akenya ingi ni moete ikinya ria gwetha njira cioria mangitiria moritu maria maratungana namo o ni kuringana na riboti irerekereirio ni kambuni ya Old Mutual iria yonanitie ati ona aria makoretwo makioya maruni maroya kumateithiriria gutwarithia muturire na mbere. Wambui wa Macharia ni utuhaririirie riboti ino ona makiria. Ona thengia wa mathina maingi maria Akenya makoretwo namo na makiria mwaka-ini wa 2025 aingi maikarite ona mwihoko ati muturire ni ukugacira. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa Old Mutual, hamwe na makinya maria Akenya moete kunyihia mahuthiro mao ari guthamira nyumba cia raithi, kugura indo cia mahuthiro iria ire cia raithi, gutwara ciana thukuru cia thogora wa thi, angiona makafuta aruti a wira. Mwaka muhituku gicunje kia 74 harĩ igana ni moire ngombo na harĩ aya gicunje kia 40 moire ngombo cia mahuthiro ma o muthenya. Gicunje kia 25 harĩ igana ari wa kuhura njeki biacara ciao, 19 harĩ igana moire ngombo niguo marihe bithi, na kio gicunje gia 12 harĩ igana magikomba kuriha mathirĩ mangi. Gicunje kia 44 harĩ igana kia Akenya marakaya kuhatiririka kimeciria ni kwaga mbeca, undu uria utumite gicunje kia 47 harĩ igana kia andu aria andike gwetha mawira mangi ma keheri-ini makumateithiriria kuihuriria kiria marona mishara-ini. No na kuri uguo, riboti ino iracora mbica ya andu mario na mwihoko wa gukura kimuhuko miaka-ini iroka. Girifotera Inoro TV reto rekwa ni Wambui wa Macharia. Bururi-ini wa Kenya na Russia ni maiguanire kunyitanira niguo guteithiriria Akenya aria mangienda kuhunduka bururi-ini na kwiyendera thutha wa gwikora makirwa bara ya Russia na Ukraine ari mbere ya bunge. Minister munene Musalia Mudavadi ni uburite ati makiria ma Akenya 250 nio marerikana mekuruhanirie kurwa bara ya Russia na Ukraine. Kuringana na riboti no, Akenya 10 nio moragitwo, 47 makahonokio na angi 2 makahingirwo bururi-ini wa Ukraine. On the prisoners of war, we have records of 2 Kenyans, namely Evans Kibet and Macharia Willie Muniu, who are being held in Ukraine. The Kenya Honorary Council in Kyiv, Ukraine, has made consular visits to one of the Kenyans held and has requested to get clearance to visit the Kenyan one, the second one. At the moment, we only can talk of 2 specific cases in this category of prisoners of war. Na tugithina mbere ni ati tabarira-ini ya Kenya na Kenya kiumia giki tunanire Njung'wa na Anne Wanjiru uria rutaga wira wa kwendia irio iria ingithuka na ihenya kuma migunda-ini gibanda-ini mwena wa Narok. Na toria Wanjiru Meta Al Hakim aratariria Anne ahinguraga wira wake kuma thaa 1 cia rucini nginyagia thaa 3 cia utuku, akiuga agihotha na njira ino no age kuinuka muciĩ. Cemania na Anne Wanjiru ari mietheri-ini yake ya ciringi gibanda-ini giake mwena wa Narok. Anathukumaga kenyu gake kwitukira wendia wa irio itiganite ta nyanya, itunguru, waru hamwe na karati. Wira uria ahinguraga thaa 1 cia rucini na kuhinga thaa 3 cia utuku. Njukiraga ngathie thoko kindu ta 6, ngagira mirigo, ngoka ngahingura. Na gutire wira utangihingura tene. Uyu wakwa by thaa 1 thaa 2 ni ngoragwo hingurite na bado ni ukoragwo na customer. Tondu wira wothe ungikira kio giaku ni utuikaga wira. Hihi niki kiaguciriirie Anne Wanjiru kwambiriria wira uyu? Kiria giatumire nyanjiririe wira uyu tondu ndathiaga wira wa cibarua, ngiona ni warituha muno. Ngianjia wira uyu wakwa na ndawanjirie we munini muno,
no nĩ ũndũ wa Ngai kũnjiguĩra tha athiaga aũnenehetie. Anoho aratutariria ati wĩra ũyũ nĩ ũmũteithagia hanene harĩ kũhingia mamwe ma mabataro make mbeca. Wĩra ũyũ ndwagĩte kũndũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ, aitha rĩngĩ hihi hena kaũndũ tũrenda gwĩka, hihi ta gũsupport ciana, mũthuri rĩrĩa ena kaũndũ areka, nĩ tũteithanagia. Ũtũgĩtera Tangana Ann nĩ aratutariria mamwe ma magwa na matirũka ma wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ rĩrĩa kũraura nĩ ũgĩaga na challenge hanini nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrehagĩra, tondũ sometimes bara nĩ ithiaga igathũka, rĩu makaremwo nĩ gũtũkinyĩra. Rĩu rĩngĩ ũgakora nĩ twagire kĩndũ hihi, ũgakora nĩ kwagĩa na ũnyihu wa mĩrigo, kana ona igathũkĩra rĩngĩ na kũu nĩ ũndũ wa bara na maĩ. Ta rĩu waru tũrutaga kũndũ ta Mau, itũngũrũ tũrutaga kũndũ na gũkũ wa Sonyiro, kũndũ gũtarĩ bara. Ũgakora bara nĩ tuĩkĩte challenge nene, tondũ nĩ ithiaga igathũka, mĩrigo ĩkaga gũtũkinyĩra. Hihi ũtaro wa Ann Wanjiru nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake? Ndũkananyarare wĩra o wothe, aitha nĩ ũthomete kana ndũthomete, tondũ no ũkorwo ũthomete course fulani yage market, no wambie biacara. Wĩra ũthũraga kũira, kana rĩngĩ ũkona hihi nĩ ũthomete ndũngĩambĩrĩria wĩra wĩna gĩko. Wĩra ũyũ na wĩna gĩko nĩ wĩra wĩna mbeca. Tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu, tũgakũngũĩra Ann Wanjiru kuma mwena wa Narok nĩ ũndũ wa kĩo gĩake wonjoria-inĩ. Tabarĩra ĩno ya Kenyu na Kenyu niĩ nĩ ngenagia mũno, tondũ ĩkinyagĩra andũ arĩa methĩ. Rĩu niĩ no njuge tabarĩra ĩno ndĩkarũgame, ĩthiĩ na mbere na ĩthiĩ gũkinyĩra andũ arĩa methĩ mũno, nĩgetha nao moyo igũrũ mahote gũthiĩ na mbere. Wanjiru Metawa Al-Hakim, Inooro TV. Thengio Wanjiru Meta Al-Hakim, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa barabara ũrĩa nowe mũmbunge wa Dia George Kariuki aigĩte thirikari ya President William Ruto nĩ kwĩnĩkĩrĩria waki wa barabara ciothe iria ciarũgamire gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Akĩaria itũra-inĩ rĩa Kĩriko wadi-inĩ ya Kĩrũ, Mathioya hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru mathiĩte na mbere na kwĩra President ahinge matũ na age gũthikĩrĩria inegene rĩa mũng'ethanĩro, ĩndĩ arũme kĩbara na thiĩ na mbere na gũkorwo akĩrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Dia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga George Kariuki, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na Betty Maina maugĩte thirikari no ithiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro. Tũhei rũtha andũ itũ tondũ nĩ nyuo mwatũheire kura. Tũtingĩruma mũnene wa bũrũri rũciũ tũthiĩ twĩtie maendeleo tuone na mbembe kũrĩa rũgongo ĩkoragwo nĩ mũthandũrano. Na thaa ici nĩrĩo tũrambĩrĩirie kuona mawega ma gũikara hau thirikari-inĩ. GK ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũkui na waki wa mabarabara no eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwetha mbeca njiganu cia kũrĩkia barabara iria ciothe ikwamĩte bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ndĩrenda kũmũmenyithia barabara ciothe iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ hau mbere-inĩ ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na iria ciambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa William Ruto, cia gũkũ Mathioya, cia gũkũ Murang'a, cia gũkũ Central Kenya, cia gũkũ Mount Kenya, ciothe President William Ruto na ndĩraria ndĩ chairman wake wa kamĩtĩ ya barabara augĩte barabara icio ciothe no nginya irĩkio. Imwe ya barabara ici nĩ ya kuma Kanjama, Kagumo-inĩ, Gĩtugĩ na kumĩra Cũi Mathioya ya ũraihu wa kilomita 16 na ĩrĩa ĩhetwo kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1. President William Ruto atũtũmire atwĩra already nĩ ekĩrĩte nĩ amũhete ciringi bilioni 1 na nĩ ekĩrĩte ciringi bilioni 1 ya barabara ĩyo na contractor already nĩonekanĩte. Rĩu atwĩra tũke ta John Mũbatithania
tuke tuharirie ngoro cianyu tondu ni arenda guka kuhingura barabara iyo arekontrata. Atongoria ya maugite meguthie na mbere kunyitirira thirikari guku makiuria muingi gukiririria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiriko Mathio ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Negatho Victor Kinothia. Na riboti ĩrĩa ĩratukinyĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ nĩ kwĩna mwaki mũnene wakorwo ũgĩtuthũka kũrĩa mwena wa Lang'ata prison ũrĩa ũrakorwo ũkĩrĩkana nĩ ũcinĩte mamirioni kana nĩ ũcinĩte makiri ma indo cia mbeca nyingĩ, na koguo andĩki a mohoro nĩ megũkorwo makĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, na no tũgũkorwo tũkĩmenyithia na njĩra ndĩkandĩkĩru ciĩgiĩ mwaki ũrĩa watuthũka kũrĩa mwena wa prison ya kũrĩa mwena wa Lang'ata. Haya, tugicokereria na mohoro ma gibiacara ni ati ruhonge rwa kugorogota magoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũgamĩtie mũtambo mwerũ wa kotithia mũingĩ kũihũria magoti mao na njĩra ya WhatsApp. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KRA Humphrey Watanga aigĩte mũtambo ũyũ oho nĩ ũrĩhotithagia mũingĩ gũcokerio ciũria ciĩgiĩ marĩhi ma magoti. Oho akiuga nĩ mathiĩte makĩhũthagia mĩtaratara yao ya ũrĩhi wa magoti. We are making filing seamless and easy using technology. You can file your tax returns directly on WhatsApp, as has been demonstrated here. The process is simple, the process is fast, and the process is convenient. Taxpayers should take advantage of this innovation and file early this financial year. This new platform represents the standard of tax compliance at KRA. By using WhatsApp to file, the tax processes become smoother, faster, and more accessible to everyone. Filing early not only demonstrates compliance, but also encourages others to adopt simple and efficient ways of meeting their obligations. So as KRA turns 30, we are making tax filing simple and easy with technology. Just open your WhatsApp, log in, review your details, and confirm your return. And we hope that many Kenyans will be able to take on and utilize this technology. Kũgena kuo bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cihotete kũheana ngombo cia mũigana wa ciringi bilioni 326.5 kũrĩ biacara iria cirathegea na cia gĩkĩro gĩa thĩ. Ona thengia wa gũkorwo gatagatĩ-inĩ kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya mabengi bũrũri-inĩ KBA, mũigana ũyũ ukirukite itanya rĩrĩa rĩkoragwo nĩ bilioni 150, ũndũ ũrĩa wonanĩtie kwĩhotora kwa bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhũra njeki biacara nini. Oho riboti ĩno ĩkĩonania atĩ bengi ya Equity nĩ ĩtongoretie harĩ ũheani wa ngombo cia gwĩkũria biacara nini, kũrĩa ĩheanĩte ngombo cia mũigana wa ciringi bilioni 90, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ bengi ya KCB na mũigana wa ciringi bilioni 56, nayo bengi ya Cooperative nĩ ya gatatũ kũrĩa ĩheanĩte ciringi bilioni 57. Stanbic nayo ĩkarũmĩrĩra na ciringi bilioni 32. Rĩu tũtikire tũhungure thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa mathogora maikaire ma indo itiganĩte. Tukumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Nyeri Open Air Market kaunti-inĩ ya Nyeri. Nyanya kilo ĩmwe cirendio ciringi 70, gĩtũngũrũ kilo gĩkĩendio ciringi 80, kitunguu saumu kilo kĩrendio ciringi 450, ginger kilo cirendio ciringi 200, mĩciri kilo nĩ ciringi 120, ngojeti kilo cikendio ciringi 80, cucumber kilo irendio ciringi 100, nacio beetroot kilo ĩmwe cikendio ciringi 100. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tukigira thĩinĩ wa mohoro maiharo citũ nĩ atĩ timu ya bũrũri wa DRC kwa rita rĩa mbere harĩ mĩaka 52 nĩ magĩte na mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup thutha wa kũhota Jamaica mbĩtĩka-inĩ cia kwĩharĩria cia itarũ. DRC
marahotire ngucanio ino na bao 1-0 kuhitukira muthaki Alex Twanzebe. Mubira uyu ugithakirwo kiharo-ini kia Guadalajara bururi-ini wa Mexico. Riu DRC me gubangirwo gikundi gia K hamwe na Portugal na Colombia mubango-ini mweru uria ni rita riri urakuruhania timu 48 iria irathaka mbitika-ini cia World Cup. Riri ni rita ria keri Congo marona mweke gatagati rita ria mbere muno makiria tondu rita ria mbere monire mwaka wa 1974 riria bururi wa Congo wetagwo Zaire. Axel Twanzebe is broken through for DR Congo. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kogoera Easter in style goko Sportsview Hotel Kasarani tariki 2 nginya tariki 3 ambiriria na Country Thursday ukirehero ni Steve Rogers na The Highway Band ukokenerere mwagotarathira wa Easter na live DJs, barbecue, choma, family fun, swimming na VR games. Easter Sunday kagemio ne Zangalewa, Ninga Flames, Egg Hunts, mascots, movies na live band. Wagokoma thogora ni muguithie fio. Sportsview Hotel Kasarani, your Easter holiday destination. Kai, ni thank you. Nikuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Ogo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Na ufarafara ya mino irako ikugero hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukatugucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Gatho muno makiria ni twacokereria na thiini wa gicunji giki tukoragwo tukiaria uhoro wigi maundu megi ugima wa mwiri mukinyaniru. Umuthi ri turaria uhoro wigi ugima mwega wa mwiri wa meciria na muno makiria tukwenda kurora uhoro wigi depression ndio kana ina kiritwa ya gikuyutiga uhoro wigi murimu wa meciria. Twina Mrs Regina Waderi, karibu sana guko kwa Inoro. Thank you muno akarura. Kunegereria kanya gaka ukigeithie murori witu gitwiraga depression ni ki twambiriria hau. Thank you muno eroreri aitu Inoro TV o haria muri ni ndamugeithia na ni njui kuna waigua kiugo depression ni uramenya ati andu meciragia depression ni take ni murimu wa meciria. Depression ni murimu wa meciria. Toria mundu angikorwo na murimu wa muthemba muna, murimu wa meciria ni murimu taturaga, ni murimu utamenyekaga ni andu, no ukorwo naguo na nduramenya wi naguo, no umenyirwo ni aria muikaraga nao. No na ndungihota kwirwo wi naguo menye wi naguo. No riu haha ri utanakinya ni kurwara riu ku. No utanarwara ri ukiri haria wanjagia meciria macio nigetha wanjirie gwika maundu maronania wi murwaru. Tondu no ukorwo gika maundu maria maronania wi murwaru. Nitoke haha ri murimu uyu wa meciria ri ukaga atia? Murimu wa meciria mahinda maingi ukaga ni undu wa mbere ni ukaga ni tondu wa gukorwo ni undu wa genetically ukorwo ri kurigana kuria muciari wo mutugo andu anyu kwanyu ni kurwaragwo murimu ucio.
na kuri ungi ukaga ni tondu wa maundu na iundu iria uracemania nacio and especially ni undu wa kindu gitagwo childhood trauma kuma wi mwana maundu maria mothe wanacemania namo magikorwo mari thiini wa hakiri ciaku no makurehere murimu wa meciria. Murimu wa meciria ni urehagwo ni maundu maria matwikite maria otwikite wa gucemania namo no karemwo makarema gukorwo ugakorwo tamarĩtio makirio thiini waku ni tariri ni tori ongiringwo handu thakame kimatire hau he maundu ukoragwo namo thiini wa hakiri ciaku kuringana na maundu maria wanakorwo ukigera kana maria uragera. Tariu for example thiini wa Kenya ni uraigwa ikuo na ciana ni ireonera maundu macio. Ni kuri maundu mangi mahuanaga thiini wa micii ndu akindeta relationship aciari ni matiganire aciari ni mararua he maundu ekirwo wi munini ningi ni aciari aku kana andu aria maikaraga nao maundu macio nduri wera mundu maturaga makugiaga muthenya umwe wa mithenya utangikana maria ni magatuthuka na matuthuka ugakorwo uri murimu na nikio kuona ati tariu ni undu wa he maundu maingi muno mokaga magatuma woneke riu ni utwikire murimu ni kuraka gwika maundu maingi muno matiganite. Tutanamba guka hau toni ndetuke hau tumenyete riu ni maundu mariku macio mangituma riu mundu akurora ugo auge uyu ena depression. Ungihota ate gukurana uhoro wigi stress na depression? Ona nigetha kinya depression ni kwajia na stress ni kuri stress citagwa stress na eustress. Eustress ni maundu mangi makenagia excitement tau kiundu wikwo ohituke kigerio kene ukene makiria muno nikyo iguaga ate ndiria oi mukenu ri ndukanagerie gutua macira mana no riria na riki koguo mundu no amenye mundu ni murwaru kana we wanjuria kana uria mundu agimenya kana uria ungikurana atiriri uyu ni stress nacio ti murimu wa meciria karaini kau gacekekeha karaini aka gaceke ni atiriri stress ni undu kaga na ni urageria ku handu tariu ugo no unyitwo ni stress tondu no akigianda kwa muhia no mutumia uigwe ni wagianda no kana ti koru no ndu kwetereire kogwo yo ti depression ni stress na waciari ni ukuigwa ndu cio no ekatia no depression waigwa ni murimu urafatara dawa no mwakothie kwe psychiatrist nigetha ko eki prescription no ndu ni urwari no stress ni maundu matukanaga namo ma kawaida tau no ukore nugucemania na kindu nugucemania na jam iyo ni gukuhe stress tau ni kuraura ugoka na mbura ukona fiu ukona ngari ituanda ni undu wa fear of unknown no ugie stress. Ni twari horo wigi signs and symptoms ro ndirakorwo ngirwo twatigia ndeka inyanya. Okay, ukuhota ate kumenya ati kana mundu angihota ate kurora mundu uguo kuma kuri kuraihu ta karithi munene wakwa amenye wakarwe na stress kana na depression ni maundu mariku macio angitua kurora ni gucenjia mitugo mundu ni acenjagia behavior change. Riu hari undu umwe ukakurakara riu ni urakarire muno werwo ndu tau ndakwira you are very smart ona handu hau gethengio ni takurakara urarakara haya kurakara number 1 that is one. Number 2 kuri andu angi makomaga muno ukona mundu ucio ni arakoma muno twendana eno ndu muno na muthumbura na angiaga kwaria kana tondu dawa ya maundu macio ni kwiyaria kiria kirakugia na muno makiria ni ku identify kumenya niki giki kirathumbura na ni rehagwo ni undu wa kindu ta relationship o ni mutumia ni urona muthuri gwo ndarakwenda automatically ni kuigwa riu wina gathina ka muthemba ta ucio relationships na maundu ma mithemba teo besa na maundu ma nginyanagia ona wina mundu murwaru na ukora wina stress tondu ni urwaritie mwana kana ni urwaritie muthuri kana ni urwaritie mami wanyu. Haya mundu murakari mundu urakoma gukoma muno kuri angi nao magakwiyoga ukona mundu ucio ndarenda mai ndarenda kwiyoga na hanini mundu ucio riu ningi no ukona murire ni wacenjia kuri matariaga ona hanini na kuri angi mariaga fiu kona mundu ucio ni kuria fiu kuri ungi nake ucenjagia maundu megi ona mwihumbire wa nguo ni ugutuma mundu amenye mundu uyu riu haha tiho na nuona riu tondu ni ukumenya na kataundu tatu guo na riu guo na ekenjuge tau tungirugamire hau ha marakarari
marakara no ndurarakara ukaria wega miaririe yaku ni gukorwo ekiuga mundu uyu ri da ena stress tondu ni ageire na kana ni akinya ihinda ria kwaragia maundu maria ukaragia maundu toria matahana nona ni ukwaria maundu toria matahana na maundu ma mithemba ti kuhitania na andu na gucoka gukorwo ona mathaa ndungikihota gukiiga nona riu tondu ringi ni wikomire muno wahingicania mathaa he mundu rauga atiriri ikwaga toro ona kwaga toro ni undu ungi kuri wagaga toro biu kuri ukomaga biu ona wokira uri ona toro no wokira kiroko no bado no uracunga na riu kuri ungi nake wagaga toro biu akaga gukoma ona hanini yes gatagati ka maundu maya mugwanja ri mundu angikorwo na meri ri kana matatu ri no akorwo kiro ena murimu wa meciria no ungikinya matano wena murimu wa meciria na riu ri oni gugutwara na tondu ri no ukona rimwe kana meri but they are extreme no ukorwo wena nurakoma muno kana uraria mu wena ni meri kana matatu no ningi kurikana na ciiko iria ureka wena depression kwina kihonia kuri mundu uraigua ena murimu wa meciria gushare counseling tutanoka guthoma maundu maya ri andu ni meragwo aciari tu ni meraga andu maundu arie na kihinga kana warie na mukondo kana nuono na kunyita ona ngethie uigwe taru nuraigwa wina kiundu kirakugia uthio nyite muti ta muiretu ire ranyitite muti ri uthio nyite muti ucio uhagi no uhende to ciere ukwenda ri no wi kihonia ni counseling na nikio mundu athia therapy ona ivi atarani nituthiaga counseling go for depression the breathing nituthia tugekwo counseling yes no nginyita murimu uyu kwina andu tungiuga aya nio manginyitwo ni murimu wa meciria na aya matinginyitwo niguo gutire mundu tanginyitwo ni murimu wa meciria ona no unyite president na no unyite cukura kuhona gukuya kahinda kaigana atia tukirikireria ni gugutwarana na gugutwarana atiriri riu ri kuri mundu wa mbere kuona kwa mbere the first tuga ithatu number 1 accept tondu ingimenya umuthi uyu wa karura witu kurikana na uria ndirakuona wina depression kana wina stress kindu kiria kiega makiria ni kindu gitagwo gwitikira identify that it is true kurikana na uria ndiratwana na ciana ciakwa kurikana na ndiratwana na iniro kurikana na uria ndiratwana na aruti a wira I think I have this problem riu ugetikira kindu kia ni ku accept wa accept ugacoka riu niki ugathie number 2 uka-adjust ku-adjust ni kuga atiri nwetikira uku-adjust ucoke advance utue matua ma uria uguthie na mbere accept, adjust, then advance icio ithatu icio tugaga andu mahuthire he mundu rauga atiriri yangu ni kulala sana na kukasirika haraka na kushindwa kufanya kazi hiyo tena listen that one is also there na ni kwenda kuga atiri wakaruta vitu tutari uguo ri hakiuria wajuria na ni kwenda kukiera Britannia tu tari wajuria atiriri ni hari mundu utanginyitwo ni murimu uyu tari unuona ciana ni cia hika kuri kana karathire ino ni first term ile tiguo gwe kana karathire na thari rita ria mbere karathire cukuru rita ria mbere na karacemania na maundu maritu muno koguo riu haha kihonia kia mbere kia mwana uyu tondu ni anyititwo ni stress kana kaigua ni aragiika muno hakiri ni maundu maria aracemanirie namo kihonia kia mbere ni kwaria na mwana waku na muciari tondu ti umuthi tugukiaragia uhoro ucio woreri wa ciana icio irahingire thukuru ri ni guciiragia muno ngiciria maundu ma turario muthi haya tareke turore andu aya twina ndeka imwe he mundu ngirauga atiriri mimi sitosheki usingizi ucio arakoma na ndaraigania no uge hi ni depression kana ni kuri gathina kangi ga toro ni no akorwo na thina wa toro tondu no akorwo na thina no akorwo depression ni undu angikorwo he dawa aranyua tondu he dawa mundu anyuaga igatuma mundu akome muno kana undu uramugia na the first thing undu uria wa mbere ni ku identify ni undu uri kuyu urathumbura niki ndirathie through na nigetha ugathie ukeyaria yes he mundu ngiroria atiriri ni njira ri kuhuthu ya gukorwo tukinina marakara ma na ihenya
niko thi counseling tondu wona wathie counseling mutarani ni egũgũteithia ku identify ni egũgũteithia kumenya niki giki kirakurakario tondu ndukirakaraga ũguo tekitwo ndu no rĩngĩ tondu runagira haria hahuthu okora karitio ni muthuri ukaruma mwana kora karitio ni mwana ukaruma muthuri kana karitio ni andu angi ugokwa rukiunagira haria hahuthu ni twari horo wa riri na tuna ndaka imwe andu ya mathia makiaragiria bara na ndagika imwe acio no uge mena depression kana mena stress yes mundu u arakiariria bara ni kurwara akiri tiranyita ni ciarekia riu nikio arathia kiara uthakikiaria utekwariria mundu no mwaka tikamucamario ka wika kamuca ukanjiriria kuona mundu ona riu no sai ni ngiakwa na niatiriri hari undu urakuhia kulia bila sababu he mundu roria tajuriria kulia bila sababu kana ni sign ya depression it is a sign of depression na sign ya kuona ni akiri thiri heka undu karahingicana ugikira uguo rire na ndu ikitwo it's a disorder of a kind kaithu the tukina depression adu signs ni go mundu mwaroria comment section ine na ndirakorwo ngirutira ndaka imwe tukorwo tukirikiria tabarira itu muthenya wa umuthi koguo ndagika nuthu ukorwo kiugo horo Veure ne ndakena muno makiria ni gukorwo guku na ni tondu o mundu o muthudu ni arona ona ni tukajataka ni twari athiaga kiumia giki twita holy week na ni tuthiaga maungamo ugathi ukearia na wenda kurira ukarira koguo ndenda kuga ati angikoo ni ureigua ta hari ruragukugia please thii ucarie mutarani mwaranirie nake na tukoragwo kwira ona thani ukinyenda no unyone ungihura namba yakwa ya thimu 0722 128 no thank you muno makiria Mrs Regina na hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma muthenya wa umuthi he mundu wa nyandikira ni kama sisi wote tuko na depression aca ni muthimune atarani nigetha mukorwo na ugima mwega wa meciria ni nditago wakarwa wanyu to muteithiriria na njira ya ciko ni Liz Wangare ya na hwaini mwega kiugo gia kiumia githeru ukireherwo ni rurumuka gatatu gathure muoroto uri ugwati wa kwaga murugamo thendi 30 niguo thogora wa ngunyaniro ria nene muno ya nahanika Judas niyeheragia ti ngunyaniro ciothe ire inegene imwe ciekikago kirine na theine wa wendi witu kwiyendera gwika uguo niki kiu kingicungiriria ngoro yaku kwehera hari Kristo and there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing one thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hito gukoro wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru aca ni undu muhuthu muno riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo ucivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco ndugeteterere kuiga besha itekuigana ambiriria rwendo rwaku umuthi tusherere Kiambu Road Ridgeways opposite Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333
rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crush Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Tukana kiume na ngumo yako ya nagatu leo twena buroti Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahil, Eastern Bypass na Mwiki. Wira witu munene toigire ni gukuruta kombori-ini twina broti cia kuma 200,000, 300,000 nginya milioni 1 na guthie gucio ni free transport. Broti citu ciothe ci handu ngigura no roke gwaka na ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha. Mr. Jengari, broti ici ri ciena title. O broti na title. O broti na title. We ndukiogore. Tuhore thimo 0798 555 444. Ndongorie mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *789#. Wanuna ndaikarira giti ta giki ukamenya ndinoka ithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi propa wanake ngukwira tiwendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na shoke tukurehere tigesemanie netogie kariko wawa ndigwetaga bebia ino ni ceceni ya Inoro TV.
haraihu nigetha nginye haha nde baba ndingiriganirwo kuria nyumite na nie baba ndikuriganirwo umenye gutire hindi ngagutiganiria nie ndirikoragwo nawe baba nguthie na mbere na gukuruirira itegukua ngoro Rani, no hakorwo he haritũ mũno kũhingia iroto ciaku. No ũmenye atĩ ndũrĩ wika. Nĩ njũĩ atĩ ona niĩ rĩu nĩ njangĩire maũndũ marĩa ũragerera. No ũmenye nĩ ndakwĩrĩra atĩ nĩ gũkũnyitĩrĩra mbara-inĩ ĩno. Na kuona mũnene mwena witũ nĩ ũkuona maũndũ makĩagĩrĩra na mamaramu we nĩ ekũrekio ica ikuhĩ. Kwaria manie de na ruo rũingĩ. Wĩna kĩhonia kĩa ruo rwaku. Niĩ ngĩrĩ haha nawe. Aranĩria naniĩ. Wona waga kwĩitũrũra ruo rũu rwaku no kuongerereka. Ingĩhota atĩa gũkwĩra ũhoro wa ma? Ngwĩre atĩ mũnene akoretwo agĩka maũndũ maya mothe aritũhie cira wa baba nĩgetha ndakarekio. Rani ndagũthaitha we njĩtĩkia. Mama Ramu we rĩu nĩ ekũrekererio ica ikuhĩ. Kwaria ma niĩ nĩnguĩte ngoro. Kwaria ma we nowe wĩ wika ũngĩhota gũthondeka kĩndũ kĩrĩa gĩkuĩte kuma na thĩiniĩ we njĩtĩkia. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumamothi na tarĩki inya we na mwaka ũyũ harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ũhoro wa Easter nĩ kĩĩ gĩkĩ Jesũ atũreheire? Message itũ ĩretwo twareheirwo kĩ nĩ Mwathani. Nĩ kĩĩ gĩkĩ okire nakĩo? Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesũ Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki inya we na mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa ĩmwe nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Hihi wĩ hau ũgĩetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara? Gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wĩgĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716 373737.
Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Dial star 811 star 401 hash to get T0. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara utabarire imwe tugikinyanire muthenya wa kana tariki 2 na mwaka uyu ndukanage kunyitanira na Beth Kimani kuma Overstone Properties akihithuria hitho cia kwigwatira teri kuria wiriragiria akinyitwo geni ni Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe ndereti ni awendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Wagwan ndiria waigua nyimbo mwakishia gwetwo nikiukaga mecirini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinashara Getwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga pose ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Tigeto tamae meiroto-ine ndagĩtarĩ rĩrĩa ndokire taoni ĩno njerũ niĩ ndonire ta ndora no rĩu kwaria ũhoro wa ma thaa ici nĩguo njũrĩte biũ nĩ njiguaga njagĩte baba mũno thaa ici ndĩraigua hena ũndũ ũtarĩ mwega ũgũkorwo ũkĩhanĩkĩra baba na ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka na niĩ rĩu ndiramenya kana wakiri ũyũ mwerũ kana nĩekũhota kũndeithia kana ca baba itu andutire kwĩyandĩkagĩra kĩoneki gĩakwa mwene no rĩu thaa ici andũ othe rĩu marageria kwandĩkĩra baba kĩoneki gĩake njĩra ũcio rĩu nĩ watho ũrĩkũ ũka ũka tũthiĩ no wakwira uingire thĩinĩ munene wa kiri ira
we na appointment na niki giatuma mwitikiria ingire uguo niguo kuruta wira ta igua nindiketie gukwira ati ningurora cira ucio wa baba wanyu koguo wetiga gutindaga ugiuka ofici wetereire ki murute nja munene ungihurira thimu ni ingioka andu matarite yo tawe ndingimenda gwakwa mutumia uyu uraconorithia ni mutumia wakwa no ndu uria uri wa bata makiria we ni mundu na we ni abatia heo gitio giake ungikageria ringi umwika uguo ona kana ugerie gwika mundu ungi uguo ngamba hinge ofici ino na ndigirire ati ndagukiria we ni wanyita uguo ni ndanyita rani ni akunete maratathi mothe ma cira ngwihoka ati ni wihariirie munene ni hindi nguthomaga failo yo mawoni maku ni mariku ta igua munene cira uyu wina maundu maingi na ni muritu muno andu ana riu ni makuire koguo ni hinya kuiguithia jaji uhoro ucio ndirarega ati andu ana ni makwiriire mutino-ini ucio no cio ti undu mwega no ndungiherithia mundu tari ucuke ni tondu wa mahetia atekire nie ni ngwirite baba witu ndari no cuke I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale cheza cheza. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on cheza cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Nebe cia uteti igithi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makiambanira njata. Othe maya mari kwarira ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny us. Muthenya wa gatano mohori-ini ma Inoro thaa 3 nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Hawira ni nyenda ngaingira muhuko. Ni nani mundu tararuta wira kiburi. Tutikuiguana nake. Wasa ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndagikwira uu. Urithikagiririo na ndirakwira. Na ndeto icio ngai gucikinyirie nginya thoguo. Ni ndiri mundu wa utinda guku githoma thomera ni ona ndiri warurira rwanyu. Twi hamwe nginya hau. Reke ngure Wanjiku mano ni bati gukwira ma. Tondu ngikara uguo ugutuka mwana kiguta. Ndi mundu umwe na mawira macio ni maingi. Ti mawira uramenyerete ona mbere ina tanoka kuhikira thoguo.
mama Ramu no nginya heo mbĩrũ. Ndingĩũmĩrĩria kuona Rani ũũ, na ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. Nĩ mũnene ũrahũra na Prince ye haha, we ndabatiĩ kũmenya ũndũ. Ta igua, inyuĩ mũtikamake, ũyũ nĩ wĩra wakwa nĩ ngũrora. Inyuĩ rĩu no mũinũke, ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndahanda cira. Wakiri, ithuĩ rĩu nĩwe tũrehoka. Honokia baba. Please. We ndũkagĩe na wagagu o wothe. Niĩ rĩu nĩ ngũgeria. Thengio. Haya. Tũthiĩ Rani. Nĩ tũthiĩ. Njĩra mũnene. Ta njĩra rĩu we ũngĩhota atĩa kũnengera thimũ ngĩkũhũrĩra? Aca mũnene, ndiuma na wa gwĩka tondũ Vil mena Rani mauma haha ofici na ndingĩahota kuoya thimũ yaku tondũ mũnene Vil ahe mũkana atĩ ndaga kuoya cira ũyũ egũtiga nĩ abutithia wĩra na athũkĩrie nginya rĩtwa. Vil atwara Rani nginya kwĩ wakiri. We rĩu wakinyũkia ikinya rĩu na nginya ona magĩthiĩ ndangĩmenyithia. Maũndũ maya ma Vil nĩ maranema. Ingĩikara haha ndĩrorere ũrĩa kũrathiĩ. No nginya ngorwo ngĩka kaũndũ tondũ cira ũyũ wa Ramu Vil nĩanjĩtie kũwoya na ũritũ. No ngwĩhoka nĩũĩ ũrĩa ingĩhota gwĩka. Ũbatiĩ ũritũhie cira ũyũ wa Ramu, no ti gũtũma ũtuĩke mũhũthũ. Gũtingĩhotekeka ũguo. Niĩ no nyende gwĩka ũrĩa ũrenda, no rĩu niĩ ndingĩhota na marakara marĩa ndona Virie namo. No nginya ndore cira ũcio. Mũnene nĩ ũkũndekera. Nĩ ngũrenga. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Rĩu onake wakiri nĩ arega kũndĩa nĩ tondũ wa Vil. Ũrĩa kũronania Rani nĩ athũkĩtie Vil kĩongo. Jai thimo icio ratinda ũkĩhũrĩra nĩ irandukania. Kwaria ma, ndakũhũrĩra nĩgetha amenye ũrĩa ũhuana. To gũkorwo wĩna wagagu nĩ ũrĩa kũrathire. We wĩ sawa? Kana we no ũndakarĩire? Hatirĩ thĩna. Nĩndakwĩrĩra ndigũgũthumbũra rĩngĩ. Ngwendaga gũkwarĩria rita rĩa mũico. Nĩũronire ũrĩa kũrathire? Andũ acio matikũndekera. We rĩu njĩkĩra ũndũ ũmwe. Ũkenage nĩ ũndũ wakwa. Ndathiĩ matu-inĩ njoke nguonage wĩ mũrakaru. Ngoro yakwa ndĩkahurũka na thayũ. Jai, niĩ. Horera nĩ tũkwaria. Rĩu ũyũ nĩ thimũ yakwa renga. Ke ndauga atĩa? Na ndu nĩkĩ we warenga thimũ ĩyo wĩ sawa? Ndĩ sawa. Kwaria ma, ũcio nĩ Sherish ũkũhũraga. Oh, Sherish. Kwaria mawe nĩ atete kiro. Akũnjĩraga ũhoro wa mazoezi na gym kwoguo tũtige. Inyuĩ nĩkĩ mũreka haha maũndũ nĩ mega? Kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona Rani ndahuana te mũkenu. We hihi no akorwo hena ũndũ ũramũthumbũra kana nĩkĩ? Ona ndanonana na Ramu araigua mwagĩte. Niĩ ndĩrona tũbatiĩ kũmwĩkĩra ũndũ wa kũmũcanjamũra meciria. Mwaria ma, ũguo noguo tũngĩmwĩkĩra. No rĩu tũgwĩka atĩa rĩu? Mwĩna mũbango?
Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crush Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonja kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuo kĩa Nancy wa Huhinga kana wa Kaimu wa Kamĩrĩthũ Rĩmũrũ. Nĩ mũtumia wa Harrison Hinga Matiro. Nancy wa Huhinga nĩ nyina wa Irene wa Irimo, Hana Nyamurwa na Martin Matiro. Nĩ mwarĩ wa tigaire Hana Nyamurwa na Muigai Kabuco. Nĩ mwarĩ wa nyina na Agnes Mobi, James Roigo, Florence Wanjiku na tigaire Joseph Kabuco, Ben Kahugu na Jane wa Irimo. Family na arata maracemania mũciĩ gwake Kamĩrĩthũ kwambĩra Rĩmũrũ kũng'ethanĩra na kanitha wa PCA Jeremia Gĩtaũ. Mweri ũkarutwo hapo Nyambarĩ 5 mweri 3 mweri ũyũ wena thutha igongona rĩa mathiko kanitha-inĩ wa PCA Jeremia Gĩtaũ. Thutha mweri ũkahurũkio Munyo Mwĩcĩri Ngeri. Hurũka thayũ Nancy wa Huhinga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuo kĩa Shunem Kina Bogo. Nĩ mwana wa tigaire Paulo mũrũ wa Ngũngi na Royce mũrũ wa Ngũngi. Nĩ mũtumia mũtigaire Rameki Bogo. Nĩ nyina wa Peter Nyaga mũtigaire Mace wa Nja, John Mũrĩithi, Mũthoni Ramek, Rose Faith Kĩrĩka na Neri Mũtitũ Njoroge. Ararĩ nyaciarawe wa Mĩrĩ Nyaga, Jane Mũrĩithi, Francis Kĩrĩka na Kenneth Njoroge. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Faith Marigo, mũtigaire Idethi, Jadida Thara na mũtigaire Ireri. Andũ maracemania Mũtũndũrĩ Market Ebu na Homeland Thika Road tariki 30 na tariki 31 thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Kenyatta University Funeral Home. Aramithi mweri 2 mweri wena thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Matthews ACK Church. Kĩangĩma thaa 5 mathiko nĩ gwake mũciĩ Mũtũndũrĩ Market. Komohoro Shunem Kina Bogo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuo kĩa Margaret wa Riara Gĩcane. Nĩ mwana wa Pastor Jane Glory Gĩcane wa FPFK Church Ukunda, retired nurse wa Coast General Hospital no aumĩte Ting'ang'a Kiambu. Nĩ gacũcũ ka mwarimũ Margaret wa Riara na mũtigaire Samuel Kamunye. Nĩ mũihwa wa David na Annie Gĩcane, Edward na Pauline Kĩarie, Jude na Patrick Gĩcũhĩ, Chris na Fidelis Mũthiora na Esther na Mũgo Kĩmani. Nĩ kazini na Sam, Magina Jerry Gĩcane, Magina Sam Kĩarie, Nathani na Shoni Gĩcũhĩ, Sam na Hadasa Mũthiora na Sharon Ejo, Kim na Jabi Mũgo. Kũracemanio kwao Darad na FPFK Church Ukunda. Mweri ũkautwo Kware Sub County Hospital. Aramithi mweri 2 mweri wena thaa 2
mahoya na mathiko marumire mugunda-ini wa nyina Mwambungo, Kware County. Margaret Waria Gicane, Oroma Makwega Kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Mushiri Hutie. Nĩ mwana watigaire Joseph Kahoro na Veronica Wanjikwa Gĩcice Village, Shinga Uthaya Nyeri. Maciaranĩirwo na Mũmbi Mũtigaire Kanyi, Njagi Mũtigaire wa Ngaro, Kamoyo Njoki, Waheti na angĩ. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Mushiri Hutie. Nĩ nyina wa Wanjikũ, Mũmbi wa Moyo atigaire Mwangi na Kahoro, Ndirango wa Ngũi, Njoki, Kanyi, Kĩhumba, Njagi na Kĩambati. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩcici Village o hwaĩ-inĩ na Central Park Hotel Nairobi, Sheikh Karume Road thaa 10. Mweri ũkautwo KU Referral Hospital Bypass wa gatatũ mweri 8 mweri wena thinacara na nuthu rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Chinga Community Grounds kũrigania na Chinga Police Station kwambĩrĩria thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Jane Muthoni Mushiri Hutie, Oroma Makwega Kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia Muthoni Karĩma kana nyina wa Sue kĩonekire wakana mweri 26 nĩ mwana wa atigaire Godfrey Kĩberenge na Nancy Nyambura. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Duncan Karĩma. Nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Philip Ngoitigo na Susan Wambui. Maciaranĩirwo na Mũthami wa Njohi wa Itito, Mũtigaire wa Mbui, Mũtigaire Gĩthĩnji wa Ndia na Wanjikũ. Nĩ maramua wa Mũtigaire Mũrage, Mũtigaire Gĩthaiga wa Ngũi, wa Home, Cyrus Mũrĩithi na Nderitũ. Nĩ nyina wa Susan Wambui, Sami Mĩgue, Philip Irũngũ, Mũtigaire Nancy Nyarwai, Mũtigaire Godfrey Mwangi, Boniface Mũrage na Rachel Wambui. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mbainĩ, Gĩthũngũri, Gacatha na Jimriza Hotel Buruburu Nairobi thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkarutwo Span Hospital Mochari Nyeri, Jumamothi mweri 4 mweri wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Gacatha Village. Lydia Muthoni Karĩma kana nyina wa Sue, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Samuel Disho Kĩmũi. Nĩ mwana watigaire David Kĩmũi wa Gaca na Royce wa Mbũi Karinde Village. Nĩ mũthuri wa Felista wa Jadisho. Nĩ ithe wa Faith wa Mbũi, Edwin Mogo, Irene Mũmbi na Vincent Kĩmũi. Maciaranĩirwo na Josephine Batia, Herman Kĩmũi, Mwendwanĩire Rose wa Ngũi, Helen Njeri, Rachel Njoki na Kariuki Kĩmũi. Nĩ guka wa Eugene, Gren, Janet na angĩ aingĩ. Nĩ mama wa aingĩ. Andũ a nyũmba nĩ maracemania gwake mũciĩ Thogoto mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo Montezuma Funeral Home mũthenya wa kana mweri 2 mweri wena thaa 2 rũcinĩ, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Rang'ata. Samuel Disho Kĩmũi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samson Nguo Mũritũ. Nĩ mũriũ wa Mũtigaire Isaac Mũritũ na Phyllis Nyambura Mũritũ. Nĩ mũthuri wa Hana wa Mbũi Nguo na Lea wa Mbũi Nguo. Nĩ ithe wa Phyllis Nyambura, Wanjikũ, Mũritũ, Kĩbia, Mũtigaire wa Irimũ, Nduta, Wanjirũ, Kabura, Njeri, Ngũgĩ na Mĩrĩ wa Mbũi. Aciaranĩirwo na Nduta wa Ngeci, Mũtigaire Jane, Sera, Njoki na Mĩrĩ. Nĩ mũrũ wa ithe na Mũtigaire Ngũgĩ, Ndũng'ũ, Gacema, Gĩtaũ, Mwaũra, Mwĩhaki wa Mbũi na Magdalene. Nĩ inirũ wa Mũtigaire Kĩbia na Joseph Shang'ari. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake Ngorongo Kĩhingo Village. Mweri ũkautwo Montezuma Monalisa, Kabati wa kana mweri 2 mweri wena thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Ndekei Primary thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake Kĩhingo, Gĩtuamba Gatũndũ North. Samson Nguo Mũritũ, koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Gĩcoya Mwangi ũrĩa warutaga wĩra Murang'a Farmers District Cooperative Union nĩ mũriũ wa Tigaire Wilson Mwangi Mũkuha na Peris Muthoni nĩ mũthuri wa Jennifer Waithera Gĩcoya nĩ ithe wa Anthony Waituĩka, Margaret Wambui, Grace Muthoni, John Mwangi, Nancy Wanjirũ na Jude Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Joyce Kĩbunja, Jane Kauki, Stephen Ng'ang'a, Diana Njoroge, Winnie Mũirũrĩ, Peter Maina, Esther Gatenjwa na Mũtigaire KW Mwangi. Nĩ father-in-law wa Sophia, Kennedy na Andrew. Ararĩ guka wa tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mweri ũkautwo Montezuma, Mona Lisa, Kabati wa kana mweri 2 mweri wena thaa 2. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Iregi thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Iregi Village, Genda Location, Maragwa Sub County. Henry Gĩcoya Mwangi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hannah Wanjikũ Ndirango nĩ mwana wa Tigaire Athanginyo na Esther Wahu. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Ndirango Mĩingĩ. Nĩ nyina wa Tabitha Wambui, Esther Wahu, Haroni Mĩingĩ, Athanginyo, Sophia Njeri, Henry Njenga, Grace Wanjirũ na Peter Gĩthuku kana Njoroge. Nĩ nyaciara wa Matthew Maweu, Norman Wawerũ, Monica Nduta, Aida Wanjirũ, Ruse Ngatha, Ruse Wambui na Boniface Mũrĩithi. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Cuka, Tabitha Kabura, Atigaire Godfrey Mũigai, Grace Wanjirũ, Penina Muthoni. Kũracemanio gwake arĩmi Elbagon na Mebre 143 Brookview, Feristas Rain kũrigania na Serengeti Mebre. Mweri ũkautwo Marsh Funeral Home Naikuru, wakerĩ mweri 7 mweri wena igongona rĩa mitha rĩgakorwo arĩmi Primary School. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ arĩmi Elbagon kwambĩrĩria thaa 4. Hannah Wanjikũ Ndirango, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Mũigai Kĩbia. Ararĩ mwana wa Tigaire Kĩbia wa Mũigai na Nancy Wangarĩ. Nĩ mũthuri wa Philomena Gathoni Mũigai. Nĩ ithe wa Joseph Kĩbia, Gibson Gacanja, Nancy Wangarĩ na Kennedy Kũng'ũ. Nĩ ithe ũmwe na Mũtigaire Frederick Mũigai na Mary Njeri. Nĩ guka wa Francis, Gibson, Robinson, Philomena, Nicole, Mũigai, Gathagu na Destiny. Arata na andũ a nyũmba maracemania mũciĩ gwake Kĩhoto Naivasha kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Naivasha Hospital Funeral Home mũthenya wa Jumamothi mweri 4 mweri wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Mirera Farm, Naivasha, Nakuru County. Francis Mũigai Kĩbia, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Wahuhinga kana wa Kaimu wa Kamĩrĩthũ Rĩmũrũ. Nĩ mũtumia wa Harrison Hinga Matiro. Nancy Wahuhinga nĩ nyina wa Irene Wairimu, Hannah Nyamurwa na Martin Matiro. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Hannah Nyamurwa na Mũigai Kabuco. Nĩ mwarĩ wa nyina na Agnes Mobi, James Roigo, Florence Wanjikũ na Tigaire Joseph Kabuco, Ben Kahugu na Jane Wairimu. Famĩlĩ na arata maracemania mũciĩ gwake Kamĩrĩthũ kwambĩra Rĩmũrũ kũng'ethanĩra na kanitha wa PCA Jeremia Gĩtaũ. Mweri ũkarutwo Apom Nyambarĩ 5 mweri 3 mweri ũyũ wena thutha igongona rĩa mathiko kanitha-inĩ wa PCA Jeremia Gĩtaũ. Thutha mweri ũkahurũkio Munyo Mwĩcĩri Ngeri. Hurũka thayũ Nancy Wahuhinga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Mwangi Muthoni kana Mwangi wa Raheri wa Multiple Holiers Limited kwao nĩ Kaharo Village, Maragwa Sub County. Kĩonekanire mweri 26/3. Nĩ mũriũ wa Rachel Muthoni Mwangi. Nĩ mũthuri wa Beatrice Mwĩhaki Mwangi. Nĩ ithe wa Shannon Muthoni na Nisha Njeri. Aciaranĩirwo na Julius Mũcoki. Kũracemanio gwake mũciĩ Mwĩhoko na kwao mũciĩ Gĩthũrai Kimbo thaa 10. Mweri ũkautwo Montezuma and Mona Lisa Funeral Home, Kabati Jumamothi mweri 4 mweri ũyũ wena thaa 3.
mahoya na mathiko marumirire kimorori keno gukorwo utari ho mwire-ini wi hamwe na mwathani huruka thayo George Mwangi Muthoni. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Gatatũ gathure, muoroto ũrĩ ũgwati wa kwaga mũrũgamo. Thendi 30 nĩguo thogora wa ngunyanĩro ĩrĩa nene mũno yanahanĩka. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyanĩro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Niki kiu kĩngĩcũngĩrĩria ngoro yaku kwehera harĩ Kristo. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wacha system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Ugienda rwimbo rũu rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *860*411# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mami wathire niki wathire ũgũkĩ ndiga mũtumia ũrĩa babati yareire gũkũ no kũhũra kũnitesa na kwe mawĩra matarathira nginya irio ndaheaga thukuru nĩ araregire thiage ndiende wao wathire thabarĩ ĩcokagwo niĩ ingĩkenaga mũno rĩu wathire ũgĩthiĩ biũ Watikona mana maugia mahua mando gaiteria mai. Ndeteri mahua ngari aku. No muno ni umakagia. Ndiki waikarire uguo.
ate uria Wangari utawangari no Wangari hingo ciothe no uriruta wira guku uguo atiriri kuria guothe wauma wona ukiikare haha ndi ndwita Wangari okeitiririe kirwenda gitiririo mai haya yanu atukire Wangari etuka ngombo guku uguo agikonera kenda gutwika ngombo excuse you ru ni nguruta wira nditao na niki no reke ngwire Wanjiku ni ufati kuruta wira ti uikara goro uguo ndukihehe wira urenda ndute oloke kiuma ugatindoke hata guku uguo nja ndirahata ni kwagite kiguku kwanyu kana maho gaiteria mai we ni ndukanjathe ni taumagara tathi kuria guthiaga baba nake thiaga thabarĩ agacoka thutha wa ihinda iraya tũmana motue tondũ Wangari ta nyina nĩ akuire nĩkĩo mũmwĩkaga atĩ mũmũherithagia gũkũ ũguo tũmũherithagia wĩ kũndũ ũgĩũka wĩkage ũrĩa ekaga weta ndigithia we na umagare ũthi kũrĩa ũgũthiaga niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda gũkũ ũgĩthomera niĩ ona ndirĩ wa rũrĩra rwanyu twĩ hamwe nginya hau reke ngwĩre Wanjiku ma nĩ bati gũkwĩra ma tondũ ũngĩikara ũguo ũgũtuĩka mwana kĩgũta nginya rĩrĩa ũkahika nĩ ũkarutaga wĩra niĩ nyendaga gũtuĩka kĩgũta gĩkorwo mũthuri wakwa ndangũtare we wĩ uge no macio ti maica marĩa ũrageria macio maica nĩ mega nĩmo niĩ nyendaga na mũthuri wakwa nĩmo angĩenda koguo wenda mũndũ handũ wa kinduthi we Wangari wanyu mwĩke ũrĩa mũreka mũhande waru mwĩke vitu zote niĩ ndũkanjĩre ũrĩa ngwĩka niĩ ndenda gũikara thĩ reke ngwĩre mwana ũyũ ũngĩenda gũikara maica mega na ũndũ ũtangĩaga mũthuri ta wĩmenyeri kũruta wĩra we nĩ ũhikanĩtie ũrandara wĩta ũkwanja niĩ nditaragwo niĩ na ndirĩ kazini yaku nĩ Wangari ũcio wanyu twĩ hamwe nginya hau twĩ hamwe umagare ũthi kũrĩa gũthiaga ũkĩoheo irio nĩ mamaguo gũkũ tondũ na ndũrĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo no gũtara na ũrandara wĩta ũwe nginya nĩ wamenyire kwaria ingo njũĩ we kũheo irio nĩ kũheo heagwo ndũkahikania ndigakuona na mũhiki na ũrandara rũ kwanja kĩ rĩu hau tũmana heo ũteithio no kũndũ gũtũmana ĩko ũndũ wothe ũrĩa ingĩhota njũke kũrĩa ũrĩ we nĩ wĩtuĩte kiu ũrenda nduĩke ngĩgĩa kwĩrutĩra tigane mawĩra magĩte ngĩgĩa kwĩrutĩra gũtirĩ wĩra ũkorwo wagĩte mawĩra nĩ ndwanjĩra ndute wĩra makorwo kuo maingĩ totangĩthiĩ woyo muohinyie either ũkĩgĩa wĩra ũgĩe mũtumia kana ũgĩthiĩ wĩigua na gũkũ njiguo ũkorwo ũigĩtwo nĩ atumia haya nginya nĩ ũmenyete maũndũ makwa rĩu ĩni no ũtoĩ come on macio nĩmo ĩkĩrĩti kũmenya rĩu koguo ũgĩũka kũndara ũmenye hatirĩ ndeto cia kuona cia nĩ gũkira tũkiraga andũ nĩ gũkira makiraga makorwo moĩ ndeto cia andũ arĩa angĩ magakira no mũgwĩka atĩ imwe na mamu hatirĩ ũndũ tũreka wethi ũhikanio nawe ũkuithie mũtumia kana wĩke ũrĩa gwĩka weta ndigithia taumagara nitoke uende mũtikũgeri kũhinyĩri mwana ũrĩa ũngĩ tondũ mamu wao nĩ ahurũkire ndũthiĩ tuĩke nyina aca kĩu no mũhaka ndĩmuoere kĩhoto mamu itũ nĩona gũkũ aikarĩte wega ũũ mũndũ ũkuma nĩwe mamaguo na Wangari ũcio wanyu mũthimũ tũtige gũkũ na ndũkanandugamie rĩngĩ ũnjĩre ũndũ kibu twĩ hamwe nginya hau yani na mana mawauga atĩ ithuĩ tũkuma gũkũ na mama na Wangari mũtũtige tũmũtigĩre mũciĩ na nĩinyuĩ mũkĩte gũkũ gũtingĩtuĩka ũguo ndakwĩreke ngwĩre inyuĩ nĩinyuĩ mũkuma gũkũ Wangari nginya thaa ici ũtindire oro haha no ũrĩa ngeretie ũkire mũgũnda thaa cigana tondũ nĩ ndamenya nĩ hĩndĩ woka
Asa ndinoka thaa ici. Nĩ hĩndĩ woka Wangari tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrathambia nginya indo. Niĩ ndikĩrĩ mũgũnda ndũkĩre Wanjikũ andeithie gũthambia tũindo tũu o twa waĩ. Reke ndĩgĩkwĩra Wangari okorwo nĩ kwenda tũkĩhĩtanie. Gũcoka kũngwĩtĩra Wanjikũ wakwa. Nĩ ũkuona ũrĩa ngũgwĩka. Ithuothe tũkĩrĩ ciana cia mũciĩ ũyũ. Mũrĩ ciana cia mũciĩ no ũkende gĩkũĩ tũramũkũria gũkũ mwĩna thoguo twĩna Wanjikũ. Koguo nĩ ndakwĩra ũthiĩ mũgũnda ũhũre nguo no thambia indo no hate nja no he ngũkũ irio ũkarutaga wĩra ũcio speed. Wanjikũ nĩ agũthambia ciake. Wanjikũ nĩ agũthiaga thukuru. Ona ningĩ batiĩ gũthiĩ thukuru. We ũthiĩ thukuru kũ? We ũrĩikara gũkũ tũrĩikaraga nawe. Gũtirĩ thukuru ũrathiĩ. Weca ndiramenya we nĩ kichwa ngumu sana na ndagĩkwĩra ũũ. Ũrĩthikagĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra. Na ndeto icio Ngai gũcikinyĩirie nginya thoguo. Ndagwĩta haha hena kaũndũ ndĩrenda kumagara ndĩrenda gũthiĩ kawĩra nja no rĩu rĩ ngwĩciria nĩona kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana andũ aya ndarehire haha nĩndĩrona nĩ marathĩnia Wangari mũno nĩguo na nĩndĩraigua ũru makamũrutithia wĩra ndiĩ kawe nĩwonete ũguo wĩ gũkũ ha wĩra nĩ arutithagio mũno ũguo nĩguo itarenda na andũ aya tondũ niĩ ndehete haha na ndikwenda manyarire mwana ũcio wakwa atĩ tondũ nyina ndarĩ ho ndĩrenda ndagũtiga rĩ we ũndorere mũciĩ ũrĩkũ na ũrore ũrĩa marakorwo makĩmũtiriti ũrĩa mekũmũtwara na ndũkareke ahinyĩrĩrio nawe wĩ mũndũrũme ũrũgame nĩko njĩte maũndũ macio rĩ maũndũ macio kaitagũmathondeka wega mũno ĩni tondũ we nĩwe ndatiga gĩtugĩ gĩa gũkũ na wana kũrĩ ũndũ ũrakĩhĩtanaga thimũ ndũkĩrĩ ona kwa baba itũ ndĩgũkũhũrĩra ĩni nĩgetha bange menye nyumagare ngarore na ndingĩenda mamenye ndeto icio nĩkĩo ndakũheneria ndauma na nyunju rĩ nawe wauma ũguo nĩgetha ndeto icio tũcibange cicia thiri niĩ nawe nĩ ithuĩ manogia rĩ erĩ na mwarĩ rĩ mathonge ĩtaruta Wanjikũ ndio na akĩruta wĩra ona hanini ndũkĩmwĩte basi tũkĩrĩkia haha rĩu na ithuĩ ndiakorwo ndakwĩra Wanjikũ ndoĩ kũrĩma ĩndi kũmũbundithia ũrĩa wabundithirie Wanjikũ ndaroka mũgũnda tukirikie nake arabu rucio riu ni ngaruta riu uraria ndeto cia mugunda na nginya niwetereirwo ni indo niwetereirwo ni nguo ci hau nja kuja ndatiga ndakurindira nigetha wathi uhure ukigacagia ucio niguo wira uria ugwetereire riu reke ndigikwire ti utinde ukinjariria yanga atia kazi imekungoja na wira ni uraruta na ndina homa nginya ni uratumirwo mbia cia kurimithia homa nduthi unywe ndimu urahe ndeto cia homa na homa nyuagirwo ndimu Nduranirwo mbia cia kurimithia ni ndi mbeca nengeretwo mbeca iria nengeretwo cirari ciakwa tu cia guthi guthondeka ndwara nizo baba wanyu na reke ndigikwire nuona ndwara ici kũnji cindirakuonire wikirithitio ni thoguo ici uracitinia cio uriganirwo ni gwekiragwo ndwara niguo ndakwira ndacitinia ciake ureka ndwara ici nicuranaga na mugunda uri wona mundu wina ndwara ta ici mugunda nditikiro no kihunye nginya ora nginyangeire mbembe Wangari umenya tũgũikarania nawe niguo ndakwira na ni uranogia na ndagikwira ũũ utigane na Wanjikũ wakwa mamu enda kaundu no Wangari Wanjikũ ndarĩtithagio wĩra ona hanini wĩra wake no gũtũra ikaraga thĩ na makeup na kĩ na thimũ hingo ciothe TikTok ndirakĩonirie ũhoro ũcio ndĩrona nyina egũkoma mwena ũrĩa na mwarĩ mwena ũyũ nake Wangari wakwa thambagia indo akĩmarugagĩra ũndũ ũcio ndigwĩtĩkĩra gũkũ we ta nduĩrĩria nyambe thiĩ gathabarĩ kau njoke ndacoka rĩ nĩ ngũmenya ũhoro wao Mosi mothe mama wanjĩra rĩ nĩ ndamaigũra makadiri mahikia nĩ ndamenya atĩrĩrĩ ndatiga mũndũrũme mũciĩ ũyũ nĩguo na gũtirĩ ũndũ ũgũkũmakia na nĩ ũguo wĩke wega niĩ nyumagare na ndũkagĩe na ũhoro wa kumĩra mburoti tafadhali ndingiumĩra mama ndingĩenda mwana ũcio wakwa one gathĩna ndagũthaitha mũriũ ta reke nyambe nyumagare we nĩ tũkwaria no ciaga kandi ndũgũkĩikia anko kora kĩmaka igũgũikĩria sawa haya thayo thabarĩ njega iye gĩkorwo nĩ wiguaga angĩkorwo nĩ ũrĩ mweri na ndagĩkwĩra mau maithori enda kũrĩra haha we nĩ wenda kũrĩrĩra niĩ ndiendaga kuonio maithori niĩ rĩu Wangari reke ngwire kũnjata mũirĩtu ũcio wakwa tondũ nĩ ndĩmũbundithangĩtie we ũrahurũka tũmera tũraruta tũritũ tũritũ nĩ ũgũteithio biũ nĩ Wanjikũ nĩguo tũrĩrutaga hamwe mũrĩrutaga hamwe kwanja ona mũno mũno rĩ nĩ kwamba gũkũrutangĩra tondũ nona no nginya wewe kwanja we wambe ũhurũke thengiũ ndũrĩme ndũrĩre ũkurume
nduriri ukurume uigwerwo ni tha nginya ni itura na no uririma ndakwira uguo Wangari Mwete turikia ntukari ni ngari marucio David ikai mwana weragwo no ida kwa nduka ngwetere Wanjiku wakwa Wanjiku no ndimurerete ndari akinya mugunda riu tiga rukunjira ati oke muteithanie ndari akinya mugunda ona ndoi uria bebe yumagira ndoi handagwo tene somokaga atia ndoi ona nitakire ndakinya ndore wakinya mugunda nturamukorie mwina mugunda wonagira TV-ini angire kuremithia mukaremithia atia na ndiracokire kumenya ni kuragorega ni gwitua kiguta Wangari gutire wira otoi no urakonie kuinamira tondu ndakora winamiriire eti uranyonirie ikirukirime ndirakwonirie rukirime na ngore urimite na ndagikwira o ngore okihunya na ngwete ndaka ikomi ngweteire indo icio ni ngwetereire na no urithie kucaria makana guku para Kari. Kwana atia? Ina kawo. Kogiro siro kereta ni atia? Ni no gode aura tondu riri. Ngiriro ngicihure. Na kaima ni waikareirwo oi. Nukugika atia mani ni wira heirwo na guko ni kuwitu ndikiuma. No riu wi. Kare itu ndo ajiguiguagira tha muno. Au reke ngwire njukirire thaa 11 ni thiete mugunda nimetereire thambia indo ni cici nguo ndirahura thambie nyumba na Wanjiku ikarite haria thiini no reke ngwire no guikara thi gutiri undu ungi areka no reke ngwire wa muthenya mathina maku mothe ni magaguthirira piu na makuhere piu taru andu aya ni makugire gutura makuherithagia guku reke ngwire netho muthenya uria ngathi uguo ngomane na maitu uguo thie no reke ngwire maundu ma ona wa mona uguo babanyiri akwa akimamenya ai tandu kindu kia mbere ungimenya ni guku ngode guku utona itathiaga wira ni wira ukohetwo nyone urorageri gutirito guku guo kogo ni oi na ni kiareka o ni kiria ciiko icio cia andu acio ana bagu matueri amenye kariri ni akahota kumaingata guku oi kana atia kamera kana we niwe agikugura mugunda kungi ikura njigua muko mugurite murangai agwakire ku uthia uikarage ku guo ni nginyite muico fiu nie akwa ni nginyite muico kindu ekire mahitia ni kuremi mwana wake ati ngina we niwe watuike ni uri muhuragira nguo no Ngai ya iguru na mamu wanyu okuri athire na Ngai amuhuruki handu hega maundu mamothe ni akwa akimamenya na ni akwa akimona kegerie gwitikia no Kai sasa tutikuga ndungi kirute na ni bundeithia guteithia kuhura hura sawa thank you no riri ndaririkana undu ungi undu uriku ungindeithia ni gukorwo thina-ini riu kari gaitu ri mangigukora haha nini ni gukorwo thina-ini ukirutira wira mwingi kuma kiroko ndibona ni nguteithikagira ona riu muthi ukinyanyirwo ni mawira ona ni no nyende undeithie no riu ni kuhurwo kana nyimwo irio ta ndikwenda hurwo ri reke ngutige na nithi ngaikirie nguku irio sawa thank you aya Kama moto no ai goko to wira nagafura gaka karaura no nya mundu no muhaka weri farise giki kinya muno guthondeka giki no kikuguithia uru ni mawira ndo warutire we ya riu athira atia ni muthenya wa wira nawe ni guturaga uthereti uguo arumi aria angi makiruta wira nawe riu ngwire kamari tete wona hingo ciothe therete kugatiriruta wira urutaga wira thaa cigana ta riu nona kiroko ndi kiroko na ndatinda kwa nguku njukirire 6
ngũrwe nĩ cio cinjetereire harĩa ũguo ndĩcihe irio we no ũtithie ũkĩũrũra ũgĩtherete ai Kengwire my friend rĩu niĩ Kengwire nĩ kaitarĩ mũrĩmi oma kaitarĩ mĩte kũrĩa gĩtũngũrũ kũrĩa kũndũ wĩtagwo Escarpment kũrĩa rari na kaitarĩ ndamenya no rĩ mũrata waku wau hingo ciothe maũndũ makwa mathirire ta maũndũ maku mathiĩ ta kĩmaka ũtũra wĩraga andũ notithe niĩ ndandĩka andũ kũrĩa ũguo ndamandĩka ndamatigĩrĩra wĩra wao wa kũrĩma niĩ wĩra wakwa na ningĩ ndĩra gũkũgũtherathera mũgeci atĩ niĩ wĩra wakwa no kũrũra no niĩ wĩra wakwa ũrakĩenderea kũrĩa ũguo wega na handũ hokorwo kuo ũkĩruta wĩra ũingĩre mũgũnda nawe ta andũ arĩa angĩ ũkamenya rĩu handũ ha gũtinda ũkĩandĩka mũndũ wa wĩra ũtinda gũkũ ũkĩũrũra rĩ harĩ bata ũrĩkũ nginya supervisor wakwa kũrĩa ũguo ũko gũtirĩ irio we cine thaa cigana gũtarĩ irio Watiko Shiko aya oka Yes ma'am kacoka iye ndacoka ona ngĩingĩrĩte riko na ngeyoera cai kũragia atĩrĩrĩ hau tarĩ kũrarugwo ona ndĩrarigwo kau tarĩ kũrarugwo mamu niĩ na ndĩrarigwo tawe tondũ Wangari ekũ Wangari kuma rĩrĩa mũtigire rĩ nĩ ndũkũmwĩrĩte ahũre tũkuo tũnini ta kĩharĩa arahũra ngui igĩrĩ agetwo nĩ Kamaubara makĩrana atĩa akathambia gĩkombe kĩmwe agetwo nĩ Kamaubara rĩu niĩ rĩngĩ mwĩra atana nderĩkaga ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ ũramwĩra njugire wĩra wothe ngore ũrutĩtwo ndatirwo ndĩtanamwĩra mam ona we ũkiuma gũkũ nĩ ũtigire wamwĩra ahũre nguo athambie indo athambie nyũmba taruta ro nyũmba ĩno ũguo ĩhana niĩ ndatinda ndĩ busy mũno na gũkũ thĩiniĩ ngĩruta mawĩra makwa maona tareke ngũrie Cikũ wĩra wa gũthiĩ mũgũnda tarĩ mũgũnda na gũtirĩ ũndũ ekĩte hatakĩrĩ indo ona nĩ ironeka ti thambie nginya kuruga kuo kwenyewe augire ũke wĩrugĩre nawe kibure anyway njĩra njigwe nĩ wagĩcera niĩ ndirugĩte kĩndũ by the way kana tũkũingĩra kũrĩa twaririe kĩndũ ũngĩka atĩ Kamando ndũgĩbatiĩ ũrehe mũndũ maũndũ mothe ũrĩ tũrawĩka atĩ ndũrugĩte gacai bas rĩu ona nĩ hĩndĩ ũraria rĩu mũndũ wakwa kũrĩa hana atĩa nĩ tũcio ndigũciaria mũno ĩ no atĩrĩrĩ kama ĩkorwo ũkorwo serious na mũgĩtũ ũcio witũ ĩka kaũndũ nĩguo ndĩra ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩũka na hau thikũ cigana ũna ngoka ngetana ngageria ona kũrĩ mũthenya nĩ ũkote missed call nĩ ndonire nĩ iyo kana nĩ ira no nĩ iyo gwakĩte ũguo ĩ nĩgetha kure mbura ĩrĩa kaurĩte ũtukũ ndombĩte ngoka mũthenya hega surprise ndokĩte gwĩka atĩa kũrĩhĩra Wangari anjĩra nawe no ũkĩũruge atĩrĩrĩ Kamau kwanya kaya twĩkĩte ũguo Kamau ũcio atinda akĩmũteithia wĩra okorwo ndũĩ mam niĩ nona no harĩte ndakwaria mũno Kamau akaingĩra gũkũ kũruta wĩra icio nĩ mbindi cia kũiragwa okaga gũkũ akamũteithia gũkũrũra kiugũ akamũteithia mawĩra mothe gũkũ ũgĩũka aretuithia atĩ nĩ mũnogu hau akomete na reciria we ũrĩire rĩ ni ona ndegũnjuona nĩekongora ona njugĩte atĩrĩrĩ makĩreke ngue hĩnje atĩ ũkue Wanjikũ ũkuĩre kũ gũkũ tũkire nawe gũkũ nĩ mambo yote na ndagĩkwĩra ma Wangari tamenya ndakĩnjũĩ no nĩ agũkĩmenya raundi ĩno nĩ imagine mamumaga wĩra ũgoka gũkũ gũtinda ũkĩnegenio atĩ nĩ irio kĩndũ ta irio nĩ irio dadi nĩ aragũra baba wao anyway no thoguo nake kĩrĩa we ndũkanamwĩte thoguo we ũmwĩtage baba nĩgetha maũndũ maitũ maikare me sawa niĩ ndingĩmũteithũra tondũ nawe nawe kanua kau gaku rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ guo ndĩrakũria rĩu ndagĩkĩana Wangari ena gũkũ nja nĩ ndiũ kũrĩa thire mena Kamau nawe kende mũkore ucio nĩ gũthakana maica makwa uyoha nĩ njui nĩguo gũka gwĩtana hau Wangari ũrĩa ndamenyerete rĩ ndaona ndaraumĩra no ndĩraigua kũu thĩinĩ andũ magĩkorogocana na nĩ ndonete step mother wake na kĩndũ gĩtagwo atĩa etagwo Wanjikũ ndaciona cikĩambata rĩu nani ngiuga nĩ opportunity njega ngĩkũhũrĩra ngĩona ndũnoya gũka rĩ ngetana Wangari akaigua nginya gũtiagĩte ngarigwa atĩrĩrĩ kĩbunĩ kĩĩ Wangari gĩtũmĩte anjũrĩre ũguo na ndaramenya nĩkĩ kĩratũma ndĩmwethe mũndũ ũcio witũ rĩ ĩra tũmathĩna tũingĩ mũno menjũĩ maũndũ marĩa aragerera no rĩrĩ ndũthondekere maũndũ mũndũ gũkũ nona rĩu ndĩ wiki gĩkota gĩkĩ nĩ angĩhatĩte ona ngĩthondeka ona we wĩka kaũndũ rehe mũndũ gũkũ ũguo mũrutage nake wĩra
na ndona mundu wira kio guku kia nguku Nikatiriri nyita thiaga riko njuke riko nyambe njoe matumbe meri ha iguru yuke to maruge basi haya kurahira to matumbe ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana ngakigongithia wona gisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi ropa wanake gukwira tiwendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday na shoke tukurehere tigecemanie netogie kariko wawa ndigwitaga bebia. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Wagale oka nie ne duete matua yani hike ni hari undu ngere haha kali ke twetereire we hidriga ni ukinyete hau bana wajita ndagwitai nigetha ngumenyithania na mwendo uyu wakwa aya uyu no mam na ni muthaka ndandi kumbe na ni uyu gucagura ni kindu kiega koguo ni hega fio ni we ndirenda riu tuikarage nake guku aroko muthi ndienda kumurehe guku wakena ndakena ani ndakena kaitha ngari na kaitu kega atia gaka kairetu ni kega no ngwire undu ungi ino ni ngoro yakwa nikio ndamwita haha atia no ne kairetu kega we kaira kaitu kega ta tondu ukinjiraga ni uheaga uhoro wako no kai kumbe ni kaitu kega oguo na ndari maundu maingi ni muhoreri maitu ndari maundu maingi niguo ndona
Kari? Tũgũikarania wega. Ima. Niĩ no ngene. Nĩ ũgũkenio nĩ niĩ? Thank you. Ndige kũmboeka gũkũ ndĩ wika. Ũrakĩmboeka nĩkĩ na nĩ ndagĩtuĩka mami wanyu. No mĩona ndĩkũigaga wega ma. Ta mĩona ndũgaririkana mamu wanyu nĩ akuire. Wangari? He? Ha, nĩho ũkire? Ire njoke hurũke ndagĩka. Nĩ tondũ nĩ ũrĩkirie marĩa ngũgũtigĩire. Ndikiugire nyambe hurũke haha hanini nĩ ngũrĩkia macuma. Atĩ? Ngĩandũigua thoni ũkĩnjĩra atĩ wambire kũhurũka haha nĩho kĩhurũko kĩrĩ? Ndĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ maingĩ. Mawĩra marĩkũ Wangari? Ti mawĩra ũramenyerete ona mbere ĩna tanoka kũhikĩra thoguo? Aca. Tũramenyeretio kwandĩkĩrwo andũ a wĩra. No korwo ndĩrarutaga ti maingĩ ũguo. Mũruti wa wĩra aracoka arathiĩ kũ? Kana nĩ mũrespectaga ngoragwo nĩ niĩ mĩindi yaku? Tũgwĩtwo gũteithania na Wanjikũ. Wanjikũ thĩndirakũrire Wanjikũ ena mathomo arathoma. Thĩndirakũrire Wanjikũ wambe ũtigane nake ambia thome. Ona niĩ ndibatiĩ gũkorwo ndĩ thukuru. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ kũ? Thukuru. Ta reke ngwĩre Wangari. No naguo ũrona haha ũgĩtinda ũgĩũka gũka haha kaburi-inĩ ya mamu wanyu. Ĩno ya maitũguo. Gũtirĩ hĩndĩ agagũteithia. Kwĩ ihinda-inĩ rĩrĩ niĩ ndĩ gũkũ na no nginya ũnjathĩkĩre. Angĩkorwo ũrembete guo nĩ tondũ atĩ tondũ nĩ ti nĩ nyũkwa mũgũciari. Nĩ wora, nĩ wehĩtĩria. Na ndagĩkwĩra ũũ. Indo wĩra ũrĩa ngũtigaire wothe no nginya ũrĩũruta. Wauma kũma Joy. Wauma hau. Wauga okay. Kwaje? Ngũmicĩte. Ona ndakũmicĩte. Ngai no mũrathoma. Cukuru kũhana atĩa? Kwega. Rĩu rĩ. Cukuru hena kaũndũ ndĩrendaga gũkwĩra. Pati. Mũno. Pati. Mangai. Nokio kuma kwanyu oke nginya gũkũ gwitũ ohe cia pati. Twĩna pati Go ahead. Next weekend. Rĩu rĩ. Ndĩrendaga gũkwĩra kaũndũ. Nĩ tũrenda mbia. O mũndũ akaruta ciake. Aya, turaruta rĩrĩ 10,000. 10,000 we ũkũruta kũnjoya nĩguo mũrĩ athĩni Ngai. Nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Atĩrĩrĩ, 10,000. Nĩ mani. Rĩu mwanyu no kũrĩmia ararĩmia ona ndũiguagĩra thoma Joy ũthomi. Nĩwe ndũhana tani. Nĩngũmenya ũrĩa ngũmũiya. Wende kana ndwende. Niĩ ndiragũtambũra atĩ ũkaga haha wĩke atĩ ũteithĩke nakĩ? Weteire mamu wanyu agokĩra kĩa gũteithia marĩa ngũtigĩire. Hatirĩ ũndũ. No maithori ndũgũkĩihũria kaburi ya nyũkwa maithori. Wathire atĩa? Kũ? Ndwerire baba nĩ ũkandora wega. Atĩ ngakũrora wega. Wangari ta wĩrore wega. We wĩ mwana nĩgetha ngũrorage. We ndũngĩhota kwĩrora. Ndirĩ mũnini gũkĩra nginya Wanjikũ. Wanjikũ nĩ mwĩrĩ naguo mũnene. Wanjikũ nĩ mwana mũno. Ona nginya ndarĩ arakinya ona mĩaka ona arĩ 16. Nĩ harĩa ndĩmũrerete wega akagĩa mwĩrĩ. Wanjikũ nĩ mwana. Ona papa njanjire nĩ ũrĩ kĩbandĩ. Ona nĩ kĩrĩ mwana wa mũtumia mama. Kani njugĩte ndũrĩ mwana wa mũtumia. Tũtangĩikara wega ma. We, ta famĩlĩ ĩmwe. Famĩlĩ ĩrĩkũ? Niĩ ũrũkĩte ũguo nĩhiana na mamu wanyu. Mamu Wanjikũ na Wangari. Nĩ kwega. Nĩkĩ mũikara haha ta mwĩna ihoru? We, no mĩakĩra gĩa kũrehe gũkũ. No ũrona na ihoru haha. Niĩ ona ndiuma na ũru, niĩ ndĩ mũrata wa Wangari. Ĩtwo kũgeithania geithani. We, ũtĩ mũrata wa ũyũ? Niĩ ndĩ mũrata wa ũyũ, ũke kũnjũria ciũria cia ũrimũ we. Pore mam, niĩ ona ndigũkĩte na ũru. Niĩ ona kĩrĩa kĩamakia rĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũkorwo haha ihinda ta rĩrĩ na twamũthikire tene. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, to nĩ athikirwo tene rĩ, nĩ gũteo wateirwo, tũtigĩũka kũmunyamunyeria. Rĩu nĩkĩ kĩratũma ũnjarĩrie ũguo mamu Wanjikũ? Ini tondũ nĩ ndiendaga ciana ta airĩtu tuta nĩkĩ kĩrakũgia we? Ndikwenda mũrũwe. Nginyie 10,000 nawe rĩ nĩ ũgũkorwo wa bata. Ũraiya hĩndĩ ĩyo. Mami. Joy ti wa kũngua ta mwana. Ma. Uga nĩ gaconi karakũnengera gwaku. Mamu wanyu ũngĩmũiya akĩona. Gaconi no ndahota kũnengera icio ciothe. Kugo ũnyitĩte aya. Icio. Mũndũ ndoka rima. Anyway nĩ ngwari na mam nĩ njũ icio
Kithu ntwagĩũkire kwao kĩna iria. Ndakĩona nĩ mwahikire gũkũ na mamu wanyu. Ngai tũtiahikire na mathĩ kogũrũkaga. Wewe maica marĩa wĩikarĩte na ndakĩona wĩikarĩte mega gũkĩra mamu wanyu rĩu. Aca twĩ gũkũ na matha nĩwe ũhikĩte ngamũrehe. Haya. Gĩikaro. Haya. Tũceithiwe. Skuru njwa hana atĩa inĩ tiga muce wendete mũtene takĩ. Ũkwenda kũhinyisia mathĩ wĩke atĩa? Ndagĩkira mamu. Rĩu rĩ, reke ngwĩre by the way, Joe nĩ tũrarĩ nake iyo. Aragũtũma. Na yandũ. Secretary. Rĩu rĩ ndarakuona egũkũnyitia atĩa? Tondũ ndarĩ namba. Ndiũĩ tondũ andũmire kũrĩ we. Anyway, nĩtũnyitanire ndĩmũhũrire thimũ ũmũthĩ. Nĩmũhũrĩire? Ĩni nĩtwabanga nĩtũkwonana hwaĩ-inĩ na harĩa. Ũmũthĩ? Tũthiĩ? Ndingĩenda mũkorwo kwĩna thĩna nĩ ũndũ wakwa niĩ. Thĩna waku nawe ũrokĩra ha? Angĩkorwo nĩ wĩra ũcio ũrenda thiĩ ngarute nĩ ngũthiĩ kũruta. Wĩra no ũrĩruta. Itakĩmenya wĩra no ũrĩruta. Aca mamu waciko rĩu nĩkĩo kĩratũma warĩrie Wangari ũguo. Kaga gwĩkĩra tũkũranagia nake. Ona ndarĩkĩtie kũhil ningĩ rĩu no anjia kũmwarĩria ũru. We reke ngure kairĩtu. Ta mũrie kanire nginyanga gũkũ ũrenda kũnginyanga. Ũkuona ngĩti ĩrĩa ũrĩa ũtarĩ wamĩona. Nĩndaconga mũhera rĩngĩ na niĩ ndauga ndinoka na ũru nĩona ngũkĩte kũrora mũrata wakwa. Tondũ tũtiĩrĩgaine kuma hĩndĩ ĩyo twaumire mathiko. Na nĩkĩo gĩgũtũmĩte njũke tondũ nĩ mũrata wakwa tũtũranĩtie nake kuma tene. Rĩu ũkwendaga atĩa thutha ũcio rĩu tondũ no akĩmwona ndũkĩinũke. Ndũkamũingate tondũ nĩ mũrata wakwa. Wanjikũ nĩarehaga arata ake harĩa na ndũmũragia. Reke ngwĩre. Hĩndĩ twamenyania na baba wanyu na rĩrĩa andigĩire agũtigire moko-inĩ makwa. Niĩ hatirĩ handũ anjirie kũrĩa irĩtu mariumaga na kubara maoka gũkũ. Na kwanja tamba ũtige ndaigua hena mwanake mwe tinda mũkĩaria nake na gũkũ bara. Kana nĩwe woka kũmwĩtĩra? Ngirĩ mũrata wakwa. Kore si niĩ ndĩ irĩtu arĩa tene. Tũthiĩ njoke ngaigua muonagwo nake. Aca, nĩ ndũĩka John gakwa. John waku thiĩ na kuma ũtinde nake. Joe wakwa reke tũhoste. Ka John gakwa ndĩ nako ndingĩkũtunyĩra Joe. Gĩti ndirathiĩ nawe. Joy. Tondũ ũhoro nĩ wakinyia rĩ. Ha, ta nĩ ũgũthambithia indo. Nĩ ũrandĩha? Ai. Ndũnjĩre gwitũ tũrĩ athĩni. Nĩ maka nĩ maheni. No warie njaria atĩ ĩtuĩke nĩ maheni. Nĩ maheni tũtikũwa thĩini ũguo ũrauga. Aca mamu wacikũ. Na rĩu mamu wacikũ ngũrie rĩ. Agĩkorwo nĩ mwana waku wĩ in the situation-inĩ ta ĩno rĩ, no ũkenere rĩa gĩkwo ũguo? Nĩ atĩ arekwo kairĩtu? Kũmwarĩria ũru na nĩ ũramenya harĩa arĩ thaa ici. Mũndũ akuĩrwo ndarũngagwo mĩcorĩ. No wĩna moguo ũrauga nĩguo ũngĩigua korwo nĩwe wĩ kĩratũ-inĩ gĩake. Atĩrĩrĩ reke ngwĩre. Wangari ndarĩ na thĩna korwo no etĩkire gũkwĩra rĩ. Wangari nĩ home nayo. Kana gũkũ. Nĩkĩ nawe? Nĩkĩ ũreka gũkũ na nĩndagũkanirie gũkaga gũkũ? Sweetie nĩkĩ? Ũrenda kuona ngĩhũrwo kana ngĩimũrio kana nyingatwo. Wĩna capability ya kũnjiga gwaku. Rĩu nĩkĩ baby gĩkũgiaga nyambe ngũrie. We ũkĩoya ũrĩa mũgitumia kĩu kĩaikirio nĩ baba kĩbehaviaga. Mũtumia ti ũhoro ndakwĩrio na kũingata nĩ ũgoka gwakwa ngũige. You get? Do you think it's the right time? Nĩ ndarekinyete rĩa gũikara ũguo. Not about the right time. Okay mistreat worry. Gũtikona right time. As long as nona opportunity ya kuma thĩna-inĩ ũrĩa ũragerera. Hatikona right time kana the wrong time. Hau nĩ hakoragwo atĩrĩrĩ nĩ kaende. You get? Kama ũngwĩraga niĩ nĩ ngwendete. No rĩu rĩ nĩ ndigĩtwo mũciĩ ũyũ wa baba. Ingiuma gũkũ no ũĩ kana nginya no mendie nginya mũgũnda ũyũ wa baba. Ti ũhoro na kwendia mũgũnda ũcio ti ũhoro waku baby. No athikĩrĩria. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra nyũmba ĩno. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra mũciĩ ũyũ. Nĩwe kuaga mũrigo wothe mawĩra mothe ma mũciĩ ũyũ nĩwe ũrutaga. I know. Ndanaheo thiri ciothe. Menyete ũhoro wanyu mũno nĩ mũkũngũrana. Karĩkĩ tweka. Nĩ mũkũngũrana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa muokire gũkũ niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ wanyu. Atĩ mũtũire gũkũ mũikarĩte no mathimo ndĩrona na rĩu thimo nyitĩte na moko ndũrĩ wĩra ũngĩruta. Ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ ndĩrenda ũrĩme mũgũnda ũyũ wothe kuma kĩanda nginya rũgongo nginya gũkinyĩria thara ũyũ. Ũcoke ume hau ta ũguo wiki tu ũhũre nguo ũthambie indo
mutikoninira mwana wa ngari haha riu dadi mawira macio mothe urenda nduti atia wa ngari arutaga atia ingiuma ha kurimira uyu kwanza ti mugunda wa mbembe kana mboco ni thara ingihota atia kurimira thara njoke thi ngahure nguo wa ngari ari magana kiama mutige kuniteso ndakuria wa ngari urateswo ndu wa ngari tiguteswo muramutesaga ti mwana mutesaga ri dadi ndeto icio uraheona uku na niguo mamuitu akwendire ukaheona uku kagira mamuitu kiene nikio nginya uranitesa nginya ndunginya ta ndi mundu nginya ugiuka na nguo ukarehera wa ngari aika ni to ndire mwana waku kana nikio unyararite uguo we ta ndumeria ni ndu guka guthomera tutiri arika rimwe nawe noigua kairetu na ni ndu kundehera matuhuhu ndakwira kuma umuthi na ndagikeno ndiraria uguo na ndire cuva kuma tha ici wambiriria mawira mau akondu kuhotari ni ndirona ta tugutwarana na inyue handu niki inyue kari gani na nikio njui nikio unjuragira ni thiko cigana ndana kuhurira thimu nduoyaga ngagwetha ngoka ngagwitira ndatunyitwo thimu skiza nduthikiriria njarie ka niki sorry hana your step mom aragia ginya baba gwa kiaria ngoka handa ka ngari ngaifatiriri ukauma thiko ici ningaga ngaigwa mamu anyu aringa kanua ngacoka ihenya ngona thimu yakwa ndunjoyagira ngoka ngagwita ndwitikaga kiritu kiu gya kia mwitu gwo step mother nikio gika kama unirureka kihana nakio kihana ndio giko kihana atia makendaga ukorora ndenda ukuria kaundu skiza ndenda ukuria kaundu kamwe babe niki gitumite okoro urehaniririe na nie muno guona nginya ndwenda kunya na ndakwirio undu umwe ona ingato guko ni goka gwakwa to nie ningwetete na nguige I can provide for you nona ndahiro mukana gitunyo nginya thimu riu no andutorora guko ihenya ukijira ili tondu mena hau mugunda mangekuona na maumira na njira yo ya na hau thutha macoke uguo ni abo ana story cia cia maitu ngona hote wathikiriria mangituona to magwika atia kireke mamu oke tuthie muthie ku tume guku gwaku tuthihe karwo riuga guku we ni dadi ngihota atia kurimira isi thara arafu thingatha bindo arafu hore ngo icio ciothe na niguo cikoo cinyingi no menye wangari ni arakuhe ni tondu ni ateithagio kira kindu wira wake akoragwo tu guthambi indo ni ndugaga ni njikaga kira kindu ni unyitite thimu ino uranyita haha uguo utindaga na thimu ukamete gite-ini njikwa mwena ungi nawe mwena uyu ungi wangari wakwa murugagire amurutagira mawira mothe no nimekataa riu nikio dadi nginya uroka ugucaniti na guku tondu ndire mukenu na hanini ni muraciragia to ndirari kuo ndiroi ni njui muno niguo ndakwira we na ndakwira wira ucio niwe urirutaga guku na mwana wakwa ndarirutaga wira ucio ringi nimekataa nireki mamu oke ni tuguthie no akuga we kairitu gaka we ta weciria muno uria tuguikarania na inyue niki angikorwo dadi uraheo ciugo na kuu acio mena kuja ndumerie iraheo ciugo na kuu no urahe ciugo uma na kuu ngiheo thiriari thamani gukandirokire we kairitu gaka we na ndagukanio ringi ndukageria kunjokeria ndakwira ume haha uthii uruta wira ucio ndakwira kuma riu wambiriria guthambia indo enda kabisa gani wewe no tahikaga ona mamicio ndahikitio ni muthuri wa guku ni ndahikitio ni baba guo thaici ingĩenda gũkũhikia rĩ thĩna ũrĩ ha mangĩtũkora haha ndĩmwe na ndenda gũkũhikia rĩ ona kũingate rĩ njukue virago vyako twende kwangu thĩna ũrĩ ha sasa ndigũcoka gũgũkirĩra basi tiho na ndũgũcoka kũngirĩra you have been saying that over and over again ũtũraga ũcokagĩra maũndũ macio kauga nĩngũ make time nawe niĩ nĩnginyĩte nginya mũico ngarigwo nĩ kĩĩ itarĩrĩ ndakwĩra ma nĩngũ make time because matuko no marathie ni ndirakura ni urakura I need a wife I need someone to settle with ni gucenjia tiho na gucenjia ni ukorwo we committed no horo yo gukorwo ndi committed na rita riri titherũ ndirenda you get ndirenda itherũ na mundu ndirenda oko ni maundu serious twike maundu ke serious akana makituko ha magwika atia ni ndaigua ni gucoka kwaria nawe bona kuigua ndakuhetha hiyo ni kibarua nimekupe ni homework no igua food for thoughts ngira ni ndathie unipe feedback uhurira thimu nawe ni gukuhurira thimu hwaini
Ai kama. Kifu. Ina mundu wi kioma. Mbura no ndikwa ndaire ndo tondu nona ikuringa uguo. Yenda go gachangamka ni gatha riri. Ati ndo hakihitwo. Utharakengeiria na ni gikori ndietigagira. Ndikega theci aguoke twiki ati tumerie mbere eno. Ni ngura atiriri. Hawira ni ndikuruta. Hawira ni nyenda ngaingira muhuko. Nie nani mundu tararuta wira kiburi. Tutikuiguana nake. Ta horera Kamau. Nie ti wira ate ndute wira njingire mugunda. Nie ni mbeca ciakwa cirutaga wira. Nie warikia ndaguthime ha fatiko ni mekana mukuhandira gitunguru. Ni twaiguithaniria tata mugoja cia kinya. Ngaingira muhuko ngaruta kia ndaruta ngakuriha. Na horo cio gathira. Ukiri na bahati tondu ukiri na cia kurimithia. Nie ndire na icio cia kurimithia. Nie ukunjika wega i. Either undeithiriria kurima ha tumiranie mbere eno kana ureke nie ndute wira wakwa ndi na cia kurimithia nie. Atiri Kamau tarire Kamau toni ukirithĩtie ri. Ndukendie kindu kimwe nigetha hote kurimithia mugunda. Ata kama iko ciothe gutura wikiraga mugunda. Nduthikiriria kifu. Ti ati o hindi ati tondu wina indo kanyita kanyamu gathie nigetha ati urimithie na wina hinya wa kurima na wina mayo. Kindu ta kiu kinyitagwo riria ona thina. Itha ngari. Oi. Kana igo uikare nde wa mikorofia. Ndauga huruke haha i. Ni mama maria gwetagia. Ni. Na ndakwira haha wathaka. Ukuhurwo ni makorofia magutha mundu mutwe kugutha. No hinya. Matingetikira guikuruka hari ona hinya. Thengio ndi ndakena. Ona ni tumai tutu. No haha ni hega na ni hahoreru wega i. Hako he hahoreru i. Hakoragwo he hega muno. No ko nduri wamenya. Mundu aguthagwo ni mikorofia ta kihaha. Aya. No hari undu undicite mundu wakwa. Uri ko ningi. Tondu riri tukionana nawe ri twari kariko. Twari kariko kega uma. Na ngikwira atiriri. Tukiguithania muiritu uyu wakwa ri. Ni uri muroraga. Na ndakwira ndina muiritu na ndenda mundu wa guikara na muiritu wakwa. Kai kuhitanite nyina itha wa ngari. Muiritu wakwa ni uraherithia. Ndegiro muiritu ucio wakwa ndakwira nama ni arahera. Mwana kirota wakwa ndakimanyitithanirie na Wanjiku. Kai mararwa na Wanjiku. Ndeke ngure nie ni ndirarora ngona atiriri ona we mwene ri titoria wokite kiambiriria. No anyita. Ti ati ukauga riu umuthe ngutinda nditambararitie haria TV-ini. Ni thie ngendie gakurwe nemithie mugunda ucio ni hakiri riko icio aratumira kifu. Ti macio megukindehete riu atia riu. Atia. Ikurima ndu ethe gathe ciuke tuimirie mbere eno ni ki mundu. Ida kwa ndigwika ati. Riu kai tukaraga itu atia. Ona ba niguo ndirakuria atiriri kifu. Kai kurathi atia niki kiuru ku kwanyu. Rigwetagia ni ugibanga ngite maundu ha na haria. Ati ona kiume kuri uguo muke muikathi wira mugagite hota guteithani mawira mora kiuga ati uraki ndogika atikiria. Ndona ta hena thina kifu tondu ariri. Heka undu taranjira. Kuria kwanyu utiko twigwika na ni njui tumaundu tutikirotwo tukingirana wega uria ndirenda na nikio ngwiraga mundu uyu thii uthondekere maundu ugathie ningi uganjura niki kirathie kuria ndunjire mundu na nikio wona ndo ajika ugeciriruta wira i no gutukora ni ndina mawira makwa kuri uguo hota kurutithi kura ni kuria horo wa wira kwanyu niki utaranyita ni uguo ngeika handite sta security kuguo guo kuchunguza maundu hana hari uguo. Wa ngari urona uhoro wa ngari atia na waciaria ciao ni bangai na mamu wao ri ni uhoro wao ti undu mwega muno tondu matwikire moka maria marehirwo muci ucio wa Mayanko matwikire makuhithiragia wa ngari na ngamenya he kaundu gacenjetie uguo i na ndarora ri ngona handu hau hatirathi wega na ndire mukenu na riu nguria ri ni kwiroveretwo ndeto icio ndirakionera o ndoka Ruri wangari ni ndiramuiga wega ni arathie thukuru ona ungimurora wega nginya ni arathera gukira hau mbere kari kiningi reke nguhe uhoro mundu wakwa ndiramukorira mugunda ndimutathie tue gitunguru haya kuma kumukora mugunda uikarite haria metha-ini na thimu mwariguo nake mwena uyu ungi wangari wakwa riko ai andu hau hatira ucio rari muthenya wake wa rari njuti yake ya kuruga Wanjiku akwa no agituke no kirugaga hindi ciothe ai agikoragwo njuti o riria ndoka we na ngokoragirira tondu ri ona hindi we ngi ndirokite ndakorire agithambia indo ukomete giti-ini na ndwara ningi muthenya ucio ungi mwariguo ngimukora mwena uyu ungi ngigua wa mwira wangari hura mai maya kari uru mwana ucio ngiko nginya ndareretwo ni nyina ri kuma nini ni wake kuma nyina huru kari itogiye ndikimonie wira ni reke ngwira Wanjiku ni ngwendete na ni ungenagia no nie ndirona tugitwarana wega iguru rigie mwana uyu wakwa
na mwana wakwa niwe watumire ngurehe tondu nie ndi wa tuthabari ai onage mundu wa guikara nake na ngietha we tondu wina muiritu no riu ndirona ni thina undeheire gwakwa tha kindu kiu gitingenagia tondu ni njonaga muntu ucio ungimu ati ungimenya uri ungimwehe kuku gwaku no murehe na kiria ndukage murehe tina kumuhenia tina ki ni murehe ngina undu maya niko aramenya na ni ndu ndiramenya menya muntu ucio save guku guo ni kindu kiu ingiko ngikenerera muno ndigetha umire thina kuri uguo no no maundu mangi mendaga strategy ndu ngitengeria maundu uguo pa na riu nikio ngwiraga atiriri maundu mekika kuria ri ukoga ukanjira nigetha ona ningithondeka ta riu urona ngithondeka mugunda uyu nigetha ngire muiritu ucio hakorwo na ki na handu angi ukakenerere ndikamurute kuria ukione thina-ini guku riu maundu mendaga mubango na nikio ndirenda o updateage uria kurathie kuria na nikio ndakwirire njiraga tell me magenda mubango na kama wi mundu mugi na wina hakiri uhotete kurimba na kurithia ngurwe na nguku ukiri urakenda gwibanga na njira iriku acha ndunanyita ti mibango muthemba ucio no ningi ndungithie we mundu kwao guo pa no muhaka tuthie na mutaratara no anyita uria ndirauga eni mundu riu kama utaukimu nataka ndukihe irigo ona rikigwa ngiinuke nakio necio kure mucie tondu auga ni urimaga ngakuria ngamucie na kuri ndiukaine indo icio cia kurimaga taumira nie ndute wira nie ndienda gohoro iguta ina thina ndakiona we murata wa muthemba uriku ti murata wa muthemba uriku ndu ndeithia wira umira sasa kio rutage basi uthondeke maundu na kou mundu hai akiro mwaka ukio uguo nguria tiriri ni akwirite ni ahutaga no ngaragu ni o njuru riu amuherithia na ndakahute riu ri gutuma mwana na hau mugunda wangarithio e gitunguru wangari thambia tuiro tutu na ringi wanjiku ni orathambitie ira he mbere ndironire atukurite twatukurite nake ko we ndwara ici nĩ iremaga itikĩrĩmaga ate ndona kwenjera igacĩte kwenja raundi ĩno niĩ ndĩrenda gũkwĩra wendo ũrĩa ngwendete naguo nĩ ndĩrona nĩ mũthiru aru no tũkĩhĩngĩcane nĩ ciana eni mwana ũcio nĩ ndĩmwendete nĩwe ngoro yakwa na nĩwe watũmire ngũrehe kũndũ gũkũ na niĩ nĩ ndĩrona haha rĩ tũkĩũranwo na ndĩrona nĩ tũkũũranwo tũhĩtithanio nĩ ciana we na wa ithe wa Ngai nĩ tũgũtigithũkanio nĩcio tondũ rĩu we rĩ ũrĩa ũcenjetie rĩ ũguo tiguo twabangĩte na tiguo twarĩkanĩrĩte nawe na rĩu ngũria atĩrĩrĩ tondũ ndĩrona wĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũrĩa ndĩramenya na niĩ nĩ ũrandecera Wanjikũ eni nigetha aigua ũrĩa aya angĩ maigua ũrĩa ũngĩ aiguaga ũguo nĩguo mũthuri akaga mwana wakwa ndegũtuĩka ngombo gũkũ na nĩ kwao rĩu naniĩ rĩ ũguo wakwa mũtecete rĩ ona waku nĩguo athiĩte mũgũnda rũcinĩ tene gĩthikĩrĩria haha no ũthikĩrĩria wega angĩkorwo ndũkũigua na ndekũruta wĩra oha mĩrigo mũthiĩ na mwarĩguo tũthiĩ kũ mũthame mwehere gũkũ gwakwa nĩ ndarega na ndathiĩ Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*279#. tiga kwandĩka ararĩ mũthamaki wa Yahudi nĩ kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ ciakinya thaa kenda gũkĩgĩa na gĩthingithia naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka Juma theru tugathiĩ na inyuĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba nakĩo kiumia kĩa iriũkĩro tũkanyitanĩra na etĩkia kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. Uge waku ũyũ nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeũ njĩthĩ makeiturura ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inooro TV titagũkũ kumagwo mwarĩ ũrĩa kũrutaga wĩra rĩu ngĩabanga thikũ icio ũrĩa ũnyitagwo katwĩte karĩ thikũ icio kĩa gũbundithio ũrĩa ũkũnyitwo wauma kũ na itikuge we wanyuma nakũ kibundĩra kwĩria mũcenene ũcio ũkorwo naguo ũtigane naguo ona korwo wĩ mũndũ mwega-rĩ ndũngĩoka haha kũndeithia tondũ niĩ nginya ndiramenya nĩkĩĩ gũkũ atamba ũrĩ kangĩ gũtũgũtanga haha wĩra ũrĩa ũgũtigĩtwo ũthiĩ ũgatũrugĩre no rogeri kuona na ndwara icio cia kuga atĩ ndũngĩnyita thaburia rĩu mbiro thikũ icio ũramĩnyita ũramĩhutia ti ũgũre tu atĩ thimũ yaku no thimũ utaenda kutupikia kibu nĩ ũngũrora ũguo ngona tũtarĩ hakiri tiga ndĩ ta hakiri nginya mbembe ici gũkũ nĩ ũrĩrĩmĩra na ndĩroka kũhũra cumbĩ nginya ndũnahota kũrĩmĩra wega ũgacikonya ũgacihanda rĩngĩ nawe ĩnĩ kĩndũ kĩa mbere ngũka ndĩcikonye na njuge wĩra waku gũtũra wĩra gũcikonya hatikũhota kĩgũta gĩkĩ atĩ nĩ ũreta kĩgũta na ndakwĩra ũkibu unikome mimi hata nikiwa kwa shamba si hatuwezi endana na wewe de mugunda na ni tutingiendana nawe wehe gĩtĩo ngũhe twĩ hamwe nginya hau kama ayayayaya kĩroko gĩkĩ agĩkorwo nĩwe wĩ gũkũ ayayayaya andũ acio nĩ magĩkũhinyagĩrĩria ma ngai ndaiguire Muthai nĩ arokire Wangari ati niwe nginya thaa ici wahota kumanage kuingira muci uyu ndora wamenya Muthai nĩ okire nĩ njũĩ ngĩbuatĩrĩria maũndũ maingĩ gwacia no akwĩrire ndakĩrirwo nĩ Kibu ai Kibu nake nĩ atwĩkire DCI no niĩ ona nĩ DCI tondũ nĩ kana informer nĩ nyendaga gũturia tũmaũndũ twaku ũguo no mũhaka ngamenya ũrĩa kũrathiĩ na nake menya nake mũcera na mũkundu kataye hau naho agakiuga na rĩu rĩ nĩkĩ wacumaira ũguo mũthĩ nĩ ũrĩa ngenete nĩ njũĩ nĩ tũkuo rĩu wanjĩ ũka kũnjĩra tũkagĩre tũkũgĩra horera nĩkĩ kai horera nĩkĩ twenda kai twambe tũbange maũndũ kũrĩa ti ũhoro wa gũbanga maũndũ thaa ici babaguo nĩ arokire na njũĩ babaguo he wishes well for you niĩ ndirĩ tũikitwo tũtindaga na gũkũ kambi o wĩhũgũririo o wanjiko wĩhũgũrio we ndũkanginyangie ũguo niĩ na mamu itũ tuko huku kuishi na mwaremwo nĩ ũguo-rĩ nĩ tũkuma tũthito kũrĩa tũmĩte tũtiumĩte mũtitũ kĩrĩ tu akareke ngũre tiga ũguo kumĩre nyoni ndithi gũgũcothi harĩa ũguo wĩra kuko watinda ũrũgamĩte atakĩgwa atakĩrĩ niĩ nyambĩirwo wĩra ũyũ nĩ niĩ ndambĩirwo wĩra ũyũ marigo mana makorĩtwo gũta ũthererie gũkũ guo wende kandũkĩre na warĩki ha uma haha ũguo ũthiĩ ũkahũrĩre nguo na ũcoke ũtũrugĩre irio atĩrĩrĩ Kibu tondũ nĩ wakora ngĩtũgũta nĩ wakũnjĩrĩte ndutigage mũhahe ũrako tigũkwĩrĩte tũrakĩmenyete wĩra waku ũrĩa tũragũtũgũta ti wĩra wa no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa nyũmbĩirwo kũrĩa kwĩhumba wega gũkoma we thĩna waku nĩkĩ hena tũmaũndũ tũtarathiĩ wega tũmaũndũ tũrĩkũ ama rĩu mũrĩhania nĩwe mũru rĩu Muthai ma kũrĩa aramatesa ma nginya gũkĩra ũrĩa ndĩratesagwo atĩkĩ rĩu nĩo rĩu mararuta mawĩra marĩa Muthai aratesagwo Wanjikũ na nyina you mean ĩni that is very good we nawe gũkĩnyitana na Muthai no acio atumia mabatie gwĩkwo kĩũndũ ona kĩũru nĩkĩ barekwo by the way gũteswo kĩ how tũmateswo tũtarĩkũ ĩkũrutithio wĩra twarĩa ndarutaga kũu ũcio na nĩ ti wĩra nona wĩra tondũ ndĩraruta haha gũcokanĩrĩria thumu ũyũ wa ngũrwe acio matumia mabatie gũikio mũgũnda mambe marĩme ta itinga you know rĩu nĩo mararuta mawĩra macio mothe niĩ ndiraruta nginya tĩri ndirathambia nginya indo niĩ wĩra wakwa nĩ gwĩthamba kũrĩa na gũkoma thaa ici waikara ta mũthamaki nĩ ingĩkĩrĩ haha ta kwini nĩ ingĩkĩrĩ haha baby tiga itherũ
tatiga atiriri wenda kujia riu baba guo acoketie gitama mwena uria your step mom agutwa akuigite eni well riu na hau ni wangenia muno tondu na thaici ndenda tuthie kuu muci ucio ndi kwenda kumenya ndi kwa mama Taro miari angi wethethe kifu soke uke twaraniririe tabo tige maundu maingi tabo rikia soke wingira mbembe-ini icio ucirimire ngakuria kiuria simple tondu wangora ngituguta maya niwe kunjirite kanua kaingi ni gaki niwe kunjirite ndugute we uranicokozire muthenya ukiharia nindirakwariirie nie ndiukagwo uguo urenda kunjuka unipe heshima nikupe na ndio ingekuhe gitio ngurutire kwa bothi wake gathundu uhuana kamoro ikara kanyinyi goko uguo kamundu koru muno wewe thumu toka uende tabo ike maundu macio mangi uremera gitubembe ici no menya goko uguo mutiriria iriria cio mukubati kuruga ndacio ndi store room-ini yakwa ona ungiathi wikiri ngui twe hamwe urona andu ahutu we tiwe ungihuta okue ithuĩ nĩ twĩkuĩ abotige nĩ ũrandora kuo mũte nginya kũgũrũ nĩ ũrete matha kuo mũte rĩu ithuĩ ona twĩna stoko twĩigĩre tũtingĩkĩrarĩra botiga macio maingĩ remera gĩtũngũ remera mbembe ici toka wende ũkagĩa mamwe nyuo katwaranĩrie twĩ hamwe umagara no tiwe kũnjĩrĩte sawa tũgũtũngana hwaĩ-inĩ ũthiĩ mũthuri ndũinũke du kanjũke ngumagari ũkĩcono tondũ ndĩra tũgũtanĩra kũnjĩrĩte niĩ akĩrĩ nginya hostel mani mũndũ ũmwe nĩ mbogo matikĩrĩhĩrie mũno no eke ũndũ ũngĩ no ndakerĩhĩrie ũguo ndũrauga ĩni agarĩhĩria nĩkĩ niĩ itarakĩigua wega magĩka ũguo Wangari tatiga ngwĩre kaũndũ kamwe kwĩragwo ũndũ ũrĩa weka thĩ ĩno ũgoka kũrĩhĩra thĩ ĩrĩkũ nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩha their payback time na gũtirĩ ũndũ mũndũ ekaga atakarĩhĩra nginya rĩrĩa akauma thĩ ĩno reke mone ũguo ũrakenerera thĩna tigũkenerera thĩna baby nĩ ngoro kwenda nĩ ngoro na tiniĩ nĩ ngoro ĩraigua yendete ũguo ĩni nĩnjũĩ korwo nĩwe ũngĩramera menje marima na makahanda na makakũria rĩngĩ makahanda korwo nĩwe ũngĩramahe wĩra ta wa Jess nona ihũa iria citũ cia kahũa ciĩ kũrĩa kĩenda mangĩmunya kĩmwe ũguo na nĩ ihũa itina magana merĩ kana nginya mĩtĩ magakũra mĩri makĩthikaga makara anyway rĩu baby rĩ kaĩ tũingare haha njoe tũmatumbĩ ngũrugĩre nĩgetha ũrenda gũteithia wĩra ũcio no moko marĩkũ maruta wĩra maya ũrutithĩtio wĩra hakuhĩ ũrutithĩtio wĩra hakuhĩ mombũke nĩ iroruha nona gũkũ igũrũ rĩu ngũkũ ũrĩa ngũkũ iria warĩire hĩndĩ ĩrĩa nĩ itũraga menyerera ndũkagwe rĩu ingĩkorwo na ũngĩ rĩu maũngĩrwo ngũkũ nĩ nyingĩ mũno gũkũ na ndĩra twambe ona tũkwambata tũtũ stairs ici njega Daddy. Kairĩtu gakwa. Kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ngonire rũcinĩ. Ndauga nyambe ndutange tũwĩra twa nyũmba na nawe ndona woka gũikaranga haha guota kaheho tondũ ndiakĩona gũkĩrĩ riũa-inĩ. Niĩ ndũkĩũĩ rĩu gathabarĩ karakĩrĩo kanene ndakiuga gwakĩa njũke hurũke o haha. Na nĩguo wega tondũ gathabarĩ kau ko ti kahũthũ. Ĩni. Ti kahũthũ o kũgama. Nikio tuhoreire ndahorera haha ndauga ngĩhurũkange nĩgetha ngĩnogoke na nĩguo wega rĩu rĩ he ũndũ ngwendaga gũkwarĩria ta njĩra kairĩtu gakwa rĩu rĩ nĩ ũrakĩririkana nĩndĩrakĩmenya gũkũ maũndũ matirathiaga wega ũtarĩ ndirĩ mũkenu nĩ maũndũ mau kairĩtu gakwa reke ngwĩre na ngamenya ndũrĩ mũkenu na nĩkĩo ndoka kwaria no githĩ ndũrakĩona nĩ ngarũrĩte mũbira ũyũ biũ na nĩkĩo rĩu ndĩrenda na njenjetie biũ noguo nĩguo gũgũikara na maremwo nĩ gũikara ũguo rĩ mathonge tũtigwo nayo ũrĩa tũratũraga nawe niĩ ndingĩenda makũnyarire ngwendete mũno Wangari wakwa
na nĩ thengio dadi nĩ kũnyenda ona nĩ kwendete na ngoro yakwa yothe ketete nĩ njenda ũrute wĩra ũyũ katarĩ gũkũhena henere rĩu nĩgetha muone ta he ũndũ ũreka ũkiũĩ na kũrĩa ũrabangaga rĩu mamu rĩ niĩ nĩ bati gũkorwo ngĩruta wĩra ũyũ kana nĩ wa ngarĩ wĩra ũrĩkũ wa njiko mami kuma rĩrĩa gũkĩire ndatinda gũkũ mũgũnda haya nyume hau thiĩ thambi indo wa ngarĩ hatirĩ ũndũ areka mũciĩ ũyũ dadi amũgĩte ta princess mam kana tondũ wahikire na niĩ cikurutie gwĩcokia tondũ wa rĩrĩ itirĩ ndĩrahikire kũndũ gũkũ nĩwe ũrahikire mamu no dadi ona ndirona ta arakwenda ndangĩkwenda siku ndangĩkwenda tondũ wa rĩrĩ nĩ ndũrĩ nginya mwarĩ no rĩu nani wona ngirĩte ũguo atĩ ngatĩkĩra kuona nĩ aragũtũma mũgũnda rĩ tete nĩ gũkĩga ngĩgĩte ndĩna maũndũ makwa ndĩrabanga nona wa ngari ũcio wake ũcio tũramũkorire nake rĩu wĩra ũcio no ũrĩrutaga wothe akambia kũruta rĩ mam akambia kũruta rĩ ndĩtikio ndoka haha hĩndĩ wona ndaima kuma na kũrĩa rũgongo rĩ ndoka ndagũkora haha rĩ ĩti maũndũ mau ndĩrenda ndanjũke twarĩrĩrie rĩu ũrenda twarĩrĩrie mũbango ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ mam tondũ niĩ reke ngwĩre dadi anyonagĩra kũu nginya ndona ata ndĩ mũndũ nĩ andenda tume tũthi gwa cũcũ tũgaikarage na cũcũ wethe mũthuri ũrakwenda gũtinda nginya akĩnitharaũ nginya atĩ ndindaga ngĩnjipondo nĩ harĩ onaga we mũthaka kairitu kega ndĩrokie na kairitu kena mũtwe mwega kana herothi reke ngwĩre wa ngarĩ nona ũcio ũretwo wa ngarĩ ũcio wa ngarĩ wake ekũhunyũka nona kũnja ndĩramuonete na matwara itoĩka nĩ ithe ũramũhete mbeca gekĩrwo matwara maigana mamũkũra nyũngũ dadi atinda akĩmũhe mbia no niĩ ndĩromũhoyo anjĩra ngore mamu ũcio tiga ũti dadi wanyu we na ũramũtinda ũkĩmwĩta dadi ndũ wanabundithia maũndũ maingĩ no ũmwe waguo rĩ ũrĩa wanjĩrire rĩ nĩ atĩ mwĩrĩhanĩria nĩwe mũũru nĩ sawa nĩ mekire maũndũ macio mothe no matingĩigua ruo rũrĩa niĩ ndĩ naruo ona ũngĩka atĩa matingĩkorwo na ruo rũu ũrenda kuga atĩa rĩu wa ngarĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nona wanjikũ ena nyina wakwa nĩ ũrĩa harĩa ũkomete koguo ruo rũrĩa ndĩ naruo ngoro rĩ ndangĩrũigua koguo rĩ ona ndũgatindanĩre no wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrenda nao no ndũkamerĩhĩrie na kũmatesa ĩhĩ no nginya magerere ruo-inĩ rũrĩa onawe ũragereire thikũ icio itararĩ kuo ndũkae gwĩciria ndiũĩ maũndũ marĩa ũragereire nĩtũmohere tu no ndĩ na ruo rũingĩ mũno kwanja ũrĩa ndakorire mũirĩtu ũcio akomete gĩtĩ-inĩ na thimũ ũguo na macuĩrĩ mau ma mĩhĩndo rĩ makandakaria mũno niĩ ngaigua ũru mũno rĩu rĩ nĩ tũkũigua ũru ona nĩ ndaiguire ũru no niĩ ndakũhoya tũmohere aca ndirĩ mũkenu reke onao maherithĩke ũguo niĩ kwanja niĩ ndiendaga ũguo niĩ marakũnyariraga atĩ makomete ũguo we nawe ũthambia indo ndikenaga na ndikwenda ũguo na ndirĩ mũkenu ona hanini nĩ njũĩ ndũrĩ mũkenu ndirĩ mwarĩguo ũrenda rĩrĩa rĩngĩ ngakorwo na situation ya teo na ciana ciakwa ngamera mohanĩre kana merĩganĩrie reke ngwĩre ndeto ĩyo ndĩrangania twendithiri-inĩ nyingĩ ngĩmone jijigana karĩ timu ya mũbira na sabu hamwe na ya rugby no tũtige basi okorwo ndũkwenda 22 rĩ tũkiuga tu 16 15 na ndũgakĩnyihĩria hau na ngorũ kũrũ ndakĩnyihia tu 15 tondũ ndwenda tu 15 rĩ tũrekeke tũkĩgie 16 awe tatigana nani tũgakĩgia tũrĩa Ngai agatũhe tondũ ndenda atĩrĩrĩ gakũrũ karagĩire 12 we ũgĩa 16 Ngai waningithania na ngũrũwe aca nĩkĩo ndĩrenda niĩ nyendaga indo cia double portion tondũ gakũkũ nako nĩ katũrire matumbĩ 22 ona indo ciakwa nĩ double arĩ irigũ rĩraciarĩte mahatha harĩ ũguo rĩgaciara mwena ona rĩgaciara mwena ũyũ kwa magegania kana kĩrathimo gĩkwamĩire gũkũ gwaku na nĩwe gũka nakĩo nĩkĩo rĩu ndĩrenda tũbange maũndũ macio rĩu tũmenye irathimo icio ti njiganu ingĩkũiga nacio tũtabangĩte maũndũ maitũ nawe nĩ weki rĩu rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ na mangĩ matiganĩte rĩ mĩbango rĩ ũkinyĩtie ha mĩbango rĩ mĩbango nĩ wakĩona maũndũ mothe nĩ thondekete mĩgũnda ngathondeka mũciĩ nĩko kana mũciĩ nĩ thondekete onako rĩu no tuoyane tuikaranie twambĩrĩrie family ũgoka kuona mzaĩrĩ no tũbange kĩndũ ta he rĩrĩ
hemeli ele peke yake 2 months only 2 months okuona atia nigetha ri no ndakwira meri ele ndike eka project dinako ndira na gukondeketie ndiraka 1.5 months ngoro ndakienda kindu kiega we no wiru ndungigithie mucie guo moko matheri ni njui we maundu maku ri na ndirenda ngiuma kuria ri ngauma ndeshua bet turoka nawe twikite atia twambiririe maundu maitu twi hamwe riu koguo mibango yothe nini ndinayo ndigira ndo mieri igana peke yake nothing more nothing less nundu wa mibango yo nitukerwo ati with the power bestowed in me and now introduce to you Mr. and Mrs. Kamau. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Gatatũ gathure, muoroto ũrĩ ũgwati wa kwaga mũrũgamo. Thendi 30 nĩguo thogora wa ngunyanĩro ĩrĩa nene mũno yanahanĩka. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyanĩro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Niki kiu kingicungiriria ngoro yaku kwehera hari Kristo. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Ni shesheni ya Inoro TV. wanyona na stethoscopes ici ni kuga ati turi thibitari no muthe ni warora ati wona tutire thiini wa studio twi thiini wa thibitari wa St Peter and Nan guku gumwena wa Ndenderu kwa Dr. Kinuthia Jenga na mundu maria turenda kurora horo igi blood transfusion twambe turore thire thakame ni weyo mundu ni arutwo ifatarite gukorwo ikirite ikiro iriku nigetha mundu aheo thakame uri uraheo nake afataranitie gukira ari na ikiro iriku anigetha nginya tuhote kumenya atiriri maundu matiganite ma laboratory mafatarite gukorwo mahana atia anigetha tutigirire ati ni twathoma uhoro wigi laboratory wena ma ati miaka 10 tukoretwo na tutiri twagutwara thiini wa laboratory lakini leo ndio hii siku riu ni guthie nawe tuthome na nigetha tumenye maingi megemaine na uhoro wigi laboratory karibu sana ndagitari
Kinuthia Njenga. Karibu How are sana. you? Mzuri sana. Asante. Thank you We. very na karibu sana. Ngatho cia mwanya. Ndakora mashabiki maitu ni athikiriria itu Yes. na ni warwaru kuma twetereire ha kienda. Thank you. Na ni murutaga wira mwega muno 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 ni macokagia ngatho. Ndamahoya oro ndagika 40 nigetha tukorwo turikitie. Na kiria gaturehe guku mwiroreri ndakwira ati ni kurora ithimi tiganite cia laboratory na tukuonia at least a glimpse kana gaceneni koria laboratory ikoragwo ihana thakame yaku ni wetio kahinda gaku kanini ni wetio kioro kinene ni wetio kire kingi wetagio ginya matarimwe ona rimwe ginya atumia ni moitu gikota riu akorwo ni uhoro na pap smear hari kaundu turutagwo na kurenjera itu yo ciori ici ciothe ciarehwo laboratory cikaga atia o mundu aithiragia hari ari ndagitari woka studio ni guonagia maundu ria mahana riu ni gukune laboratory riu nawe ugetuonie kuhana atia. Thank you Abo ina karibu sana na ngeithie mwiroreri haria othe ngekwa twikirorera ni mathakame yoka ri ni turi maundu turoraga na maundu maya turoraga ni maundu maingi muno kathakame kau ona gakirutwo kanini gakorwo gakuite information nyingi muno ya mundu so ni turi thakame turutaga tuone ona thakame ikarite ni kuri thakame turutaga tondu mundu uria twituma kwa ndagitari wa cancer ri mundu uria twituma kwa ndagitari uriku ri no nginya twambe tumuthime na uria njiraga arwaru akwa tukanoke kuira dawa waira dawa ni wora caria solution ikoragwo iki hari thakame no ri riu ino haha no tuge ni guceka kindu gitagwo immunology ni kuga atia immunology ri ni kuga ni turastadi kana turathoma uhoro wa indo iria ihutanagia na immunity kana jeshi kana iria gitagira mwiri-ini witu so no turore ha kaingi nikio tukaga hari tumor markers kiria gikurehe cancer to screen nakio hari hormones hormonal profile mwori ukirwa ri nima ni tuguceka thakame jeshi mwiri-ini white counts hiana atia department ingi no haha ni hari inflammatory markers iria tucekaga nyamu ta C-reactive protein haha nicio twikinya nginya guceka niguo tumenye ni haturi na murwaru uyu ri tuhote kumenya the next step tukumwikane atia we riu ni ndina ciuria ta ngiri imwe no mbere uguo ukwenda twambia no twambie na riri murwaru ni arutirwo thakame murwaru arutwo thakame ri ni hari vows iria tukuga twikiraga tondu ticitukanagia githogo ithikiragwo ati mukebe uria ati niguo ati tuthie tugacoti na kuu mbere ni hari tu vows tumeka the vacuum tubes ici na titagwo vacuum to thiini itire riera na iciagite riera niguo wekira thakame igucie niguo thakame ikare haha na ni ikoragwo cikindu twitaga color coded color coded ni kuga atiriri o kara ino riera mina so ino ri tariu ino ya blue ri ino ni tuteithagia guceka nyamu itagwo D-dimer na D-dimer ri ni utwiceka especially kana mundu akiri na clot mahuri-ini maguru-ini irageria gutu direct ni hatu kurora tondu no nginya tumenye murwaru uyu woka agikororaga ri murwaru uyu woka akiremwo ni kuhuhia ri niki kurathi na mbere ugwati-ini wa kugia na clot thakame mate na ni tungimiss through rabu ici murwaru ucio no maica make no makorwo gwati-ini tondu ena chance ya gukua uguo ni kuga ati mungihitiria kawatho kaigana o laboratory-ini ni mwahitania mawatho ma mundu ni gwathukana na nikio ciothe no nginya ikorwo ci standardized tariu wi thakame teno murwaru uria wirutire gutuhe kabere kau tutanaingira tondu wa mbere umenye mwiroreri gwire ati ni wega tutingionania murwaru TV-ini uria uraheana thakame ni urakimenya uguo ni uraririkana watho wa juvenile ciana ona kana mundu ro wothe uhoro wake wa medical tutingionania TV-ini so no ni hari mwiroreri wirutire atuhe thakame na kindu kia mbere nyonire weka wambire kumimaki niguo niguo thakame yoka ri to tubes to ne tukoragwo na space na space ino rona haha ri imwe yugaga ugaritwa no na ritwa ri wagirwo no wandike as clear urio kuhota number 2 ni thia kauga uge patient number namba yake ni iri kutondu o murwaru aingira murango uria ni tuheaga namba na ningi ni tucoka tukaiga irutirwo ri na irutirwo thairiko tondu agikorwo ni o muthi ri tio ya ira na to ni turi fridge guku tuigaga rabu sto tutiikaga tugateri then ni tukuhota
kumenya ino yari na ni ikarite fridge tondu andu arona lab tiga kuruta thakame na Quran ni ma ensure thakame ici iria ciekirwo ri ni iroka ciumite riria time yao ya ku expire ya kinya ino fridge ya thakame mumitaga atia no fridge fridge methemba iri iria thakame ya kuheana ni blood bank fridge iyo ni different leo mbona uria ikigwo na management yao ni different fridge ya thakame ya ici cia kuiga thakame ri no ta fridge ya kawaida but niri channels igiri niri hare hahehu na niri haha ha kawaida riu ndungi kuthakame no ndingithie igwo hare ici-ini tari tumitaka freeze asa yendagwo kundu temperature no raikara 3 degrees taru hau ndirona watura twina color code tiganite na teno ya yellow mwiroreri urona nyitite ino yarugamirire ki ino thia gwikanya mutita chemistry na na chemistry ri ni indo iria mundu no areceko no twiceka hormones no tuli screen cancer no tuli screen higo ni tuli screen nini ni tuli screen cholesterol ni tuli screen thyroid all that iyo ikoragwo ya kacuba-ini gaka na nikio wona ringi tukiruta nyingaingi tondu ino ni huthagirwo kuingi biu yes na kugaka kapapo karugamagirira ki kau ni kakuruga nyamu twitaga wiwa andu makiuga full hemogram kana ringi ukaigua complete blood count ino twiraga horo wa blood count thakame ya mundu ucio ikarite atia na thakame ino yake ri ikoragwo ino ni different tondu gaka gatigirwo ni guclot na nikio wonaga ke machine iyo ni irathiururukia gatika kwa gathini gatika guclot gaka ni goceka full hemogram white blood cells red blood cells kau ka ni ka clot ni ka nyamu kurora uproigi clots haya after kulebo no arikia kulebo thakame makinya macio mangi ni mariko ndirenda tumisi kinyona rimwe umuthi ndirenda kwenyihia biu tondu mundu kwene ni guterefa go guku igwe muci riu thakame no ri ni twamioya hari ino ya full hemogram kana ya blood cells ri iyo tuti spinaga tondu ino yendagwo ndigakuroti ino ni tukumikira nyamu etagwo centrifuge na centrifuge ni machine yo ihau thutha waku na iyo ikoragwo ati igagwo ithiururukio niguo hote go separate kuringana na urito ni tori ungitukania mai na uiro ititukanaga waciga ri ni seturaga mundu hake no riu ino tutire na time ya gweterera so waya machine yo centrifuge ri ni guthiururukia na thiururukia ri thakame yo ni igayanagia ici ugakora ni the cells icio red blood cells nake ino ngakora ni serum i hau iguru neno riu ino haha ri nio tuhuthagira hari ari tuaga yothe to turarora cells ici riu tutiracinidi haha ha immunology turanidi no thakame no rona hau yellow or amber clear neno nio tukuhuthira machine ici and ukirora hari ici ri wona twame separate uguo ri tukamicokia haha na no nginya ko label na no nginya menye ni iri kuhuthirite nikio rona twina iria huthirite warikia umeige haria then metha-ini no nitukoragwo na pipette pipette ni tunyamu tutu urona ni twikagwo calibration every so often na kamacini gaka gagekirwo micro ringi volume ira gekuoya less than 1 ml na ni uguko ugaharukie tunyamu tutu twatuo basically wona woka ri ugakaharukia hau wakaharukia ri riu niguo guka usanction thakameo na wa sanction thakameo ri so usanction thakameo so wona woka wa calibrate iri urenda ugoka ukaigiria riu haha thiini waingiria haha thiini ri ukuhihinya uguo igicoke kagucia thakame iri urenda no ni gathakame kanini mono gaikara haha ri ugacokia no ugakunika na no wamenya no uradiru nake then haha ni hari ici urona haha ici nicio riu makasare antibody yake ri uraceka iri na tariu ogerore no ya C-reactive protein ri tobe tukiige no the hanini ri ukarehe ngunyitire ndukareke unuge na wira na dikiri haha asante sana riu ino wakora teno ya C-reactive protein ri kiria ikaga thiini ni hari kanyamu uguko hingore na kanyamu gaka woka wa hingora ri basically ugukora hena ino nio produce antibody neno kiria gwika ni ati wona woka warehe nyamu ino wikirire ri ugukomitirire ni hari control na ni hari especially hari riu igoko antibody gikatia ugaitirira hau waitirira ri
nyamu yo ni koragwo ikimitaima to ringi amwe ni mekuga wikire ndagika 30 wikire ndagika 40 na nikio ngwira coco na mami me haria maigwa okirora mbu ciaku igukua ndagika ithaa rimwe ti ithui ni uria yagirirwo ni kurugwo to ria twetagirira cai tugakona nyamu itagwo taima na taima ri ukumikira no mire wona warikia ndagika 10 ri irire ne taririte ndungihota ona ndungihutia ona ki aca ni weterere ni kuri cia ndagika 10 kuri cia ndagika 30 ni kuri cia ndagika 20 kuringana uria manufacturer augite kongo mundu alafu no muhaka kuri makini sana kabisa no menye ndarara ni emwe ici ringi hena arwaru maigeirwo kogo taima ni nyingi murwaru ni aribitwo to na nginya no ni kurimbwo ino nayo eno ra taima ni kwandika ritwa niguo ririkane yuma yangania taru ugihetania ritwa ri uhe result ciakwa cia positive na tarigide negative ri no gutwari gotini muno no utwarwo igotini ona tondu ni wa interview no utwarwo igotini na ndungicira wi thibitari so rabu kiria moine ate akorwo ni magia na confusion ni gutemateaga makajia process yo ringi tondu kaba ringi kaba ucokere riu gukirega acokerwo rita even riu haha twanjia guciika ri riu haha ni ukuigua ringi ni turiceka ta riu ko ni ici beta HCG ici kaingi ni iria tucekaga andu aria ringi mundu me agioke na uimbo mbegu-ini ciake ni no ni tuteithagiriria kumenya mundu ciena cancer ingithie iguru hamwe na ngitwitaga alpha fetoprotein haha na ena cancer ya ini no turumagirira mutumia angiuka tu ena nda ni kuri mahikikaga ni enda kumenya ri no tucekaga no so ugikona mundurume eno erata ni positive ri tinde nayo ena testis ya mbegu ciake ena cancer this ni tumor markers athuri andu aria ugua thyroid PSA ri tukaga tugaceka ino ni thakame o thakame eno turutire ri inde to nyingi muno thakame eno turutire na eno tu separate na centrifuge ri tuguka tuceke PSA na kiria twikaga wona twekira haha ri machine eno niyo tukuingiria ni were run ikare kigambage githomaga yarikia ri ni gukwandikira screen nene na printere icio koguo no nginya ukorwo wi careful ukamenya ciuma cio tona ha ni umirire information ni awa boy na ndirenda kindu giki niwe niki ukaingiria hau iyo niwe kudaio niwe gukuhe ndeto tugicoka thiini wa gicunje gia keri tumenye makiria for example ni urenda guthimwo malaria na kana kiuria kingi urenda kuria ndukareke nguririe ndika 22488 nigetha tutwarane uria ndagitari twi page ya Instagram twi page ya TikTok turi YouTube thiini wa nginya Inoro TV wathi he obu wa muturito shemanie wathi he pages zingi citu ciothe kure gutukora thiini wa Inoro TV tupatane mahali pale tuthie na mbere na guthoma horo wigi laboratory na ithimi tiganite thiini wa thibitari wa St Peter and Nan ndugathi haraya Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Ndongorie mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *789#.
Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nini ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ St Peter and Nuns thibitarĩ gũkũ nĩkuo tũrĩ level 4 hospital kwa Dr. Kinothia Njenga na nĩ thibitarĩ harĩa arathamĩire nĩ egũtwerethera tũkĩrĩkia nĩgetha akwĩre rĩu kwĩna space view nĩkĩo tũkire laboratory nĩgetha tũte nginya kũrora ithimi itiganĩte na tarĩu ũguo nĩ twarora tuona thakame tuona ici ciothe karĩa wĩkĩragwo thakame ka red ka blue gakĩ haya ndagĩtarĩ by the way tũranathiĩ na mbere rĩ he tũcindano twĩhomu tũthecaga raini na tuo twa pinki twa blue na nĩ tũrĩũka very true. Tuko tukiuga na size. So kĩrĩa twĩtaga brand new icio rĩ nĩ different na cindano iria tũrutaga so thakame ĩno tũngĩthiĩ tuone mũrwaru ũyũ nĩ mũrwaru na nĩ ekũnindi raini rĩ tutitira ati tumurute thakame ũkĩathecwo rĩngĩ no tuthiaga cindano tunyamũ tũu tũkoragwo na cindano thĩinĩ na ka plastic lining gakoragwo hau blue nĩ nene so nĩ gauge ithiaga na rĩngĩ ũkona ũrĩa ĩrathiĩ nyihĩte pink nĩ karĩa kanini na kaingĩ ona no wone gakĩhũthĩrwo ciana so kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ waingĩria mũkiha-inĩ rĩ waruta cindano yaku wamĩte rĩ ũgatiga watiga the plastic part kana cover yayo brand new hau rĩu no ũrutĩre thakame na thakame no tũhũthĩre no ti thakame wĩkĩre IV ũcoke ũrute aca anga mũndũ enayo na nĩ ũkũnindi kũruta thakame ĩngĩ ũthiaga kũruta handũ hangĩ ndũngĩruta hau no rely na tondũ nĩ ndĩrarutĩtwo nĩ solutions iria ciĩho yes rĩu rĩ haha rĩ ici ndiĩ tũrĩrĩkia rĩ ona gũtuĩka nĩ gũkũ nĩ njũĩ tũtitigĩte gũka nĩguo rĩu tarĩu haha ndĩrona wĩna thiĩ na mbere ithimi icio ciothe ĩno rĩ tũmĩtaga PSA na PSA rĩ nĩyo tũscreenaga prostate cancer kana cancer ya mũthiori harĩa arũme na basically twaruta thakame tuoka twamĩthondeka centrifuge rĩ nĩ kũrutwa nĩ gwĩkĩrwo macini-inĩ tũtiendaga mũndũrũme akĩrie 4 yagĩrĩirwo nĩ kuma 0 to 4 ĩngĩenja gũkĩra 4 rĩ nĩ tũkwamba gwĩciria kana hihi mũndũrũme ũcio rĩ aya gũkorwo na infection aya gũkorwo na cancer mũthiori wahota gũkorwo wĩ mũnene na nĩkĩo tũcoordinataga ĩno na kũinamanio kwa mũndũrũme kũrĩa twĩtaga digital rectal exam icio igĩrĩ rĩ nĩ igũkwĩra kana hihi rĩ mũthuri ũcio ahota gũkorwo risk kana ũgwati-inĩ wa kũgĩa na cancer ya mũthiori ĩno nayo nĩ testosterone tũtũire tũkũraigua ithuothe tũrarĩrĩria ũhoro wa hinya wa ũndũrũme okay testosterone nĩyo hormone ya ũndũrũme nĩyo ĩtũaga mũndũrũme atuĩke mũndũrũme nĩyo rĩngĩ mũndũrũme akorwo nĩ aranogerera ndarĩ na hinya wa ũndũrũme agĩkorwo rĩngĩ ona nĩ aranjia gũthira mwĩrĩ ĩno nĩ tũcekaga na tũka twaceka ĩno rĩ yagĩrĩirwo kũringana na nĩkĩ kĩraribotwo nanograms per liter tiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 8 although nĩ ĩkoragwo age mwanake wa mĩaka 20 rĩ testosterone level yake nĩ igũrũ tondũ ũtuĩria nĩ ũtuonetie ĩthiaga ĩthirĩte ĩnyihĩte ndĩgĩthiraga no ĩthiaga ĩnyihĩte nĩkĩo ona mũthuri wa mĩaka 70 rĩ no agũciarithie no ndarĩ na hinya ta ũrĩa arĩ mĩaka 20 ĩyo ĩthiaga ĩthirĩte so nĩ tũcokaga tũkarora mũndũ angĩũka nĩ tuge araturwo nĩ gĩthũri akorwo araturwo nĩ gĩthũri na ECG yake ĩrĩa twĩkĩraga tũnyamũ tũrĩa twĩkĩraga haha rĩ na tũtirenda ũrĩa arathiĩ na nĩ high risk nĩ arĩ pressure nĩ arĩ cukari rĩ nĩ tũcekaga nyamũ ĩtagwo troponin troponin nĩ enzyme ĩproducagwo nĩ cells cia ngoro ũngĩnyinja kana ĩngĩgĩa na injury ya ngoro rĩ
ino nä thia ĩkambatĩra na ĩno ĩngĩthiĩ yambatĩre na ECG ĩtuĩke concerning mũndũ ũyũ rĩu tũkĩmwĩtĩra ndagĩtarĩ wa ngoro rĩ nĩ akoragwo rĩngĩ ahota gũtwarwo thieta ahota gũthiĩ gwĩkĩrwo stent ndagĩtarĩ ũcio nĩ akoragwo ũcio nĩ mũrwaru high risk so ĩyo no tũcekagĩra haha high immunology atumia arĩa mataragĩa ciana kana arĩa makona thĩna wa kũgĩa ciana nĩ harĩ hormone tũhũthagĩra ya gũceka reserve ya ovary yao anti-mullin hormone AMH rĩu ĩno ĩngĩkorwo mũndũ yathiĩ less than 0.3 ĩyo ĩranjia gũtwĩra mũtumia ũcio nĩ akinyĩte menopause the ovary nĩ ibĩrĩte chance yake ya kũgĩa mwana is very minimal na nĩ gathakame karĩa kanini tũrutire harĩa thĩ nĩko karatũhe ndeto ici ciothe na ĩno ĩkoragwo ĩ part ya kĩndũ twĩtaga hormonal profile angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ na kĩndũ tũgwĩta allergy allergy ciana iria ciũka igĩthũaga ciĩna skin rash nĩ tũretigĩra ndakae gũkorwo rĩngĩ nĩ infection kana nĩkĩ kĩrathiĩ rĩ nĩ tũcekaga nyamũ ciĩtagwo immunoglobulins nĩko IgG IgE no IgE nĩyo ya allergy na idea ĩno twaceka rĩ ĩngĩthiĩ igũrũ rĩ nĩ tũkũmenya ĩhĩ mwana ũyũ ti thĩna ũngĩ naguo nĩ allergy na nĩ tũkũhota kũ-investigate rĩu kũrora nĩ allergy mũthemba ũrĩkũ enayo na nĩ tũcokaga tũgaceka kĩndũ gĩgwĩtwo tũkeha malaria mũndũ angĩũka ige nĩ ararĩ kũndũ high risk zone nĩ tũcekaga thakame-inĩ o ĩno kũrora kana nĩ malaria nayo na basically nĩ gũtwĩra gĩta nĩ positive nĩ gũtwĩra kũringana nĩ parasites irĩkũ rĩ tũreciria area ĩyo rĩ nĩ ndawa irĩkũ ekwanjio nĩ tũcokaga ĩno nĩ gũceka kĩndũ gĩtagwo syphilis nĩ tuge mũndũ nĩ okire nĩ agĩire rash nĩ agĩire kĩronda handũ nĩ tũrenda tũhe thakame no nginya aregerera haha ĩno no tũcekaga gatwĩra kana kĩrĩ na syphilis na ĩno nĩ ĩtagwo C-reactive protein nĩ ici nĩ tuge mũndũ nĩ oka ĩno tũmĩhũthagĩra ta marker inflammatory marker ya gũtwĩra mũndũ ũyũ rĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ mũrwaru mũno a good example ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 10 hĩndĩ ya covid ciokaga 200 so tũngĩ-admit mũrwaru thibitarĩ ĩno rĩ na akorwo rĩngĩ akorwo infections yake ĩ igũrũ ta ĩno yũke 200 rĩ modality ĩrĩa mũrathondeka tũrũmagĩrĩra ĩno among other stuff prostaton tũrũmagĩrĩra gũthiĩ ĩthiĩte thĩ tondũ ũrĩa yuma thĩ wa treat no nginya gũkuhĩrĩria at least gũtuĩka normal nĩ tũcokaga tũgaceka kĩndũ gĩtagwo cukari tũtũire tũinaga wanaigua ngĩkwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo HbA1c ũrĩa tugire cells ithũkangagio mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ ĩno nĩwe tũteithagia kũmenya cukari wa mũndũ wa average atĩa angĩkorwo cukari wa mũndũ wĩ igũrũ kana ena high risk ya kũgĩa na cukari rĩ nĩ tũthiaga tũgaceka the average sugar for the last 3 months na ngari iria ikuaga cukari na nĩyo ĩtagwo HbA1c tũhũthagĩra thakame ĩno tũgoka tũgekĩra tũkaingĩria macini-inĩ na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 6 yakĩra 6 hena ũgwati ĩratũire 6.5 no thizia nĩ ĩragũithirio rĩu nĩ 6 ĩngĩthiĩ ĩkĩre 10 rĩu kũratuĩka mũndũ ũcio nĩ cindano but we needed to be at least ĩkorwo ĩ 6 and below mũndũ thaa ici yakorwo igũrũ andikĩrĩo nĩ arĩ na thĩna wa cukari na we no tũtikĩaragia ũhoro wa daima clot mũndũ tũretigĩre na clot ũmenye wambo you give me clot mũndũ ũcio 99.9% nĩ egũkua so test ici ũgĩka no nginya ũkorwo no di daima nĩ screening na tũtiĩkaga mũndũ wohete nda tũtimwĩkaga di daima nĩ tũya false positive kana mũndũ rĩngĩ wĩna pneumonia harĩ andũ tugaga aca aya nĩ tũkwenda gwĩka atĩa so ĩno nĩ tũkorwo twĩ very so tũmĩhũthagĩra rĩrĩ nĩ low risk no tũrenda gũtuĩka sure ndarĩ na clot so tũkahũthĩra ĩno ya kũ-rule out atĩ ndarĩ na clot ĩno nĩ ya gũceka testicular cancer angĩkorwo nĩ tuona wũimbo na tũtiramenya nĩkĩ no tũhũthĩre nyamũ twĩtaga beta HCG angĩkorwo rĩngĩ mũtumia nĩ areciria nĩ ohete nda na ndarĩ very sure rĩngĩ nĩ tũretigĩra ectopic pregnancy tũgakorwo rĩngĩ tũkĩrora kana hihi mũndũ ũcio rĩ no akorwo ĩ risk ya gũkorwo rĩngĩ nĩ nda nĩ aturwo nĩ nda nĩ tũretigĩra ndakae gũkorwo hihi nĩ egũkorwo na ectopic pregnancy ĩrĩa tũngĩmũmiss no athiĩ na maũndũ mathũke rĩ
nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo beta HCG. Na indo ici ndũbatiĩ kũhingũra. Ndũbatiĩ kũhingũra. Ndũbatiĩ kũhingũra ũkĩtũmĩra. Yahingũka nĩ gũteo. Koguo twĩra rĩu mwĩrore nĩkĩo tũtarahingũra. Nĩ ũndũ kũ-maintain. Nĩ kũ-maintain at least starlight. Na rĩrĩa yahingũrwo nĩ gũteo ĩteagwo. Ndũngĩceka nyamũ ũhingũre tondũ na nĩ yanjagia gũthũka. Nyamũ ĩno ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ nĩ ĩrĩ na tũnyamũ. Na icio nĩ chemicals iria iragiria moisture ndĩgake atĩa na ndĩkae gũthũkia nyamũ ĩyo hau ĩrĩ thĩinĩ. Yes, tũgoka tũgaceka haha rĩ nĩ tũcekaga kĩndũ gĩgwĩtwo anti-malaria. So ũyũ nĩ mũndũ rĩngĩ tũretigĩra na nĩ tũreciria na malaria na rĩngĩ test ĩrĩ ĩmwe tũtinona certain nĩ tũbathaga test na anti-malaria testing ĩno tondũ malaria nacio wa miss mũrimũ ũcio kwanja ciana nĩ ũragĩte ciana nyingĩ mũno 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 mũno. Ici tũcekaga nyamũ ciĩtagwo B12 mũndũ ici nĩ kũrĩ andũ mathiaga rĩngĩ magakorwo matirahota kũ absorb B12 na nĩ mathiaga ũkaigua nĩ magĩa na anemia arĩa tugire thakame ĩthĩ especially nĩ ekĩtwo surgery ya nda nĩ anyua kĩ nĩ tuthiaga tũgaceka B12 na no ĩteithagĩrĩria na immunity ĩno nĩ pregnancy rĩngĩ nĩ tũthire tweciria rĩngĩ mũndũ weekend nĩ kũrarĩ kwĩna kaũndũ karecirĩrio hena ndawa tũrenda kũhe rĩu nĩ tũkiraga haha tũkauga nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩceke nĩ wohete nda tondũ watho ugaga mũtumia ũratahĩka rũcinĩ na nĩ arĩ kahinda ka mweri ũraturwo nĩ nda ya thĩ mũrango ũrĩa ndangiuma ũtacekete nĩ wohete nda kiuria kĩu no nginya ũgĩcokie ndũkae kũmũrekereria ũkona thĩna. Ĩno nĩ ĩtagwo thyroid function test. Thyroid function test indo ithatũ nĩ rĩ nyamũ twĩtaga TSH. Ĩno nĩ signal ĩrĩa hakiri irarekereria ciũke harĩ thyroid ĩmĩre ĩrute wĩra na nĩyo tũhũthagĩra like a screening. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 4.2 so ĩngĩja gũkĩra 4.2 nĩ twĩciria kana ĩthiĩ thĩ wa 0.3 rĩ nĩ twĩyũragia nĩkĩ kũrathiĩ what is going on. So tukauga ihi nĩ yumagaragio na test ĩngĩ na test ĩrĩa ĩngĩ nayo tumagaragia nayo nĩ ĩno ĩtagwo the T3. T3 nĩ ĩrĩa ĩracirculate mwĩrĩ. T3 ĩngĩkorwo ĩ makĩria ya 3.1 rĩ mũndũ ũcio thyroid nĩ ĩrateng'era na ũngĩaga kũmũcunga ĩtũra ĩteng'eraga mũndũ ũcio nĩ ahĩnjaga mũndũ ũcio ndakomaga aikara ta mũndũ mũteng'erie na ngoro no ĩteng'ere nginya lose rhythm nĩ yũragaga andũ mũno. Ĩgĩthiĩ less than 1.2 mũndũ nĩ athiaga into a coma mexedema coma na mũndũ ũyũ wahota gũkora agĩkua mũtamũhete thyroid ndariũkaga. Nayo T4 nĩyo twĩtaga nĩyo rĩu reserve tondũ wĩna ĩrĩa ĩrathiũrũrũka rĩ unbound rĩ ĩrĩa bound harĩ protein rĩ ĩigana atĩa ici nocio tũrĩũka gũceka gũkũ cekagĩra gũkũ na the same thing oga test itikagio box iteno oga test gakorwo na ka package gako such that wahũthĩra ũgate wahũthĩra ũgate nĩguo ndũkae gũkona itikae gũkona contamination kana kĩndũ ta kĩu. Eyo machine hakuhĩ nawe nĩ rĩkũ? Ĩno rĩ nĩyo tũhũthagĩra gũceka the tumor markers. Ĩno nĩyo rĩu ĩno ici ciothe twekĩra haha rĩ nĩyo tũrĩũka tũfeed. Ĩno nĩyo ĩrĩkwĩra so no ũmĩ prepare rĩrĩa twĩ busy rĩngĩ nĩ ũgũka ũmĩ prepare haha ja warũdi ĩgathiĩ thomete rĩrĩa ũtarĩ busy no ũmĩikie ĩkwĩre ndagĩka 10 hold macini ĩyo nĩyo ĩrĩũka gũkũ ĩkwĩre rĩu nyamũ yaku thoma haha igũrũ ng'ania yake ĩyo na ĩkũprintĩre karatathi ũgũthiĩ feed computer-inĩ. Ĩrĩa nĩ spatula twĩtagwo spectrum ĩno nĩ gaka rĩ tũgetaga tongue depressor. Rĩngĩ rĩ nĩ gũgũka mũndũ tũrenda gwĩka culture ya rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩoka ahetwo antibiotics mũno na tũtirahota kũ access njĩra ya rĩera nĩguo tũhote gũkorwo kuoyaga pharyngeal swab. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkona ndagĩtarĩ nĩ akanyita ahihinya nĩkĩo getagwo tongue depressor gaka depress rũrĩmĩ rũu na ge taste njũru mũno kangĩgũkuhĩrĩria harĩa nĩ ũndũ wa taste ũiguaga gũtahĩka maigua gũtahĩka rĩ ũkahingũra biũ ũkaswabu hau rĩngĩ nĩguo tũthiĩ twĩke ici culture. Na nĩ muoyaga nginya mata? Nĩ tuoyaga nginya mata especially mata tuoyaga rĩngĩ tũgĩceka kaingĩ quick test ici cia rĩngĩ DNA kana rĩngĩ ũgĩceka HIV no woe no kaingĩ no rĩ nĩ rĩngĩ ũrenda kũmenya nĩ viral kana nĩ bacterial tondũ viral pharyngitis ĩyo ndũngĩhe antibiotics
mononucleosis ho ikoragwo ari virus yukite ka hura ngai na kaingĩ icio nĩ teenager nĩyo twĩtaga the kissing disease mũmĩona colleges tondũ ciana nĩ iracenjania mata rĩu iyo no twĩmenyera haha igacoka rĩu no ũrore ngwona ici nĩ ngai rĩu ĩno rĩ nĩ strep nayo nĩyo tũkamũthondeka. Okay. Yes. Koguo rĩu thĩinĩ wa laboratory no tuoe mata thakame kioro mathugumo gikorora indo ciothe gutiri kindu icio no tuwe ona nginya kahinda ka mweri rimwe nĩ nyonaga nĩ mũcollectaga gũthima kaingĩ nĩ angĩkorwo rĩrĩ hena concern ya infection kana kĩndũ ta kĩu na kaingĩ hangĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ ara claim nĩ arĩ rĩngĩ wathi designated ĩrĩa atĩ no yoe DNA na kĩrĩ nĩ ũkayoetwo mũkarora ciothe koguo fluid yothe rauma mwĩrĩ witũ yes nginya rĩrĩa tarĩu rĩmwe njiguaga andũ makiuga ndĩraire gacuĩrĩ nĩgetha menye DNA ya mwana nginya ko no boy nĩ ũkũhota kuoya actually ona andũ arĩa maumbũragio rĩ mahĩndĩ na njuĩrĩ nĩ cioyagwo for DNA purposes nginya mahĩndĩ andũ marĩa mũthikũragia ciothe mũka gũcimenyera thieta no nginya imenyerwo laboratory ũcio nĩguo wĩra we gĩcunjĩ gĩa gatatũ rĩ nĩ tũgũka mwĩroreri niĩ ngĩgegire ũririkane wa mbere mũthĩ nĩ tũkwenda niĩ nĩ ngwĩrutĩra mũthĩ ũnjĩke random blood sugar ĩyo maina tũkũruta mata harĩ mũndũ ndĩrarora ngona tũkũruta tũkorwo kana nĩ mbegũ cia ũndũrũme tũkũruta ngetha mwĩroreri tũinũke tũĩ hakikisho lilipo wazi na lililo wazi na nĩ tũgũcoka twĩke HIV test he bata mũno ona ũguo ndĩrona njokete mara nĩ ndahekire rũcinĩ mara nĩ nakũ tũkũrora tũrore kana wamĩta HCG wamĩta heka ũndũ ndaigua mara nĩ ũteire kiro mara nĩ ũtahekire mwĩroreri nĩ tũgũka tũkikainũka ngoja tutajua kama hapa kuna kamuntu na kuna nage ũguo gũkuonia we nini ndiramenya andũ tũkũmenya mambo yao yote leo mwena ũrĩa ndagĩtarĩ aranyonia atiũĩ nĩkĩ ũigĩte ho so tũcoke gĩcunjĩ ũkatũthiĩ tũracoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale cheza. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on cheza. Dial *770# na ukamate wins zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonje wako nĩ mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeitũrũra makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. twakinya harĩa gũkwĩraga Dr. Kĩnuthia Njenga Ndehe thĩinĩ wa laboratory ĩno yake nene gũkũguo mũciĩ kana thibitarĩ ya level 4 St Peter and Nan haha ũguo Ndenderu gatagatĩ ka Ndenderu na Rwaka wahĩtũka gacarage hanini hau ũguo gĩtiguo rĩu gũkũ nĩkuo tũrĩ na tũheire rũtha na consent yake nĩgetha tũhote kũrora maũndũ matiganĩte he thakame tũkũhetwo nĩ twaheo mũndũ ngerutĩra tũhe mathugumo nĩgetha tũhote kũrora maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa laboratory marĩa tũtigarĩtie nginyagia hau ndagĩtarĩ
ino ri ni microbiology and parasitology tuma hari immunology rutuka hari microbiology and parasitology koragwo haha oh yes sa parasite no hoto yo riu haha ri ni hakoragwo na indo igire ni tukoragwo na kindu gitwo microscope ni tukoragwo na kindu tusteinaga na ni tukoragwo na kindu gitwo mathugumo niguo twanjie na uhoro wa mathugumo mathugumo ri woka murwaru ni anengeragwo gakuneka gacuba na gacuba gaka ri ona kori gakona ritwa gakona mithenya patient number na igacoke gakona ndagitari ni uriko na kerwo na haha ni twenda gutuika very precise twendaga kindu gita gwi mathugumo mithemba iri ni kuri mariria twita catheterized urine catheterized urine ri ni mundu ringi ukire hari athi kashote aingirio kamupira twekira nurses kaingi kana clinician nio megutwikirira haha wona auka nayo ri iyo ni twagirwo ni kuga instruction ni catheterized urine mundu ria wokero take gacuba gakothi haria undehere mathugumo ri iyo twita midstream catch ya mathugumo na kiria girirwo e mundu rumeri ni athie akoro ni mundu rume utagimarite agucie foreskin thutha anjie guthuguma anjie guthuguma ri atare 1 2 3 anjie koya ke mathugumo etagwo midstream ndirenda gukona contamination no umarite oe tofauti hure tu haria mathugumo maraumira athie 1 2 3 4 anjie koya umarite urenda oe kahinda kanene niki tondu njira yake ofecerity ina giko hanini ni contamination tondu foreskin ukagegeka atia hari mutumia ri ni twikaga different mutumia agereirwo ni athie aikare thi abe hure wega acoke separate njira yake ya mathugumo anjie guthuguma ino ikoragwo ikarite kando anjie guthuguma ri eguthie 1 2 3 agithie 4 ri anjie koya mathugumo ndakaihurie just agikinyia nuthu ri it's all and good mau ni maiganu koguo ra tuthiaga tondu ithu tuthia riri ndagika nigetha matigathire urikitie na riu thina ni ucio tondu ngithie uhutithie njira ya uciari gathie kahutie ri cells icio cie njira-ini yo tutiguciendaga na ni no mohau no watuhe nio tuka kurora microscope-ini ri turithie tukore a lot of epithelial cells na icio ni kuga it's just contaminated iyo ndungithondeka mundu based on that tondu yo ni contamination wahata giko kiria giothe ki hau na utiri mundu ati tungiuga ndari ona arume utiri mundu utari giko giake and it is normal bacteria icio ciagirwo ni gukorwo hau na specimen yaingira unyite uguo nyitite moko matikahutie guku to bacteria icio ni irionekana mathugumo-ini warikia uke ukunike na wakunika ri he kamuhuko ukoragwo hetwo ni ndigitari uingirie umunengere ndigitari oka ri ekuoya mathugumo mau eguka ndigitari oke kirite gloves kirage gloves agoni ya tega to nake ni aregitira na ndwagirwo ni gukoyoparate rabu ono gikatia utari na gloves na gloves ici ni just ni imwe ari araje ni mayutagirwo latex ona riu guka murwaru ni atiga haria gatirisha kau urona haria ndagita gukorabu eguka arute arore kindu kia mbere ni mathugumo wakorwo wata ukorwo ringi uhetwo mai andu mana tonia de tonyingi tari mutire thithi gutire thithi sasa gutire thithi uke umarore wone tuka ugukiona mathugumo maigana maingi muno na kahinda kanene kandu kaingi muno uka gathiete na nikio urona sink ici warikia na kori ugoka utete urikie warikia so wokorore ritwa niwe ukompie kila kitu nikiingira uguko hingure ino ici nicio twitaga the urine strip toto ni twika deep strip uke uhingure haha wahingura uke wa strip imwe ya haha ugiceke mathugumo maya na uenshue mathugumo mau ri ni maingira hau hothe tondu okara ino ri renda gukwira uke machine-ini sini umehe time twirire andu aitu wona twaheana specimen ri magatwitikiria tuwe matha tondu machine iyo niwe kuran na niwe guikara igitwiraga uri erenda guikara igucirie ithietare ini printed result no guo tiguo mwisho wacio mathugumo maya twetereire no thome ri tukumikira centrifuge ria mathiururukio ri gionamo wona mathiururukio ri tuite
mathugumo mau tutige haria munju wa mathugumo uria witagwo sedimentation mathugumo mau nimo tuguka haha twe nyamu yitagwo slide kau niko tuguka guthoma microscope-ini na microscope iyo twoka twathoma ri uka ukamiingiria haha wamiingiria hau ri no nginya uke riu ino ni amba yarikia ya twira no tutingirira ineno tondu ino ni mathugumo me part igiri na ino result ni iroke gakwira infection igakwira ini iraruta wira atia higo iracunga atia ena thakame mathugumo-ini ena sukari mathugumo-ini na kana aranyua mai wega ni tumenyaga through the specific gravity twoka ha microscope-ini ri uguka mundu kire macicio no nginya be arute uke wensue wina magnification iri okwenda ya mathugumo uke wanjie go focus torageria ko focus machine yaku niguo urore wone niki uraceka ha tuko tugiceka bacteria to ni mathugumo ni tucekaga red blood cells ni tucekaga white blood cells ici ciothe nicio ona yeast ni uguciona ihiana ni ta kubandi ihiana tari tururigi ciothe ni ukuona haha wona watukania neno ri riu gucoka uthie computer-ini wikirie ya murwaru ucio no ritira kana ni infection ni ricoka ko ni twetigira infection na ni mundurume ri no tucirie guceka gonorrhea no tucirie guceka chlamydia icio ciothe tucekaga guku ndetu yo yothe no mathugumo matigirora HIV mathugumo matiroraga HIV twendaga thakame-ini gwoka kioro ri giki nikio mugikoragwo ki very sensitive kioro na no wana kama mathugumo ni ka green ya kioro koragwo i danger ni red tugetukania ndungitukania watukania bacteria iria ci haha ingi ciona mathugumo-ini ri no guthondeka tondu iria njuru na teretagwo ikora kioro-ini na ni nomo ri yathi haria ni kurehe thina so icio ititukanagio ona mundu atomwo cieri utumwo andu ha gwikira mathugumo ka green wikire ka red ni tucokere tucokere no nginya na kioro urakunengera ri ni egukwira ino ni ya mathugumo ino ni ya ki ukulibwo atia turibraga i container ni tui riu gwo arimbo mundu ucio ri ino kirora ni ugukiona na aria ni ugucoka wiki atia wone kioro wona mundu anengerwo ri no agithie ku observe kioro ri kioro ni ko gitrike to ringi mundu ringi ni araharwo mundu ringi ni araremwo ni guthi kioro weka na so kiria tukaga ri hari kioro ri wethie ona no uthii wikire ka specimen haha ona kaihu tutirenda kaihure twenda kanini kiria ni ndirenda undehere ri ni gaka kanini muno gaka ni ga spatula ni kanini okunye kioro kiu giki ndirenda giki ngithiote tiga kurehe nyongeria gacuba kau gake gothe thiote kiu kingi undehere gaka ino twicire gerore turamurehera stokoli no gwithimiro iroka niguo ate tutegukugia ringi kumahe kiu giothe matigutinda makingia guko apana twendaga tu utuhe gaka tondu wona wekira specimen ri woe kirio renda ri kiu kingi utige ki undehere kau o kau tu kamigirite kanini kiu kingite giki gioka ri nakio ni giguthondekwo ni githondekagwo tondu kioro ni tucekaga indo nyingi ni tucekaga typhoid no ho turiceka H pylori no turiceka no turika nyamu itagwo microscopy ni tuke haha riu turore kina amoeba kina thakame kina white blood cells no turiceka kioro kiu giko na information no ho turiceka cholera no ho turiceka nyamu ciitagwo rotavirus no ho turiceka ki no ringi mundu ni agaga kioro tukamwika thakame ya H pylori antibody but tuprivaga twike the antigen ni kuga iyo bacteria i haha tuona result icio tukanengera murwaru tugathondeka accordingly tiko mupandikira dawa ni twambe tumenye niki na tu educate murwaru ucio we indo ici ciothe ndagitari mundu acoke anegene marihie riho bill ni tuma understandaga toringi mundu ndoi me arona ka specimen gathire gacokio thi na computer yoka yauga murora indo ici ciothe cingikagurwo ucoke riu nginya aririo 200 no thina tafadhali ni twire ngai atiri tutigocoka gutugene twire mwathani tuhe mbia amen tondu tari gukorwo ni malaria maria turorire thakame-ini ri yoka positive ri riu twi haha ri ni turenda kumenya ni iriku irehire thina
So tuguka twike staining ya thakame riu iri malaria-ini tuke tume stain turore haha o germs iria cause malaria ri bacteria cause protozoa iria cause malaria ri o imwe hari uri hiana wamirora haha ri ni ukurora ringi wone o nino tondu ino ri niwe ricokerio ndagitari athie kwi pharmacist dawa umenyeke ni iriku kuheo so lab plays a very big important part hari urigitani no ni irikorwo ciehithite andu maticionaga andu ingi moe ndagitari nurse na pharmacy. Good. Biochemistry. Biochemistry. What is that? Biochemistry yes. Nayo niyo department ingi ya lab neno niyo tugaceka indo ithatu idea ri haha one ni turenda kumenya ini riu rihiana atia ni turenda kumenya cholesterol ihiana atia kana maguta maria me thakame-ini ni turenda kumenya kana ini riu ni raruta wira wega higo icio ni njega kana cholesterol na cholesterol twambe twire muthikiriria cholesterol ti maguta maria ti ukona mundu ni na kio ungi ni mwathime ugaciragia ati iyo niyo cholesterol ino ni iria i thakame-ini na nikio tucekire thakame ha twamurehe so hari icio ri nituguka tuceke higo icio iraruta wira atia higo ni gutuhe nyamu ciitagwo potassium higo tuhe nyamu ciitagwo sodium cumbi ni gucoka ituhe creatinine ni giko kiria kirauma mwiri-ini waku na urea ri waria kanyama na haria ri higo no inocio ireruta wira ucio na the bigger part tuona data ino ni tukuhota gucalculate speed ya higo icio cia mundu ihiana atia tondu GFR yo itagwo speed ya higo yo ri riagiro kuma 90 to 130 ri irithie thi kinye thi wa 20 wone mundu akiro riu uyu ri tweka haha ri twamutuma kwi ndagitari wa higo athie agekwo dialysis so ino ni tuheaga information imwe nene muno tuoka hari cholesterol maguta maria me thakame-ini na to be precise ni tuka tugaceka mithemba mingi ino machine twekira haha ri ni kuhota gutwira one mundu ucio toto cholesterol yake yothe ri ikarite atia iria njuru niyo twitaga the high density ikoragwo inene molecule tondu thia thambitie mikiha ihiana atia iria njuru the low density niwe thia ingirite igikaga atia ikiikagia mikiha-ini kwihitha na igitwita triglycerides ni ati ungithie na hau barabara urie waru mwiri nduigaga cukari ini rithiaga rikoya cukari ucio rikautua maguta na nimo turiceka haha triglycerides so based on this ni tukurora tuone cholesterol yo ni njuru ni ra increase risk yaku ya kugia stroke kugia heart disease arume mathina mayo rona makigia wa hinya wa mwiri na no irithie increase risk ya andu kurengwo maguru so ino yothe turionera machine-ini iyo iria ingi ni nyamu twitaga LFTs liver function test ini na tucekaga indo nyingi muno haha they are almost like 10 labs iria tucekaga ni tuguka tuceke overall state ya ini nyamu twitaga GGT turekana he nyamu ira destroy cells icio cia ini AST ALT turekana he kindu kira obstruct tuceka alkaline phosphatase tuguka tucekete na nyamu iria mostly ni proteins tuceke tondu andu aria malnourished aria matararia ri protein ika okay na iria mostly tu concentrateaga haha ni iria itagwo the albumin niwe transportaga indo mwiri-ini no irithie higo-ini irekie giko icoke mwiri-ini na ni tucokaga tugaceka nyamu itagwo bilirubin ini riri ria mundu na nikio ndiramaka ona andu na guku barabara magithukia mani-ri nirio ritheragia thakame turirehagirwo toto bilirubin ri nirakuonia giko kiria kiroka ini ukauma ire raumira murango wa thutha itherie ri itagwo direct bilirubin so ni gutwira ini riri ni riratheria ini rigikorwo rina maguta riu tutirio na hau turirio na rigi triglycerides cholesterol ini ni ritwonia na ni twitigirite muno ini ri na maguta kwa mundu airwo ati athie fatty liver ri kwi mithemba iri ni kuri iria twitaga fat alcoholic njohi icio urona ikinyuo ri alcoholic fatty liver disease iyo no kwira twira mundu atige njohi iri ingi non alcoholic fatty liver disease ndurimionera haha iyo ni mbica ingitwihura ni yo ri ti dawa ici nyonaga ringi urathie ukona mundu aheo dawa cia cholesterol iyo withaga mundu acunge lifestyle yake tondu wa mbui ungikorwo lifestyle yaku ni mundu ndararia wega ri fatty liver ni mo predisposaga stroke ni mo predisposaga kugia na heart disease ni mo predisposaga kugia even mirimu ya mikiha na ki so twiraga mundu no ni dietitian exercise
na amenye irio iria ararĩa na gĩkũyũ-inĩ gũkũ andũ matuthikagĩrĩria nĩ warwaru makĩria tondũ ithuĩ tũrĩaga starch nyingĩ mũndũ okĩrire arĩa mũgate waru mũcere cukari kamũkimo cabaci indo icio ciothe rĩ tũrĩcionera especially thĩna ũcio o ithimi-inĩ ici niĩ ngĩgegire tondũ rĩu nĩ wamenya wĩgũthiĩ kwene ũkona maũndũ merũ marĩa ũtonaga tondũ maita maingĩ tũmenyerete gatirisha karĩa harĩa ũguo ũnjirie mwanake ũrĩa waku araboratarĩte gwatĩa Datsun kana Tom no kĩũngĩ ũrĩa nĩ Tom ũyũ nĩ Datsun marathimwo mũno rĩu tũkaga ithuĩ tũkanengeranĩria hau actually mũtirĩ mwatwĩtĩkĩria tũingĩre lab koguo nĩ onaguga atĩ kũingĩra laboratory rĩa mbere ndaingĩre gũkũ kwa ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga rĩu koguo niĩ ngĩgegire ndĩrona indo ngarigwo ĩno nĩ microphone ngaromwe no ngarigwo kana nĩ kamera ya studio gakĩona gũtiana gwitũ o kũndũ kwa mwene nĩ ngwĩrire tũkĩambĩrĩria tabarĩra tũtigĩte arwaru harĩa kĩanda no harĩa matangĩtwĩtĩkĩrie tũmoe mbica koguo niĩ ndenda gũcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ Dr. Kĩnuthia Njenga kũrĩ timu yaku kũrĩ nginya andũ othe twakora tondũ they are very friendly twakora andũ enderu na andũ arwaka no nginya matũra marĩa marigicĩirie nĩ matũthikagĩrĩria nĩ eroreri itũ twacokia ngatho koguo tũrenda kuoha mĩkwa tuoye kamera citũ na timu yothe ya ndagĩtarĩ arĩa tuma nao tuseme asante nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ kwĩna arwaru metereire ndagĩtarĩ raini-inĩ no na laboratory rĩa gũkorwo kũhana ndũgacoke gũtinda ũkĩnegena ndehirio ngiri igĩrĩ ndehirio ngiri 20 ndehirio wathiĩ kũgũraga kuo ndũnegenaga ona wathiĩ nginya kũgũra ngari ndũnegenaga ona ndwĩraga mũhĩndĩ ndinadinĩria usirudi kuteta malipo ya hospitali ici ciothe ciumaga thogora ndiĩ kana he kaũndũ kwenda kuga ndagĩtarĩ ũtũririkania kũrĩa tũngĩmũkora kwerũ tondũ gũkaga na bara ngĩragwo nĩ arathamire njokie ngatho mũno na especially nĩ gũtũcerera na gũthomithia andũ aitũ mathiĩ na mbere na kwĩra ũhoro wa ũrigitani na ithuĩ thibitarĩ itũ rĩu tũrathamĩirie haha watuona nĩ gatagatĩ ka Ndenderũ na Rwaka na exit ĩno nĩ exit ya mbere umĩte na Ndenderũ na ĩno nĩ ya kerĩ nĩ ya mbere also umĩte na Rwaka hetagwo nĩ past Gacarage na wĩ bara-inĩ mũno ũtuona mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũgo Facebook St. Peter and Ann Medical Center na nĩ tũgu namba itũ ya thimũ mũndũ ũngĩtwenda nĩ 0722 150 620 ndakwĩrire rĩngĩ ngĩambĩrĩria maica makwa ndaikaraga Rwaka nĩ gĩtĩri-inĩ nĩ njũĩ gĩtĩri-inĩ aikaria gĩtĩri-inĩ mũgeithĩke harĩa kanitha-inĩ wa Father Alamano au nĩho ndambĩrĩirie maica hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩikaria koguo area ĩno yothe iko kwa hii mikono thank you so much very much good ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo Ephantus Maina Timo Lydia Ageshi na kadege ito ya Matawa Amos sisi wote tuko gangari na tunasema asanti bye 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 bye. Gĩkĩ ukamenya ndino kaithako ni ndereva na to ndereva yaku ni ndereva yaku nene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya Gacũmbĩrĩ ka Mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na coke tũkũrehere tigĩcemanie nĩ tũgĩe karĩko wawa ndigwĩkaga
kiugo gia kiumia githeru ukireherwo ni rurumuka. Gatatu gathure muoroto uri ugwati wa kwaga murugamo. Thendi 30 niguo thogora wa ngunyaniro ĩrĩa nene muno yanahanĩka. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyaniro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga okiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Nĩkĩ kĩu kĩngĩcũngĩrĩria ngoro yaku kwehera harĩ Kristo? Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show. Kuna tukurehagira local and international artists. Ni mbaya. Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Ha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tukakurehera Buster Move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitanira hamwe na idwe each and every Saturday. Kwa jia dhaa inyasio tuko. Nyajia dhaa dhita. Party Masters. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngaithia ngaihore na ngairo. Aciarire njamba. Eno watikira niyo gwikara nayo. Ukambe tu ano gari ni hane uguo. Haiya. Ukeririria ngano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Kakuga kirika iri tukawira. Ni moko me mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndire kiroma bebe moko ine makwa. Indo cia mubirega itienda gwa. Central Cinema oguko kwa Inoro TV. Ni shesheni ya Inoro TV. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Ulikukanya chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani, ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo, DJ McGeorge in the mix. Kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, mtaishi kwa raha. Amigo, watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako. Amigo, badala yake mambo yote hayo kwa mkeo imekuwa ni ndoto, maisha yake ya kubahatisha na kazi unafanya. Amigo, yamechoka mwisho kakimbia, umebaki kulaumu mwenzio, lawama zako hazina msingi, tembeleza mke wako rudie. Amigo, amigo, wewe ni rafiki yetu, jirekebishe familia yako
wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndio zawadi muhimu kwa watoto wako amigo. Badala yake mambo yote hayo kwa mkeo imekuwa ni ndoto. Maisha yake ya kubahatisha na kazi unafanya amigo. Yamechoka mwisho kakimbia, umebaki kulaumu mwenzio. Lawama zako hazina msingi, embeleza mke wako rudie. Amigo. Majirani na rafiki tulisha kukanya sana amigo. Heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako wape heshima, shemeji zako pia waheshimu. Tukawa sisi wabaya kwako, shauri wetu hauna amana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bima wa maisha, mahari umeshalipa amigo. Mkeo huna habari naye, na leo yamekufika mambo, ubingwa wako na mke amekukimbia ye. Majirani na rafiki tulisha kukanya sana amigo. Heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako wape heshima, shemeji zako pia waheshimu. Tukawa sisi wabaya kwako, shauri wetu hauna amana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bima wa maisha, mahali umeshaliwa amigo. Mkeo huna habari naye, na leo yamekufika mambo, ubimba wako na mke amekukimbia ye. Majirani na rafiki tulisha kukanya sana amigo. Heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, na wakwe zako wape heshima, shemeji zako pia waheshimu. Tukawa sisi wabaya kwako, shauri wetu hauna amana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bima wa maisha, mahali umeshalipa amigo. Mkeo huna habari naye, na leo yamekufika mambo, ubingwa wako na mke amekukimbia ye. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Suka siko tinga mae, yanga ina mobali nangai. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Pantalon, moka ba mama.
Msapiri. DJ Mac George in the mix. Chacho Ezamai, le roi des bêtes. Mais pas moi. Maleme, maleme, amada, dusema, e maleme, ana mukulukulwe, mameya, on stileka. Maleme, maleme, amada, dusema, e maleme, ana mukulukulwe, mameya. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mosusu ovanda omitu na yomboko. Soki motema na yo ebongi osukola na mai ya nkamba. Enemi na yo nga na moni ezali se yo moko. Tika kolukelanga mindondo po bamoyema boyemwela. Ngai yango lelo moni yango ngai. Eske otondaki te ntango liaki yango kombo nanga ezali none. Amama ye apapa ye Saddam Hussein, Dubai na Vatican, Pierre Girole, Namasupa Mousse, Kerno Kissé à Brazza. Malembe, tout le monde. Malembe, Andrada, Dusema, et Malembe, Ana Kokumbele, Mambeya, 5 sur 5. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. La force de réaction rapide. Samba Ibrahim Alemba Kai mosusu mongu na yo Yezanga te yo Encore une fois malembe
Lempoza biso na moite na butu pete avenir eza domena nzambe kombo nange salimine tuturoba isebola soga mundo kuntere kajipe kitenge ikabe ya kenzo DJ Mac George in the mix. Papa dans le musée. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kofi aina mobali kitoko halata kitoko yeo na kati ya Londres Nes Makiati otika kotongo yeo ye alobakate janti eleka yeo elobeli na ya bakristo mosantu mwana nzambe yeyala Oriso Masamba Chachu Mbala baboti na ngana leo osambela kankolo ya salisa ngai tapena salisa bato poeti na mabongo na mokili oyo ya se oya tongo kongai asalela ngalokumu chaque celui qui me critique parce qu'il fait ma publicité adishi mongombe yanga ngenge mosala baboti baponela ngai nasala oezali likambo ya nzambe kofi aina yokana no malako teliko ya kopesa yo yokana no lite ya Fredi Mufadi akoloba yokana no malako simakanda kopesa esengo na yo ezala esengo ya sita musampai otango mokili esalemaka moto moko te asalaka le premier na mokili oyo nse Montana Kabumbai Sami Wadido César Zebra Force Cheche Yannick Motemona Jimmy Razab George Lutula Deo Mutombo Nanyako Kangelanga la viwana Atabasengi Mongo na kofuta Chansi Itela Moteme kominde kotungisa nga mingi Yende soki nzambe atindaki ponanga
peti aimopona na yebi mokolo na poswa te kasi yawe ayebi pasi ya moko na moko didikinwa nipesanga mbongo na koma lokola roche maema grand puissance elimoni nga na bomwana ayebisaki nga boye otokoka bwana te erike kenzo esalo masikini boka bwana te anakapinga mado spaghetti na polina le millionnaire elimoni nga na nga bomwana papi efebe romia mubenda kerondo mbasi na mimukubele maboke malbone satami nyoko na ndimi nyoko pona ikakete na lingwa koleka shinwa mbemba itasenzinga adope mbele DJ Mac George in the mix. Twende tumona mwana mtoto eya twende tumona ai woi wololo na shamba tutamchela mtakala meme shina ndagala na shamba peji tena ndagala yo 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 salosho sama puya na no na shamba tutamchela ndagala ima pejo na shamba peji tena ndagala meme shina ndagala senateur David Salon José Mapouya na Londres. Salon Fioti Womo. Kaboya. Yeah. Les frères. Solo la mienne. Mon ami. Solo l'imiété. Solo la mienne. Allez, Kilumu Kakese. Chile Aboubakare. Lycée de Lokane. François Sedoli. Président Tambo Marie-Hélène Chipé ya Betolo. Estepele ya Betolo. Ale kala kadishu kwa mama kainzenze. Desiste Marcelo. Écrivain Sam. Eli Conte. Eza Koya. Ali Kolo. Fenomena. DJ Mac George in the mix. Mano
se mobimba ya mano bafiti basepeli banguna bayembi bakomande kosepela Inoros finest DJ Mac George Msaperi basepela kimingi mokolongo babumaka mwana nzambe Inoros finest DJ Mac George Msaperi Saint-Pierre.
mayele koleka biloko nyonso kela mpona nini ngai tere nzambe abilisi na Paris yoyo Écoute ça. Mokili etondi pasi mokili etondi mabe nzambe alasalisanga ye baninga bazwaka sena realite nzambe oya ngai sena ndoto yewe esalisanga nzambe tata nakomona pasi bangai mwana Joyce Yonki. na Paris yoyo Yato, wapi patu. Nakofuka matika na senga na yawe. Emota sala likolo na se. Tata mosalisi. Tika na senge para yo. Tata namuna. Yone mofungi na biso. Tata. Salisa biso papa. Mamo oyo se. Tata me yata osambo ya bana. ikore na Paris yoyo Félix Mondon, Ousmane Kaba. nani moto apesa pema seye mokolo akofatola yango oyo nde bilelo tokumisa ye kaka nzambe mosungi pershe Ohona kosenga na yo nzambe mosalisi papa bikisa biso bana ya lekomo yaya bitumba bitondi na moko yo yawe oti
George in the mix. finest, DJ McGeorge 3.
finest, DJ Mac Jordan Sapiri. Inoro's finest, DJ Mac Jordan Sapiri. Inoro's finest, DJ Mac Jordan Sapiri.
artist DJ Macjoji Msapiri. Bakule oh, Izambango, Malaleli, Sabi Matobo, Ocean Panzo, Omoi Mama, Olikoyo, Manabati, Olipana Tenando, Bakule Bombo, Oya. Kasa ya mbongo. On m'a volé mon porte-monnaie. C'était dans mon boubou. Quelqu'un est parti avec. Je vous assure là, moi aussi, j'avais quelques sous là. On m'a même volé mon Weston. Ah, Banamai, il faut faire attention. Ah, ils sont là. Bazoka Baba Playa Baba. Inoro's finest, DJ Macjoji Msapiri. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Aramithi Thure. Muoroto ũrĩ rwendo rũrĩa rũtungataga. Yesu nĩarĩanagĩra nao akamathambia nyarĩrĩ. Mwathani nĩatuĩkaga ũrĩa ũtungataga. Thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ mũtheru, wendo nĩũtaũragwo na njĩra ingĩ njerũ na ndikĩru. Thiĩ o nawe ũgeke ta ũguo. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwaku muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ngiko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Dial *811 *401# to get T-Vero. Eno ni ceceni ya Inoro TV. Hallelujah, Hosanna. Go, go. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Kaiwa kwa nani Kudala iweka Ila tule na inye Todara shira kwa Miro kwa vera Kudala iweka Ila tule na inye Todara shira kwa Miro kwa vera Look,
Tofokia neti yakoa mainerege ona gekoro deireho kitenganda diona kedo yudua hinare arutaga vera deide waku direna gata na hinyosho aku nikutofokia neti yakoa mainerenge ona gikoro deireho gitenganda diona kedo Jesu modanya waku idainere aku idainere aku idainere aku dagikaine aku sakodine aku Mukinya nere
ciothe mũhingũri mĩrango mũramia wa mĩhaka mwĩkĩri magũrũ makwa ihenya ta mbarathi enjokia ĩtũke kũrĩa ndanahĩtũkwo Bereria gĩa kuge koretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya no ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo ithuĩ
ironda ici cia ngoro ingĩcirerwo twaroririo nĩ andũ aitũ ingĩcirethwo nĩ tũtingiuga mbere ya andũ tuonie nĩ twakũhoya tuonie nĩ twagũthaitha angĩ matũrĩrĩire magĩtũkomba mbeca nawe nĩ tũrathimĩte tũkĩmakombithia wakinya nĩ gũcokia makĩambia tũrũgano wakinya kinyĩra magĩtũikia mburoko wakinya kinyĩra magĩtũreria thimũ tuonie ironda ici cia ngoro ingĩcirerwo twaroririo nĩ andũ aitũ ingĩcirethwo nĩ tũtingiuga mbere ya andũ tuonie nĩ twakũhoya tuonie nĩ twagũthaitha amwe tũingatirwo gwitũ nĩ andũ aitũ nĩguo matigwo na indo ciothe magayane
makeriganirwo Ngai nĩ ũrathimaga nĩtwamuheire no irema tũrĩ onacio nĩtwamuheire no tũtikariganĩrwo tuonie ironda ici cia ngoro ingĩcirĩrwo twaroririo nĩ andũ aitũ ingĩcirĩ thoni tũtingiuga mbere ya andũ tuonie nĩtwakũhoya tuonie nĩtwagũthaitha kwĩ maũndũ maingĩ tuonaga tũgakira nĩkũrigwo tũtwakwaria tũkwambĩrĩria kũ maruo maingĩ mwathani noyo ũngĩtũhonia ngoro ici citũ rĩmwe nĩciremagwo ngoro ici citũ rĩmwe nĩciritũhagĩrwo tuonie ironda ici cia ngoro ingĩcirĩrwo twaroririo nĩ andũ aitũ ingĩcirĩ thoni tũtingiuga mbere ya andũ tuonie nĩtwakũhoya tuonie nĩtwagũthaitha tuonie ironda ici cia ngoro ingĩcirĩrwo twaroririo nĩ andũ aitũ ingĩcirĩ thoni tũtingiuga mbere ya andũ tuonie nĩtwakũhoya tuonie nĩtwagũthaitha
Yaka nimetiro kuna vikone viaku Waiwa mukayo wakwa Kai wakwa otiwe Kai wakwa ni uwe Hata ni ediona Na umode ne kaiwa Hata mura etoka Waiwa mukayo wakwa Dawa beida otiwe Ure kuchira teke Wadu manena kukie Toka tige oha Iwe bedi saida Ewe jikarete Na mama tuko maige Yaka nemetiro kuna Vikone viagu Waiwa mukayo wakwa Kai wakwa otiwe Oyo nyokaya muodo Kutana kanuga Modo mboro rumago Avera takana Aodo maito mara Maina metiande koma Umuteche sagoko Nana koma inamora Toka tige oha Iwe gani saida Eo eti karete Na mama tuko maige Yaka nemetiro kuna Vikone viaku Waiwa mukayo wakwa Kai wakwa otiwe Toka tige oha Iwe gani saida Eo eti karete Na mama tuko maige Yaka nemetiro kuna Vikone viaku Waiwa mukayo wakwa Kai wakwa otiwe Siri twatoraga tũgĩkaya kaya kĩgwa agĩũkaye tũhonokia na gĩtwĩrĩra kanani wari thayo wĩhũire ũtonga mũingĩ ithuĩ mbarĩ ya Kalebu no nginya tũgakinya
nĩ Ngai wombire thĩ no na igũrũ, na nĩwe wombire mũndũ na mũhiano wake, agĩkũmba na kĩnyũmba ũguo ndariĩ, ũma nĩ atĩ ndarĩ hĩndĩ agagũtirika, oya ina nĩ mũkuona mawĩko make, ringaringa ina nĩ mũkũhingũrĩrwo, othe agwĩtaga baba we nĩ ũmũiguaga, no kahingĩrio mũndũ mabataro make. With
umetenda. Haleluya, ni wewe umetenda. Asante, asante, ni wewe Yehova umetenda. Asante, asante, ni wewe Yehova umetenda.
nakuo dua mwene kendo kana kundu njitanayo nakuo Turia muraika higereirio neraine nigoma nginyo gitumana muraika we ucaba Mikaeli tumana tungai kuri irathimo ciakwa ikwamite roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru ndwaraga o harĩa mĩnyaka mĩingĩ njoyagĩra ũgitagĩre ngoro yakwa na meciria makwa niĩ nĩ njũĩ atĩ ũkwĩhokinde kĩinũko theri thukĩra wega mwene hinya riri na gĩtĩo thukĩra wega mwene hinya riri na gĩtĩo Turia mũraika higereirio neraine nĩngoma nginyo gĩtũmana mũraika we ũcaba Mikaeli tũmana tungai kũrĩ irathimo ciakwa ikwamĩte roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru wajihũrĩire wega mũingĩ rĩrĩa ndainamĩte rĩrĩa ndonaga ndanina kwa marĩ mbere mũno ihiũko rĩmũ kĩndigĩra Samweli moko-inĩ ona arĩa mathũire nĩ moĩ kwĩ Ngai woyanaga ona arĩa mathũire nĩ moĩ kwĩ Ngai woyanaga Turia mũraika higereirio neraine nĩngoma nginyo gĩtũmana mũraika we ũcaba Mikaeli tũmana tungai kũrĩ irathimo ciakwa ikwamĩte roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru nĩ ndagũthaitho gĩkona itombo yarĩ kĩmerio kanengereria guoko gwaku ndĩtirie mũthiro maithori marĩa na narĩra ndĩhithĩte thoni ngenio theri-inĩ rĩothe menya nĩwe mũnene ngenio theri-inĩ rĩothe menya nĩwe mũnene Turia mũraika higereirio neraine nĩngoma nginyo gĩtũmana mũraika we ũcaba Mikaeli tũmana tungai kũrĩ irathimo ciakwa ikwamĩte roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru Turia mũraika higereirio neraine nĩngoma nginyo gĩtũmana mũraika we ũcaba Mikaeli tũmana tungai kũrĩ irathimo ciakwa ikwamĩte roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru roho wathire nĩho tũrĩte-inĩ rĩaku itheru Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
tweke gobo mainokira makera ni mamota akinya misiri gwera twekire muthamaki uire kuona ni ahareka yoti wegoaga Makomado